kuona mwiri twarikia kuona mwiri tugucoka ngari-inĩ ĩrĩa ũgũkĩte nayo. O mũndũ ũrĩa ũkinyĩte haha hena ngari ĩrĩa ahũthĩrire nĩgetha oke haha, nĩgetha twaima haha tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gaitheri, nĩgetha tũthiĩ tũkarute service itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩngwenda kũrequest mũtungatĩri wĩtĩkĩre gũkorwo haha nĩgetha ũtũhoithie na ũtũhe kiugo kĩmwe tũkĩharĩria nĩ tondũ wa kuona hawa. Karibu sana. Wega mũno Ngũgĩ wa Karanja, nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani arogocwo. Tũrĩndona twĩna atumia a AIPCA haha na nĩkuo Bwana Gacanja arathomaga. Mũtige tũinithie rwĩmbo rũmwe, mũtũinithie rwĩmbo rũmwe atumia a AIPCA, mũtũinithie rwĩmbo rũmwe. Mũkwenda tũine rwĩkũ? Ũka haha nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe, nĩgetha andũ acio nao mararĩkia na hau marĩkie tũmone mokĩte na haha, nĩgetha twambĩrĩrie ithuothe tũrĩ hamwe. Tũinithie rwĩmbo rũmwe, tũinithie rwĩmbo rũmwe. Witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ witũ cia tũigana na ũtũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ngai Ithe mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo ũrahete baba witũ Ithe wa Chege, Bwana Gacanja, arĩa aingĩ tũramũĩ master, na nĩgetha atũranie na ithuĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Ngai nĩ ahutĩtie o ũmwe witũ na njĩra ngũrani ngũrani, amwe nĩ immediate family maitũ na ciana, arĩa angĩ nĩ arĩa marathomaga nao kanitha, arĩa angĩ nĩ arĩa maratũranagia nao itũũra-inĩ, na ihinda rĩrĩ Mwathani atũtigĩte, ithuothe nĩ tũkũigua kĩeha ona ruo, no nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa ciugo ciaku iria itũririkanagia atĩ tũtikagĩage na kĩeha nĩ tondũ wa andũ arĩa makomete marĩ thĩinĩ waku, tũrĩ andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mekaga. Ithuĩ nĩ tũgũkena tondũ nĩ tũĩ master arakomirie akwendete agwĩtĩkĩtie, na rĩrĩa ũkariũka Ithe witũ na Mwathani witũ mũthenya wa mũthia, oro nake nĩ akariũka na nĩgetha agatũranie nawe. Twakĩhoya mahinda marĩa manini tũngĩikara haha, na mũno makĩria tũkiuga ciugo ciaku, wĩtĩkĩre gũtũũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya,
orĩtwa-inĩ rĩa Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ngwenda gũthoma na njĩra nguhĩ ciugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho akũhereru in the book of Ecclesiastes chapter 3 na ngũthoma mĩraini ĩrĩ Ecclesiastes 3 verse 1 and 2. Ũndũ o wothe wĩkĩkaga gũkũ thĩ wĩkĩkaga o ihinda rĩrĩa Ngai amũrĩte. Kũrĩ ihinda rĩa gũciarwo na ihinda rĩa gũkua, kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũmunya, kũrĩ ihinda rĩa kũũraga na ihinda rĩa kũhonia, kũrĩ ihinda rĩa gũthararia na ihinda rĩa gwaka. Mwathani arogocwo. Mũthuri ũyũ wetagwo Suleimani arĩ mũthuri warĩ mũũgĩ, tondũ rĩrĩa oririo nĩ Ngai akwenda heo kĩ, ahoire ũũgĩ, na ahetwo nĩ Ngai ũũgĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ watũũra thĩ ĩno mũũgĩ ta ũrĩa Suleimani arĩ mũũgĩ, na agĩtaara andũ othe akĩaria ũhoro wa o ũndũ na ihinda rĩaguo. Na mũraini wa mbere kĩrĩkanĩro kĩratũririkania atĩ ũndũ ũrĩa wothe wĩkĩkaga gũkũ thĩ wĩkĩkaga o rĩrĩa Ngai endete na rĩrĩa Ngai etĩkĩrĩte. Nĩ tũkwenda kũmĩrĩria bamĩrĩ na kũmaririkania atĩ tũtige kuona o kũũrĩrwo, no tũtare mahinda maingĩ na mega marĩa Ngai aratũhete na nĩgetha tũtũranie na baba witũ. Mwathani arogocwo. Akarera twana twake, akona ciana cia ciana ciake. Ithe mũthuri ũcio ti mũrathime, na koguo ona tũrĩ na ruo, ona tũrĩ na kĩeha, ona tũgĩcakayaga, Paul araririkania andũ a kanitha wa Korintho atĩ tũtigacakae na andũ makarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo mwega na wa kũgocerwo Mwathani nĩ atĩ ithe Wacege kana Bwana Gacanja nĩ aramenyanĩte na Mwathani. Na ndĩrona athuri mekĩrĩte ta ithaka mũno harĩa, arĩa marathomaga hamwe nake. Arĩ kũu kanitha-inĩ nĩ aratungataga Ngai, anjĩraga nĩ ahũraga ndarama kũu kanitha-inĩ. Nĩ aroya na Mwathani, nĩ aretĩkĩtie Mwathani, nĩ araumbũrĩte Mwathani. Koguo mũthenya ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo agacoka, rĩrĩa andũ arĩa metĩkĩtie Mwathani makariũkio, twĩna ũmĩrĩru atĩ nĩ akariũka nĩgetha akone Ngai. Mwathani arogocwo. Tũkĩrĩkĩre hinya atĩ baba witũ ndorĩte, baba witũ no gũkoma akomete, ihinda rĩakinya karumbeta kahuhwo, twĩragwo ithuĩ tũrĩ muoyo tũtikahĩta andũ arĩa makuĩte, tũtikamũhĩta, nĩ tũkonana nake. Twatũũrio thingu, twatũũra twĩhokete Ngai, twatũũra tũmwendete. Rekei tũhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩtũkwenda ona rĩu gũgwĩtana nĩgetha tũgĩthiĩ kuona mwĩrĩ wa baba witũ. Wĩtĩkĩre Mwathani gũtũnyitĩrĩra na gũtũũmĩrĩria. Twagwĩta ithe witũ na Mwathani witũ na nĩgetha wĩkĩre maitũ hinya, wĩkĩre ciana hinya, ona ithuothe ithe witũ na Mwathani witũ arĩa maciaranĩirwo na master, arĩa maramwĩtaga mama, arĩa maramwĩtaga baba, arata, andũ a kanitha, ũtũhe kũũmĩrĩria na nĩgetha tũkĩona mwĩrĩ wake na tũgĩtĩkĩra atĩ ti itherũ master nĩ atũtigĩte na tũtikamuona rĩngĩ. Gũkorwo ho gwaku, hinya waku, wega waku ũtũigane, na mũno makĩria mũthenya ũyũ wothe wĩtĩkĩre gũtinda ũtũmĩrĩirie, tondũ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa Kristo Mwathani na twacokia ngatho. Thank you. Tũtigũte mahinda haha nĩ tondũ kwĩna andũ angĩ me thutha witũ na nĩ tũkwenda kũmahe mweke onao magĩe na kanyota kau twagĩa. Koguo nĩ ngwenda kũ-request warĩkia kuona mwĩrĩ ũgacoka ngari-inĩ ĩrĩa ũgũkĩte nĩgetha tũte gũthara mahinda tũcoke kũrĩa tũkumĩte. Nĩ ngwenda kũ-request atumia a kanitha wa AIPCA na angĩkorwo kwĩna athuri a kanitha nĩ inyuĩ mũkwambĩrĩria kuona mwĩrĩ, thiĩ ho nĩgetha mũtongorerie rwĩmbo mwĩ hau thĩinĩ. Angĩkorwo kwĩna atumia a kanitha wa AIPCA, angĩkorwo ti waya ndĩrona na maitho, nĩ tũingĩre tafadhali nĩgetha tũthiĩ tũtongorie rwĩmbo hau nĩgetha mũndũ oka kuona mwĩrĩ akamenya. Tũkũgera mũndũ akĩingĩra ũringagĩra mũrango ũrĩa wa rũgongo ũgathiũrũrũka ũkona mwĩrĩ ũgathiĩ umĩte. Ona tũthiĩ tũingĩrĩte ũguo, tũkwambĩrĩria na arata, bamĩrĩ marigĩrĩrie. Tũkwambĩrĩria na arata, bamĩrĩ marigĩrĩrie. Arata twambĩrĩrie na andũ a mũhĩrĩga ithuothe twambĩrĩrie.
na mweke nĩ tũraingatwo handũ haha, mweke tondũ kwĩna andũ marenda gũka thutha witũ. Haya, angĩkorwo hatirĩ na arata family nĩkĩĩ tũthiĩ. Tũragera rũgongo mwena ũrĩa wa rũgongo, mũrango ũrĩa wĩ mwena wa rũgongo, tũgĩe na kaini mũtungatĩri. Tũgĩe nĩ ũguo. One ũguo. Haya, andũ a family mwambie gũkuhĩrĩria. Haya. Andũ a family nĩ inyuĩ mũgũkuhĩrĩria, kuhĩrĩriai, nĩ inyuĩ mũkũrigĩrĩria. Andũ a family nĩ inyuĩ mũkũrigĩrĩria. Arata nĩ tũthiĩ, arata nĩ tũthiĩ, arata nĩ tũthiĩ. Mũtungatĩri wĩ hano ũratũngeithia hau ũguo. Arata ndona ta mathirĩkĩire andũ a family. Andũ a family na inyuĩ rĩu kĩambĩrĩriai nĩgetha tũhote gũthiĩ. Na warĩkia tũgathicokete ngari-inĩ so that we can go to save on time. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Mũtungatĩri aya nĩ tũthiĩ arĩa marathiĩ kuona tũrĩkĩrĩrie tafadhali. Thank you. Andũ a family, andũ a family, tũgĩe na karaini kega. One tũthiĩte wega, tũthiĩte wega. Hawa watu wanaimbia wapi? Yes, walikuwa wanatafuta wanyona hivi.
Haya, angĩtũkĩra gũcoka ngari iria kuma thĩinĩ wacio na nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Kwa hivyo, thank you very much. God bless you.
no uke mwena uyu kana jikari o nigetha negi ya kunyita na moko haya nigetha tuiguithanie nigwenda kuria andu a family metikire gukuhiriria tugwikara hema-ini ino andu a family tafadhali tugwitikira gwikara hema-ini ino atumia a kanitha na kanitha tugwikara haha nigetha tukorane na njira njega tafadhali twitikire mundu gwikara kuringana haria abangitwo nigetha twambiririe program itu ya muthenya umuthi karibuni sana na no turathie tukiharagiria nigetha twambiririe program itu ya muthenya umuthi na maundu mothe nimekwagirira. Tunashukuru sana. Sam ile maua leta hapa tafadhali ndio tujipange tafadhali. Haya tuthio tukifangaga nigetha twambiririe program tu hamwe turi ithuothe na tugucokia ngatho o toguo ndaiga andu a family megwikara haha andu a kanitha haha andu aya angi arata tuikare mwena uyu na twina space nyingi muno na nitukwenda kuria tuthie na njira njega ya kwibanga o toria turathie o tukibangaga. Tafadhali o ringi aria mekuria marugamite kundu ngiririba metikire gukuhiriria nigetha twambie kwibanga kuringana na program itu ya muthenya wa umuthi. Thank you. Nigetha tuthio tukiharagiria andu a family ndiramona haria mari kama ningekuwa nimeona nawaona wako pale tafadhali na ndirona maitweha ni akuhiririe nigetha twambiririe na ciana cia master mambiririe gukuhiriria nigetha tuthie na mutaratara mwega. Andu a kanitha hema yanyu haha watu wa kanisa tuko karibu sana na mchungaji ndio sasa kila kitu ikuwe imejipanga tafadhali turathio tukibangaga nigetha twambiririe program itu ya muthenya umuthi. Turathio tukiharagiria ndiona twina programs ici hau ciha uria rari responsible wa ciha Haya, thank you very much. Asante sana turefanga. Uria rari responsible na program ndaciona. Tutigio program cia kanitha. Icio woya tatwara haria. Na kirora sibo ko tuteithiririe ha tafadhali. Tuteithiririe ku distribute program ici. No tigie ta 20 hau uguo if you don't mind. Ongerera ingi. Nigetha yangi tuthii tukiheanaga
Haya, tuheane program nigetha tuthie tukiharagiria na nitugucokia ngatho cia mwanya. One uguo. One uguo nigetha tuthie tukibangaga oro wega. Tuheane nigetha tuthige na mbere na program na nitugucokia ngatho cia mwanya.
tare nigetha tutwarithie wega na mutaratara mwega nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri Ngai. Ni muratigua aikoni rajigwa guoko iguru, aikoni raje guoko iguru, nisalimie tu hewani hivyo, nisalimie ni hewani hivyo. Geithie ucio ngimuriganite mwire karibu sana mathiko-ini ma master. Haya mugeithie wega, na wona mundu tarakugeithio menyo ucio ni mukora. Ni akugeithia wega. Murie witagwo atia, murie witagwo atia, ni egukwira. One oguo. One oguo. Neighbor waku ni akwariria. Mundu waririo neighbor wake guoko iguru, aiko neighbor ni akwariria, aiko neighbor ni akwariria. Na wowe wega aiko ndito njegeke, oya wega oguo guoko oguo. Ni akwariria muhe high five. Mwamugeithia. Na nigetha amenye ni akwariria, oya guoko gwake, oya guoko gwake, oya. Munyite nigetha amenye ni muraraniria, munyite oguo, munyite oguo, munyite oguo. Haya mwegeke na guko kungi. Haya gwiciria ni wega muno tugacokia ngatho. Ngai ni mwega na hindi ciothe mahinda-ini me mothe ritwa ria mwathani ria kugocagwo, na nitukwenda gucokia tukwenda tuiguithanie riu, ona mbura ikiuraga tuiguithanie, ona mbura ikiuraga tuiguithanie, nigetha tuote gutwarithia program itu ya muthenya umuthi o ta uria bangitwo, na nitugucokia ngatho cia mwanya muno. Ni tondu ndira maratwirorera, ni njitagwo Ngugi wa Karanja, MC ndi mumbui wa mbari ya Marigo, na wira wakwa ni wa gutangatha, ndutaga wira kuria gwa Kameme, na ni tondu wa tha cia Ngai ndutaga wira kundu gwitagwo YouTube, na ndiramenya ku andu na makini maratwirorera muthenya umuthi wa rutere, nigetha gutigirira ati ni makorwo makirumirira mathiko ma muthenya umuthi ma umwe witu ugwitwo Master ari umwe wa aria turarehaga nake tabarira kuria kwa Ngugi wa Karanja MC TV na baratha yothe. Na ningwenda kuya mweke uyu kurehe ndumiri yakwa ya macakaya kuri family, kuri arata, na muno makiria nyina Acege na ciana ciake. Kaidi-ini gaka matigitwo ni muthuri wake na ithe wa ciana ciake. Ti undu muhuthu muno, no nitukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu wa miaka iyo aratuhete ya guikara na Master. Rita riakwa ria mbere ningwenda kumunyita ringi ugeni officially thiini wa gikaro giki, na ningwenda turugamie ro na iguru ndagika imwe turingithie rwimbo ro rumwe tu nigetha tuke tuikare thi. Rugamai na iguru, na ndakwira urugame ukarugama na ihenya utige kungathiria. Haya ndenda tuine rwimbo rwitagwo nie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe, na no tuine na style ingi nie ni ngwenda Ngai umenyage. Niĩ tondu ni unji na ukanyenda ciothe irio ciakwa iria ndiaga Sam nyuaga ciothe nowe uheaga muoyo naguo niwe waheire. Niĩ ũngĩthengia ningĩ. Thank you. No tuikare thi ndagika imwe. I think it's good start, na tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio na maundu mothe ni mathite oro wega, na ni tugukena muno tugithi na mbere na program itu ya muthenya umuthi. Mutumia umwe wa independent wi hau oke atuhingurire mucemanio na mahoya. Ndiona muhunjia witu e haha oke nigetha tuhingurire mucemanio na mahoya twaragie, na mau mangi mothe no meguka o magithiaga oro wega. Karibu sana man of God, na nitugukena muno. Uka na bagi ya ungihoyo na bagi hiyo one. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai witu hayo goci. Aya mwathani agocwo. Inyi mutiramenya mwe muoyo, inyi mutikuite ta Master. Bwana asifiwe. Nigetha tuhoe, ndenda tuhoe, na twarikia kuhoya njoke njite andu aria megutwoera mwiri nigetha moke matuigire mwiri haha na twiharirie ukorwo tukiambiriria igongona ya kuhurukia ndungata ino yagitwo Master. Rekei tuhoe. Rugamai na iguru, rugamai na iguru, rugamai na iguru. Mwathani Ngai mwega na muiguatha ni twagucokeria ngatho na twagutia. Thengiu Mwathani tondu wa wega waku na tha ciaku Jehova. Mwathani utuigite moyo muthenya wa mutwe na gitumi kiiganu Jehova Ngai wa matu-ini, na ndikio Mwathani waturehe Ngai mwega na muiguatha thiini wa igongona-ini riri Jehova Ngai witu.
Tũgũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku Jehova Ngai witũ. Ũke Mwathani ũtongoranie hamwe na ithuĩ Jehova Ngai witũ. Tũgũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ Mwathani rĩa kũhurokia ndungata ĩno tu Master Mwathani no rĩkĩtie gũtũtiga Jehova Ngai wa matu-inĩ. Igongona rĩrĩ Mwathani twarĩtega moko-inĩ maku Jehova. Ũrokĩririkana Mwathani family Jehova Ngai wa matu-inĩ Mwathani. Na Mwathani mahe ngoro cia kũũmĩrĩria Ngai witũ. Tũgũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku Jehova. Ũtuĩke Mwathani nginya kũririkana arute igongona rĩrĩ Ngai mwega na mũigua tha na matega moko-inĩ maku Jehova. Ithuothe Mwathani Jehova Ngai wa matu-inĩ tũkĩte kũũmĩrĩria family ĩno Ngai wa matu-inĩ. Reke Mwathani igongona rĩrĩ Ngai witũ rĩtĩkĩrĩke mbere yaku Jehova. Na ituĩke Mwathani ya kĩrathimo Mwathani. Tũgũthaitha Mwathani ũtũhe rĩera rĩega rĩa Jehova Ngai wa matu-inĩ rĩa gwĩtĩkĩrĩka Ngai witũ. Na nĩgetha Mwathani igongona rĩrĩ Mwathani rĩtuĩke rĩa kũrutĩka wega Ngai witũ. Ona twarĩkia kũhurokia ndungata ĩno ti Peter Gacanja Ngai wa matu-inĩ no tũgũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrigo Jesu Kristo tũhoya na ningĩ tũcokia ngatho. Amen. Arĩa maratũrutĩra mwĩrĩ harĩa. Thank you andũ a family. Twĩtĩkĩre gũthiĩ harĩa. Mũndũ agĩaga ciana nĩgetha ikamũthika wega. Koguo andũ a family arĩa mena hinya arĩa megũtũteithĩrĩria kũrehe mwĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Yona chairman wa Baratha Hauman Kamũigua nĩgetha akĩrũgamĩrĩre Baratha na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũkorwo me mega. Thank you very much, asanti. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo umba ciothe nowe, yaga muoyo naguo niwe waheire. Ngiragia ngue samuhure biseo hinya waku agatha akamwe. Thank you very much, asanti. One uguo turabangwo o kanitha nĩ mũtaratara wayo. One uguo. Thank you chairman wa Baratha, thank you nĩ tondũ wa kũrũgama na mũrata waku. Reverend Martin tafadhali. Just a minute. Haya, thank you very much, asanti. Turadio tukifangaga nigetha tũhote kwambĩrĩria program itũ ya mũthenya ũmũthĩ nigetha tũke tũhurokie mũndũ gwĩtwo Master. Nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ ageni Master arathiaga kanitha witũ wa Independent na nĩ ũrona haha ũguo makĩbanga nigetha gũtigĩrĩra atĩ igongona rĩrĩa twarithio kũringana na mũtaratara wa Independent. Nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo tũthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩnyitanĩra harĩ kũũmĩrĩria family na arĩa mokĩte gũkũ na arĩa maratũnyita ũgeni. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũnyita andũ arĩa maratwĩrora ũgeni, arĩa maratwĩrorera TV-inĩ na kũndũ ngũrani ngũrani. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ rĩa kũhurokia ũmwe witũ ũgwĩtwo Master. O toguo nguga haha nĩ atĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuona Master ndamuonire tũthiĩte kũhingũra nyũmba ya mũtumia ũgwĩtwo wa Karitũ haha mũkĩra ũyũ ũngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa nathire mũthuri wĩtagwo Jimmy Kagoni na nĩ wa itũra rĩrĩ akĩnjĩra nĩ ekwenda kũnyonia mũndũ, nake Master agĩũka thĩinĩ wa igongona rĩu na andũ arĩa maroĩ Master nĩ mũndũ wa mathekania. Nĩ atũthekirie mũno mũthenya ũcio na kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩmenyana na Master na tũkĩgĩa na tabarĩra ĩtagwo Baratha. Baratha nĩ kuga atĩa? Baratha nĩ athuri a itũra maikaraga thĩ makahota gũcira o maũndũ marĩa ma kawaida marĩa marahutia andũ mĩtũrĩre ngũrani ngũrani gũkũ. Na Master kuma hĩndĩ twambĩrĩirie na agĩũka Baratha nĩ tũranĩte nake kahinda kega, tondũ nĩ okaga
na akaiga maundu maria angĩenda guteithio na maundu maria angĩenda onake gututeithia, na ndogo itu yageire muno yanenehire muno tondu master twambiriria baratha nĩ aigaga hihi onani no nyende kũgĩa na kamuciĩ kega, na mheshimiwa Jimmy Kagoni akĩnjĩra nĩgetha kĩoneki gĩgĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra, we Ngugi wa Karanja nĩndakwa appointee ũthiĩ ũrũgamĩrĩre mwako, ona ũguo tikũmwakĩra kĩndũ kĩnene, tũmwakĩrĩre o kanyũmba kanini. Ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MCTV charity ministry ĩrĩa twĩkaga nĩ ya gũthiĩ gũkinyĩra andũ arĩa matarĩ na mũndũ wa kũmakinyĩra, na kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie charity ministry ĩyo ya gũthiĩ na gũteithĩrĩria andũ, na Ngai nĩ atũteithĩtie gũkũ icagi-inĩ, Ngai nĩ atũteithĩtie tũkahota gwaka andũ makĩria 67 67 houses, twagwakĩra nyũmba. Hau nĩ mũngĩahũra karũĩ tiga ikũnjĩ ndũrĩrora ũguo tata rĩrũ ndĩreka. Ithe ndigeretie, ithe tũtigeretie, na huma hĩndĩ ĩyo master nĩ ũmwe wa arĩa managunĩka na program ĩyo. Kaũndũ kamwe andũ mataroĩ kegiĩ master, master nĩ andũ arĩa ogĩ mũno, na ngiuga andũ arĩa ogĩ mũno nĩ kuga nĩ atĩ gũtirĩ kĩũria ũngĩroririe master age gũcokia. Na korwo nĩ ũrathikagĩria thĩinĩ wa baratha, niĩ maita maingĩ ndirarekaga arie e wa mbere, ndiamũraga hihi master amba ũhorere, tondũ angĩraririe wa mbere nĩ acokia ciũria nayo baratha nĩ yaga. Rĩu hingo ciothe tũrendaga twambe twĩyũrangie ciũria, no rĩu twarĩkĩrĩrie tũkoria nawe master ũkuga atĩa, na master ndaragaga anja, tondũ mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũrarĩ mũũgĩ mũno na nĩ mũthuri wa bata mũno. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mweke ũcio ũratũheire tũikare na master, tondũ rĩu kahinda-inĩ gaka tũrũgamĩte haha, mũthuri ũyũ ũkomete haha ũgwĩtwo Peter Gacanja nĩ mũthuri ũĩkaine bũrũri na thĩ yothe nĩ tondũ wa kĩheo gĩake na kaũndũ kau kanini arekaga. Mũthuri ũyũ Ngai nĩ ararekire arĩkĩrĩrie wega. Koguo tũkĩte gũkũ tũrĩ andũ aingĩ mũno nĩgetha tũmĩrĩrie family, nĩgetha tũmĩrĩrie arata na mafansi arĩa maratwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa guothe maratwĩrorera. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, tũkĩhe master gĩtĩo kĩa mũico, na nĩ ngwenda wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire, nĩ tondũ andũ arĩa marĩ ageni rita rĩa mbere gũkũ, ũngĩnyitwo nĩ mabataro ma mwĩrĩ, ũngĩnyitwo nĩ mabataro ma mwĩrĩ, twĩna wabici icio ci harĩa kanitha-inĩ witũ wa Anglikani, nĩ ũgũthiĩ hau ũguo na ũcugurikĩrwo na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo marũmbũĩtio na njĩra njega. Wona tũkirĩte ũguo, twetereire ndagĩka oro igĩrĩ nĩgetha kanitha yũke tũte kwambĩrĩria program itũ twĩ hamwe tũrĩ ithuothe, na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tũrĩ ona program ingĩ ci haha tafadhali, Simba kwĩna andũ matarĩ na program na cingĩ ci haha cihũrĩte oro haha, na nĩ tũkwenda gũthiĩ tũkĩbangaga nĩgetha hĩndĩ ya mũtungatĩri arĩũka na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Twĩna gĩtĩo mũno kuona our Lord Bishop. Thank you Bishop nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Andũ arĩa itũ kanitha wa Anglican, twĩna Bishop witũ kuma kũrĩa ACK Thika Diocese, na nĩ party itũ ndarĩ atũtiganĩria, ona ũmũthĩ nĩ okire nĩgetha acakae na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ. Rekei tũmũhũre rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Twĩna andũ kuma kũndũ ngũrani, twĩna andũ maimĩte nja ya bũrũri me kũndũ gũkũ, twĩna andũ maimĩte itũra rĩrĩ, na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho family. Faith nĩ mũrutĩte wĩra wa goro mũno nĩ tondũ wa kũrũgama na anko wanyu, na wĩra ũrĩa mũrutĩte gũkũ no Ngai ũĩ, na no ũngĩhota gũthiĩ na mbere na kũmũteithia na kũmũrathima na kũmwĩka wega. Nacio ciana tũthiĩ na mbere na kũmĩrĩria. Rĩu Chege na nyina Chege, mũthuri waku nĩwe ũyũ ahurũkĩte haha, tũkũmũhurũkia mũthenya ũmũthĩ. Na ũndũ ũmwe tũgũbatara kũmenya nĩ atĩ rĩu mũthuri ũyũ wahurũka haha, kwĩragwo mũthuri nĩ wa bata mũno rĩrĩa arĩ muoyo, na mũndũ amenyekaga bata wake ehera. Nĩ tũkwenda gũkũhoya wĩige Ngai mbere thĩinĩ wa maũndũ maku mothe, tondũ tiga no Ngai ũrĩa ũkaga gũkũrora, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka ũguo. Rĩu ndĩrenda twĩharĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa program itũ ya mũthenya ũmũthĩ, na ndĩrona harĩa kanitha witũ no ũreharĩria nĩgetha twambĩrĩrie program itũ mũthenya ũmũthĩ. Kwa hivyo tuthiĩ na mbere na kũhorera ũguo, tuthiĩ tũgĩkaga
o tugiukaga na andå arä a marugamite harä bado twina space nyingä må no mwena å yå twina itä nyingä må no na ci mwena å yå andå matigetikire kå rå gama tafadhali arä a me kå rä a thutha moke tå kä monagia cimba tafadhali mwina maina teithĩrĩriai andũ tũikare mwena ũyũ twĩna space nyingĩ mũno haha na no tũtigĩrie kanitha haha aya angĩ twĩhũrie mwena ũyũ ũngĩ one ũguo nĩgetha tũthiĩ tũkĩbangaga na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Kwa hivyo DJ ũtũnengere rwĩmbo chini ya maji o twetereire ageni aitũ gũka nĩgetha tũnyitanĩre thĩinĩ wa igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. One uguo tuthi tukibangaga tuko na space mingi sana na andu moke makionagiririo mwena uyu nigetha tuthi tukibangaga na maundu mothe no meguthio na mbere na kwagirira. Tafadhali aria mekuria metikire gukuhiriria na nitugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio. DJ
ya guthie na mbere tukiona andu handre megũikara thĩ rĩu mũtungatĩri nĩ hĩndĩ okĩte nigetha twambĩrĩrie service itu ya mũthenya ũmũthĩ na ngwĩciria nĩ wakĩona harĩ ũguo. Maina tafadhali tusaidie tu pale, kwĩna handũ itĩ cikwenda kũhurwo na ihenya. Ũcio nowe chairman witũ wa baratha tagwo Kamũigua, ndahoragia mwaki atubagĩra nginya na mũkwanjũ. Haya, thank you very much mchungaji, nigetha tunyitanire thĩinĩ wa service itu. Kei turugame ithuothe na igũrũ, tusimame sisi wote tafadhali, turugame ithuothe nigetha twambĩrĩrie service itu ya mũthenya ũmũthĩ. Todone jerege leire moyo na gerera maudo manene mariaga eodaki golo e baleno nene ina gele inya na nede regere ire gotoria de ubete kuo yagokireria otide tionero omuthe eruedikaga lolokai ninge joke na thutha tondu nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaeonda nginya igũrũ ĩgũtũra njambagia ĩko rĩrĩa ngakua thĩna inya wano mũtheru yonanagia makwĩro arĩa mamumaga thutha nĩkuoya indo ciothe ijoke ũrĩ mbere goka ũthingu joke njoe ngwĩrĩa inenea wĩtĩkio nĩguo ũrane na mũcukani ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Mwathani ũtuonie tha ciaku, Mwathani thikĩria kũhoya gwitũ, Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani mũtheru mwena inya wothe, Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ, ũtũthikĩrie na wendeke kũrekia mũraika waku mũtheru nĩgetha oime igũrũ oke atũikarie ithuothe tũgomanĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩa Peter gacanjagĩthia. Oke ũtũteithie, oke ũrangĩre bamĩrĩ yake na matũranĩtie hamwe nao, ũmahe ũhotani nĩ tondũ wa gĩkuũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩngũthiĩ hatarĩ-inĩ ya Ngai, ũteithio witũ uma na rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩndoimbũrĩra Ngai mwena inya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ na inyuĩ ariũ a Baba tondũ nĩnjĩtie mũno na kwaria na gũtaria na gwĩka nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩngũhoya Jehova Ngai mwena inya wothe anjiguĩre tha, na inyuĩ ariũ na arĩa a Baba mũhũĩre kũrĩ Mwathani Ngai witũ.
mwathani ngai mwene inya wothe aramuiguĩra tha aromwehereria mehia manyu mothe na mũkinyia moini wa tene na tene ũndũ wa Yesu Kristo mwathani wetu. Tupatiwe wimbo. na utuoere mehia maitu ota uria ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ tharia merirĩria ma ngoro citũ na ũndũ wa wĩke roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwenda kũna tũgoca rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ.
ithuothe tugomanĩte na tugaritanie rĩa nguhĩ Mwathani mũiguĩre tha, Mwathani mũiguĩre tha, Mwathani mũiguĩre tha, Kristo mũiguĩre tha, Kristo mũiguĩre tha, Mwathani mũiguĩre tha, Mwathani mũiguĩre tha. Twĩ mbere yaku Ngai wa matu tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gĩtũũro ũrahete ndungata yaku, na rĩu Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ ũronia nĩ wega muoe Ngai wa matu-inĩ etĩkĩra gũtũihũria wega waku na wendo waku. Rĩu Jehova Ngai wa matu-inĩ tũkĩmũhe rũgendo rwake rwa mũico, na rĩu Ngai wa matu-inĩ wetĩkĩra kũrathima bamĩrĩ yake, wetĩkĩra kũmĩoneka na kũmũteithia, na makĩria Ngai wa matu-inĩ wetĩkĩra kũharũka ithenya-inĩ rĩake, na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mamwaga makona hinya na umanaga na kũrĩ we nĩ ũndũ wa Jesũ Ngai mwene hinya wothe ũrĩa wakire kanitha wake igũrũ rĩa gĩtĩ na kĩrũmu kĩa anabii na atũmwo, na Jesũ Kristo aituka igina rĩa koine nĩ twakũhoya twohani hamwe na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa ũtũrathamaka hamwe nawe na Roho Mũtheru tene na tene. Amen. Ikarai thĩ tuone mathomo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Acidikoni wakwa, pastor, bishops, na mapastors arĩa angĩ tũrĩ nao, na all protocol observed. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa thaburi-inĩ na ite, na nĩ ngũthoma. Mwathani, we nowe ũtũire wĩ gĩtuĩro gitũ kuma wagu na agu, o mbere irĩma itanaciarwo, o tũtanomba thĩ na mabũrũri kuma o tene na tene nginya tene na tene. We ũrĩ Mũrungu ũhũndũraga andũ magacoka gũtuĩka mathengethenge, ũkoiga cokai ciana ici cia kĩrĩndĩ. Amu harĩ we mĩaka 1000 no ta mũthenya wa ira, o ũguo ũrathirire ũrehera, ningĩ no ta ituanĩra rĩmwe rĩa camu na ũtukũ, ũmahũtũragia ta megũtwarwo nĩ mbura ya kĩboboto, makahana na moko rũcinĩ makoragwo matariĩ ta nyeki ĩrĩa ĩrũngara rũcinĩ ĩkahamba ĩgaikũrũka, hwaĩ-inĩ ĩgatemwo ĩkahoha. Amu ithuĩ nĩ gũthira tũrathira nĩ marakara maku, na tondũ wa marũrũ maku tũgacanjama. Mawaganu maitũ we nĩ ũmaigĩte o mbere-inĩ yaku, mehia maitũ marĩa mahithe ũgakũmoimĩria ũtheri-inĩ wa gĩthithi gĩaku. Nĩ amu tondũ wa matukũ maitũ mothe no gũthua mathuaga. Tũinũkaga mĩaka itũ o ta rĩũma rĩmwe rĩa ngoro. Matukũ maitũ ma mĩaka itũ no mĩaka 70, kana mũndũ akĩrĩria kũgĩa na hinya akinyie 80, ĩndĩ nguthi iria cionekaga harĩ we yo no mĩnoga na thĩ, nĩ gũkorwo ithiraga o narua, ithuĩ tũkombũka tũkairĩria. Nĩ ũmenyete marakara maku ũrĩa maigana, akĩmenya matukũ maku nĩguo agĩgwĩtigĩre ta ũrĩa wagĩrĩirwo, gũtũmenyithia gũtũũra matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhiga. Garũrũka Jehova nĩ nginya rĩ? Gĩcoke kũiguĩra ndungata ciaku tha, rũcinĩ ũroke gũtũhũnia ũtugi waku, nĩguo tũtũũre tũkũngũyagia o tũkenaga matukũ maitũ mothe. Tũkenie matukũ maigainaine
na maria utuonetie thina umaringithanie na miaka iyo tuonete uru. Wiko waku uronwo kuri ndungata ciaku na ukaru waku woneke kuri ciana ciacio. Wega wa Mwathani Ngai witu urokigia iguru ritu, wira wa moko maitu naguo we turumagirire eni wira wa moko maitu kurumia ukirumage. Icio nicio ciugo cia Ngai. Ngai ni wega kuri Ngai. Ithomo ritu ria keri rikuoneka thiini wa ibuku ria Mwathani Athamaki wa mbere 17 wambĩrĩria 17 nginya 24 na nĩngwanjia gũthoma. Na rĩrĩ, thutha ũcio kamwana ka mũtumia ũcio wa ndigwa gakĩrwara, na thutha wa kwĩhĩrwo mũno nĩ mũrimũ gagĩkua, nake mũtumia ũcio akĩra Elija atĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩkĩ gĩtũmĩte ũnjĩke ũndũ ũyũ? Wokire gũkũ nĩguo ũririkanie Ngai mehia makwa na ũtũme ũnjũragĩre mwana? Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩ, ta nengera mũrũguo. Nake Elija akĩmuoya akĩambata nake ngoroba igũrũ harĩa aikaraga, akĩmũkomia ũrĩrĩ-inĩ wake, agĩcoka akĩhoya Ngai na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, we Mwathani Ngai wakwa, nĩkĩ gĩtũmĩte ũrehere mũtumia ũyũ wa ndigwa ndirũ nene ũũ? Na rĩrĩ, mũtumia ũyũ akoretwo aiyũrĩtwo nĩ ũtugi, ona nĩamenyereire na wendo, na rĩu woraga mwana wake. Nake Elija agĩkomera mwana ũcio maita matatũ etambũrũkĩtie, akĩhoya akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha we Mwathani Ngai wakwa, ũcokeria mwana ũyũ muoyo wake. Nake Mwathani agĩcokia ihoya rĩa Elija, mwana ũcio agĩcoka muoyo rĩngĩ. Nake Elija akĩoya mwana akĩmũtwarĩra nyina nyũmba ya thĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, tarora mũrũguo muoyo. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, we rĩu nĩndamenya atĩ wĩ mũndũ wa Ngai, na atĩ Mwathani nĩ akũhũthagĩra akĩaria. Ithomo ritũ rĩa kinya hau. Mwathani athime ciugo ciake. Karibu. Tukiwa tumesimama siku ya leo, twaipata injili yetu ya leo kutoka kitabu cha Luka mtakatifu, sura ni ya 7, aya ni ya 17 mpaka aya ni ya 11 mpaka ya 17. Naomba tuinamisha nyuso zetu ili tuombe. Twaja mbele yako Bwana kwa sababu ya wema wako. Tumeona mkono wako wa boheri ukiwa juu yetu, ukiturinda na kutuongoza. Twashukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia mwanao ili tuweze kupata wokovu ambao alituletea katika maisha yetu. Twakuomba ewe Bwana kwa sababu ya miaka ambayo umepatia mwenda zake. Na hata wakati huu Bwana tumekusanyika tukimsindikisha. Twaomba wema wako Bwana uwe pamoja nasi pamoja na familia yake. Tunataka kusoma somo lako
ikiambatanishwa na masomo yale mengine ambao tumekuwa tumesoma. Shusha Roho wako Mtakatifu awe juu letu, atuongoze na atulinde, ili tuweze ufunuo mkubwa wa neno lako. Na hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tutasoma katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ugekinya atiri ihinda inini rĩathira agĩthiĩ itũũra rĩetagwo rĩa Naini, nao arutwo ake magĩthiĩ nake ona andũ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Nake akinya hakuhĩ na kĩhingo gĩa itũũra rĩu, nĩ harĩ mũndũ mũkuũ wakuagwo akĩrutwo itũũra, na arĩ wa mũmwe, nake nyina arĩ wa ndigwa, na andũ aingĩ a itũũra rĩu marĩ hamwe nake. Na rĩrĩ Mwathani amwona akĩmũiguĩra tha, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũrĩra. Agĩthengerera hakuhĩ, akĩhutia gĩtanda, na wakui akĩo makĩrũgama. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, kamwana gaka, ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Na rĩrĩa mũndũ ũcio warĩ mũkuũ agĩũkĩrire, agĩitĩka kwaria. Nake Jesu akĩmũnengere nyina. Nao othe makĩgwatwo nĩ guoya, magĩkumia Ngai makiugaga atĩrĩ, kaĩ gwitũ nĩ gũkĩte mũnabii mũnene? Ona makiuga atĩrĩ, Ngai nĩ acereire andũ ake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ wega tũikare ithe na nĩgetha tuhote kunyitwo ũgeni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jikai uguo ni ũndũ wa Ngai. Yule mtu ambaye hastahili kuniepushia mkono ni huyu tu ambao amelala. Mwathani aheo goci. Nĩ wega twenda tunyitwo ũgeni thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Twarĩkia kũnyitwo tucoke tũgũthio na ihenya because of the interest of the time, and also nĩ twaraihu tu rĩtigakorwo rĩna thĩna. Na nĩngũnengera pastor in charge wa parokia hii atuongoze kwa kuita wanastahili kuongea. Thank you Archdeacon. Nĩ ũndũ woguo program itũ ĩthiĩte na hau tũkinyĩtie, na rĩu nĩtũkũhiũha na ihenya mũno. Marĩtwa makwa citagwo Pastor Maina. Jesu nĩ Mwathani, twĩrwo ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Gwitũ nĩ kũrĩa mwĩtagwo Mũraradia, no ndĩ atungata parish ĩno ĩtagwo Thũita. Mwathani Ngai arogocwo. Mũkĩigua mwĩ karibu mũno igongona rĩrĩ ritũ, tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ tũgĩkĩra ũgeni. Ndĩrenda gwĩta mũndũ ũtũnyita ũgeni na ndiandĩkĩirwo rĩtwa rĩake. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ nĩwe wĩna ihinda rĩa gũtũgwata ũgeni. Karibu mũtungatĩri, nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre. Iyo pi microphone ingine. Tuna microphone ingĩ haha ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tutikigethania uguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani akumio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai, the Right Reverend Bishop James Kamura, Assistant Bishop wa Diocese ya Thika. Nĩ ndĩrona tũrĩ na Mheshimiwa Jimmy Kagoni harĩa, CEO wa Promito. Twĩna Ngugi wa Karanja na the Promito family. Family ya Murio, the Murio family. I can see we have guests from all over the world. Kũrĩ na andũ a UK gũkũ, kũrĩ na andũ a US gũkũ, na kanitha ũrĩa ũratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa AIPCA ũtongoretio nĩ Archdeacon. Tũrĩ na family ya mũrata witũ na mũthuri twendete wĩtagwo ithe wa Chege kana Gacanja, ũrĩa andũ a gũkũ mamwĩtaga, no rĩtwa rĩake rĩrĩa rĩũĩkaine mũno nĩ Master. Tũrĩ na andũ maumĩte kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa brother yake akoragwo ciana ciake. Tũrĩ na andũ maumire kũrĩa Gĩtugĩ, kũrĩa Mũrĩmo, na andũ a gũkũ gwitũ Gaitheri. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie mũrĩega. Thĩna wa Gĩkũyũ gitũ nĩ gĩathĩnire,
ati ona ihinda ta rĩrĩ bishop tũranagia o mũrĩega na nĩtũĩ atĩ andũ tiega tondũ nĩ makuĩrĩirwo no icio nĩcio ngeithi citũ. Niĩ njĩtagwo Martin gĩthĩnji wa Kamau na ndĩ mũhonoku, nĩngenagĩra Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ niĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ wĩ haha thutha witũ wĩtagwo ACK St Peters, na no niĩ vika wa parish ĩtagwo Gaitheri parish, na nĩ ithuĩ tũmũhostĩte handũ haha mũthenya wa ũmũthĩ. We are in our clouds, tondũ gũkũ gwitũ Gaitheri nĩ twendete andũ na nĩ twendete ageni, na nĩ tũmenyete bata wa andũ gũikarania menda-inĩ na manyitaine, na koguo nĩ tũkwenda kũmũgwata ũgeni gũkũ gwitũ, mũigue ta kũrĩ o kwanyu maũndũ marĩa mothe mũngĩka mũrĩ thĩinĩ wa ground ĩno, angĩkorwo nĩ makũgocithia Mwathani, mũigue nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmeka, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũkũrathimwo. Bishop nĩ tũkenete, nĩ tũĩ you have a very busy schedule, wĩtĩkĩra gũka na gũikarania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. We do not take it for granted. We really want to say that we are grateful. Mũngĩenda gũteithĩka no nyende athuri a kanitha ta rũgamai, Bwana Gatama rũgamai, athuri a kanitha, andũ arĩa moĩ gũkũ wega. Ndona patron witũ harĩa, nyina itherero arĩ harĩa, rũgamai thiĩ kũrĩa mũhunjia thire. Asanteni sana. Aya nĩ andũ arĩa tũtungataga nao gũkũ, kamũragĩikara thĩ nĩkĩ? Kaĩ mũhunjia ũrĩ na ihenya rĩa gũikara thĩ ũguo nĩkĩ? Aya nĩ andũ arĩa tũtungataga nao gũkũ. Ũngĩenda ũndũ oro wothe, andũ aya no magũteithĩrĩrie. Ũrĩa wĩ harĩa nĩwe patron wa kanitha witũ, etagwo Bidan Makenye, na mũthuri ũrĩa arĩ na mweke wa kwaria nĩ arĩaria handũ-inĩ ha itũũra, etagwo Mr. Gatama. Tũrĩ na evangelist witũ harĩa, ndĩreciria mũndũ wa kamera nĩ aramuona harĩa arĩ, etagwo evangelist David Kibe. Tũrĩ na retired leader harĩa, etagwo itha wa Kabogo, kana Kahĩnda wa Kabogo, mũthuri ũĩkaine mũno gũkũ. Na tũrĩ na vice chair witũ harĩa wa kanitha, etagwo Winnie Waweru. Na tũrĩ na mũtumia ũngĩ mũthuri wa kanitha harĩa, etagwo Mase wa Gĩtutu. Asanteni sana. Ũngĩenda kaũndũ oro gothe, ũngĩũria andũ acio nĩ magũkuonereria. Asanteni sana. Ikarai thĩ. Itanagĩikara thĩ Archdeacon tondũ ndigũcoka haha rĩngĩ niĩ, nĩngwenda kuga atĩ niĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Gacanja nĩ ndĩmũĩ, tondũ tiga gũkorwo ndĩ mũtungatĩri itũũra-inĩ rĩrĩ, nĩ tũrutithanagia wĩra hakuhĩ mũno na CEO wa Promito wĩtagwo Honorable Jimmy Kagoni, na mũthuri ũngĩ wĩ harĩa wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Na nĩ tondũ wa wĩra ũcio nĩ twamenyanire na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Bwana Gacanja, kũrĩa aikaraga kũrĩa gwake mũciĩ. Nĩ tũthiĩte kuo maita maingĩ, na twambĩrĩirie gũthiĩ kuo ihinda rĩthiangu makĩria ya mĩaka 4-5 tũkĩrutithanagia wĩra. Koguo nĩ mũthuri tũĩ, na o mũthenya wa Jumamothi he handũ tũracemanagia nao marĩ na athuri angĩ atatũ, na tũgeka show ĩtagwo Baratha. Na koguo ũyũ nĩ mũthuri tũrutanĩtie kũnene na tũkaruta wĩra nake hakuhĩ mũno. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu tũkagĩa na mweke wa kũmenyana na nyina Cege, tũkagĩa na mweke wa kũmenyana na ciana cia Master Richard na cia Giothe, na nĩ tũgũkena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuona oro na inyuĩ mũkĩte ũguo mũkĩte, na nĩgetha tũhe mũthuri ũyũ gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Mũthuri ũyũ thĩinĩ wa show ĩyo twĩkaga no ũrarĩ pastor witũ. Ũguo onokorwo nĩ aratungatagwo nĩ Archdeacon na pastor, na ithuĩ twathiĩ show-inĩ nake no ũrarĩ pastor witũ, no ũratũhunjagĩria, no ũratũhoyagĩra. Ũguo no ndũgame haha confidently njuge niĩ nĩ njũĩ mũthuri ũyũ nĩ oĩ Ngai na nĩ endete Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ wa mũthuri ũyũ, ararĩ mũthuri
muhoreri na muthuri mwinyihia na kindu kiria arendete muno ni guthingata kihoto. Arathingataga kihoto muno, angiraiguire te kuhinyiririo ni ararũagĩrĩra kihoto giake nginya atigirire nikionekana. Koguo tugiuka kumuhurukia muthenya wa umuthi ni turamenya turahurukia njamba ya witikio, tondu nguhetwo ndagika imwe na ni yathira. No ngwenda gucokeria ngatho muthuri wi haria witagwo Honorable Jimmy Kagoni tetikira umuthi ngwathe urugame na iguru. Muthuri ucio ari na kaundu kamwe kega ekite Archdeacon, tondu aciaritwo oro haha itura-ini riri ritu Ikarathi Jimmy. Aciarwo oro haha agacoka guku gwitu itura-ini riri ria Gaitheri, agoka akarora andu aria mari na iheo na matire na mweke wa kuonania iheo icio ciao, akamahe mweke wa kuonania iheo icio ciao na makarira iheo icio, na iheo icio igatuika kiguni kuri ithuĩ tumeroragira, igatuika kiguni kurio ona kuri family ciao. Taru muthuri uyu witagwo Master araturite oro guku, andu matiramui, no ni tondu wa kuheo mweke na akaheo platform. Umuthi oikaine ni andu makiri na makiri guku bururi-ini na nja ya bururi, guku gukuhiriirie na nja ya guku. Kuri na athuri angi ta muthuri wi haria witagwo chairman Bwana Kamuigua, andu mbere io maramuonaga makona tari mundu murwaru, no umuthi muthuri uria bishop aheagwo gitio ni tondu wa muthuri ucio witagwo Jimmy. Ona hari ungi witagwo Njuki orona ake aheagwo gitio ni undu wa muthuri uria ugwitwo Jimmy. Kuri mutumia witagwo Wakaritu, andu maturite mahitukite na haha muthenya wa umuthi aheagwo gitio ni tondu wa muthuri uria witagwo Jimmy. Mutikihurira muthuri ucio witagwo Jimmy Kagoni ruhi. Njuki atwiraga atiriri no korwo ari haha no ari twira ati muthuri uria agwo gwitwo munene wa fe yothe, mundu ugugwakira mucii bishop na muticiaranirwo na nduri wao, ti kanitha muthomage emwe, ti wira umurutagira, no agoka agakuona agagwakira nyumba na agagucenjeria muturire. Ithe ti muthuri wa bata? Nie ngiuge atiriri tondu ni nie ahuthagira muno itura-ini riri, atiriria muthuri uyu arari muoyo na nyina acege ari haria na ciana iri haria ingihenania no mauge ati uhoro wa muthuri uyu ni arauroraga ki wega. Cukuru haha na tuma na deputy principal haha, twina ciana ithatu haha Gaitheri secondary na ne wo cithomithagia, twina ciana ire haha primary na manyitanite na Ngugi wa Karanja, niho macitiragirira magatigirira ni ciathoma na maundu mangi maingi. Ona muthenya wa umuthi andu aingi aria murona mokite haha mokite ni undu wa gitio ya family iyo itagwo Promito, ya family iyo itagwo Ngugi wa Karanja MCTV, na nigetha tuke celebrate muthuri uyu. Gikeno giakwa umuthi ni ati muthuri uyu ndanakua na kiheo giake, yararutithirie kiheo giake wira, na ndina umiriru bishop ati Ngai akiuga uka haha we mwana wakwa nyendete, muthuri uyu ni akarihwo ni tondu wa wira mwega anaruta. Mukimenya nie no ni ndetikirio gukiria ndagika imwe tondu nie ngiri mucii, andu acio angi magiuka matigakiarie tanie moke marie marengete, ni tondu wa haria mungikirugama, ni tondu wa haria mundu angirugama. Wona waingira na kihingo mwena waku worio hena handu ha thuri na hena handu ha atumia, ungienda kunywa tumai kana kindu kingi hau hari na andu mari hau ni makumuteithia. Mwathani amurathime na mwike wega. Thank you. Ni wega mutungatiri ni urocio mwegugwa tutariria aria mataro ipita gacajira maumenyera njire wengi na ningi no wantu itogeni Ngai akurathime. Rĩu ta chairman witu wa parish nigetha na okay auge mugambo umwe. Karibu chairman. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mugathe Bishop, Archdeacon,
ndungata cia Ngai iria irĩ kuo, Kagoni and your team, family ya Gacanja na arata arĩa tumĩte mĩena na mĩena, harĩ twa njĩtagwo Maigua Kariuki na nĩ nyenda Mwathani. Tũkĩte gũkũ gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa njamba ĩno ĩgwĩtwo Master, mũthuri tũrendete, mũthuri wa mwanya, na mũthuri toguo bika kuga wĩkĩte maingĩ nake endia we mwene. Ithuĩ tũrathomaga nake thĩinĩ wa parish ĩno itũ ya Thũita. Parish ĩno itũ nĩ ya makanitha matatũ, twĩ kũrĩa gwĩtagwo Thũita, harĩ kanitha ĩngĩ ĩrĩ hau kĩanda ĩtagwo Mũiri-inĩ, na rĩu twĩna ĩno ĩrĩ mũrĩmo ũyũ wanyu ĩtagwo Mũringa. Irĩ ithatũ igagĩthondeka parish ĩtagwo ya Thũita. Rĩu tũkĩte gũkũ ta andũ a parish nĩ ũndũ wa kwenda mũthuri ũyũ, nĩ ũndũ twa gũtungatana nake, na nĩ ũndũ nĩ tũraigua tũbatiĩ kũmũhe kĩheo gĩtĩo gĩake kĩa mũico mahinda maya hurũka. Ningĩ ndakuga Master nĩ mũndũ wa mwanya mũno makĩria, tondũ niĩ ndamũmenyeire ũtungata-inĩ na ndamenyire Master na njĩra ya mwanya mũno, tondũ Master na hau kabere ndiamũĩ wega, no ndamũmenyire mokĩte gwitũ kanitha. Nderorera njamba ĩno na mĩaka yayo, ndarora ũrĩa ĩragũtha ndarama, ngĩkinya kwĩrirĩria ngĩona andũ marakũrio nĩkĩ. Ngĩte kuga Master arĩ mũndũ wa mwanya, Bwana Kagoni na timu yaku, na nĩ mũrekĩte wega nĩ kuona kĩheo kĩu gĩake thĩinĩ wa andũ aingĩ. Kĩrĩa gĩkĩrĩho nĩ gĩkĩ: Master nĩ ahurũka, tondũ mahinda make nĩ makinya, na ahurũka na thayũ, na atiga family yake ĩna thayũ. Nyina wa Chege na family yaku, no wega gũkwĩra mũthuri ũyũ ũguo araikarĩte na akaiga family, no twende kuona thayũ ũcio ũgũthiĩ na mbere, na nĩ tũrĩtĩaga na tũgakena na tũkahota kwĩnyitithania na family ĩyo warangĩra wendi wa mũthuri ũyũ ti Gacanja. Ithuĩ na ithuĩ arata no tũrĩceraga mũciĩ ũcio wa Gacanja, na mũciĩ ũcio ũrĩre nĩ mũtũretĩkĩrie gũcera, tũgacera na ngoro njega, tũgacera na meciria mega, na tũgacera na meciria magwa. Rĩkĩrĩria kuga ndauga mũthuri ũyũ ararĩ mũini. Mũthuri ũyũ ararĩ mũini Bwana Ngũgĩ. Mũthuri ũyũ ararĩ mũini Bwana Ngũgĩ, njokere o rĩngĩ, na ararĩ mũini tũrendete. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, Gacanja na andũ aya a kanitha yao nĩ marakoretwo makĩbanga ũhoro wa kũgũra indo cia ũini kanitha-inĩ. Na tondũ Gacanja nĩ ahurũka Bwana Ngũgĩ, Bwana Kagoni tondũ Gacanja nĩ ahurũka, nĩ twamũtiga na wĩra wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa Gacanja, na mweka ũguo Ngai no arĩ mũrathima. Nĩ wega. Basi, thank you chairman. Nĩ ũndũ wa ũndũ macio watarĩria na nĩ magĩrĩra. Rĩu na gĩtũ gĩaku Archdeacon, ngwenda ũnjĩtĩkĩrĩte mũthomi wa rũgano na ndiandĩkĩirwo nũ, na nĩ wega andũ arĩa mena mũthomi wa rũgano karibu, mũthomi wa rũgano harĩa arĩ karibu, na andũ acio angĩ mena chance ya gũkĩaria maũndũ matiganĩte makĩharĩrĩrie. Karibu.
Njĩtagwo Mũthoni, Gacanja ararĩ guka. Nĩngũthoma rũgano rwake. Rũgano rwa mũtigairĩ Peter Gacanja Gĩthia, gũciarwo gwake. Peter Gacanja Gĩthia, Master, aciarirwo mwaka-inĩ wa 1948 itũũra-inĩ rĩa Gathũkĩ-inĩ, Gaitheri, Gaturi, location Mũrang'a. Aciari ake marĩ mũtigairĩ Gĩthia Gakime na mwendwa-nĩirĩ Lucy Wangũi Gĩthia. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Ephantus Mũritũ na mwendwa-nĩirĩ Esther Njoki Ireri. Gĩthomo gĩake. Peter athomeire thukuru wa Gakũrwe Primary School kuma 1954 to 1956. Rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa Common Entrance. Thutha wa mwaka ũmwe nĩ aingĩrire Gathũkĩ-inĩ Primary School Mũrang'a kũrĩa ekire kĩgeranio gĩa KAPE mwaka-inĩ wa 1964. Kanitha. Gacanja abatithirio mwaka-inĩ wa 1963 kanitha-inĩ wa ACK Gathũkĩ-inĩ. Thutha ũcio nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa AIPC Mũrĩnga kũrĩa akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu nginyagia kũhurũka gwake. Nĩ arokaine mũno nĩ ũndũ wa kũhura ndarama kanitha-inĩ. Wĩra wake. Thutha wa kũrĩkia gĩthomo gĩake, Gacanja nĩ athamĩire Rũirũ kũrĩa andĩkirwo mũgũnda-inĩ wa kahũa nginyagia mwaka-inĩ wa 1968 rĩrĩa acokire mũciĩ na akĩambĩrĩria ũrĩmi. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2022 nĩ aingĩrĩire kĩbindi kĩa mathekania kĩũĩkaine ta Baratha kĩrĩa kĩabatanagio nĩ Ngũgĩ wa Karanja na Kongoni wa Promito Limited nginyagia kũhurũka gwake. Nyũmba yake. Gacanja nĩ acemanirie na mwendwa wake Grace Waigumo Gacanja na makĩhikania mwaka-inĩ wa 2003 na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Nĩ matanahĩirwo nĩ Ngai na ciana nĩo Richard Thirũ, Daniel Mwangi, Susan Wachera, Joyce Muthoni, Lucy Wangũi, Charity Wambui, Gladys Wanjikũ na Emmanuel Mũrĩgi. Ararĩ aciarawe wa Lucy Wangari na Irina Uma. Ararĩ guka wa Peter Gacanja, Grace Waigumo, Richard Thirũ, Grace Waigumo, Claudia Atieno na Stewart Omondi. Kũhurũka. Peter Gacanja nĩ arathimĩtwo na ũgima wa mwĩrĩ mwega wa mwĩrĩ ũtũũro-inĩ wake. Kũrĩ Easter Monday mweri 6 April 2026 nĩ athire gũthaka ndama na arata ake mathaa-inĩ ma mĩaraho, no mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ anyitirwo nĩ ndwari ya naihenya na akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital kũrĩa eheirwo na akĩhurũkio nĩ Mwathani ũtukũ ũcio akĩamũkĩra ũrigiti. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 78. Nĩ atiga mũtumia wake, ciana na tũguka. Master ararĩ mwĩkeneri na wa kũgerekanĩria maũndũ kuma ngoro-inĩ yake, ona gũkorwo tũrĩ na kĩeha gĩa gũtigwo nĩ mwenda witũ Master, nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mahinda marĩa atũhete gũikarania nake. Nĩ Mwathani waheanire Peter Gacanja Gĩthia Master na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo tene na tene. I'm going to read it in English just in case. Eulogy of the late Peter Gacanja Gĩthia. Birth. Peter Gacanja Gĩthia Master was born in 1948 at Gathũkĩ-inĩ Gaitheri Gaturi location Mũrang'a. His parents were the late Gĩthia Gakime and the late Lucy Wangũi Gĩthia. He was a loving brother to the late Ephantus Mũritũ and the late Esther Njoki Ireri. Education. Peter attended Gakũrwe Primary School from 1954 to 1956 when he sat for Common Entrance Examination. A year later, he enrolled at Gathũkĩ Primary School in Mũrang'a and sat for KAPE in 1964 and passed well. Church. Gacanja was baptized in 1963 at ACK Gathũkĩ. Later, he joined the AIPC Mũrĩnga, where he was an active member until his demise. He was known for drumming skills in the church. Career. Upon completion of his education, Gacanja relocated to Ruiru, where he worked in a coffee plantation until the year 1968. He came back home and started farming. In the year 2022, he joined Baratha, a program hosted by Ngũgĩ wa Karanja and Kongoni of Promito Limited, where he was actively engaged until his demise. Family. Gacanja got married to Grace Waigumo Gacanja in 2003
through Kikuyu customary marriage. They were blessed with children, namely Richard Thiru, Daniel Mwangi, Susan Washera, Joyce Muthoni, Lucy Wangoi, Charity Wamboi, Gladys Wanjiku, and Emmanuel Murigi. Father-in-law to Lucy Wangari and Irene Auma. He was a loving grandfather to Peter Gashaja, Grace Waigumo, Richard Thiru, Grace Waigumo, Claudia Atieno, and Stewart Omondi. Demise. Gashaja enjoyed a good health, and on Easter Monday, 6th April 2026, he went about with friends playing drafts in the afternoon hours. In the evening of the same day, he sadly fell ill and was rushed to Kiriaini Mission Hospital, where he developed complications and rested same night while undergoing medical treatment. He rested at the age of 78 years. He is survived by his dear wife, children, and grandchildren. Master was joyous and poured himself wholeheartedly with grief deeply, but we are also grateful for the time we spent with him. Rest well, Master, until we meet again. It's the Lord who gave us Peter Gashaja Gethi, and it's the Lord who has taken him. May his soul rest in eternal peace. Amen. Thank you. Ndirecia twaiguira maundu macio na njira ciothe rũthiomi rwa Gĩkũyũ, rũthiomi rwa Gĩthũngũ, kuo maundu mothe me sawa. Nginya hau twakinya nĩ twenda kũrũga mũnũrengo wa tribute. Na tribute ya mbere ĩrĩ haha nĩ ya mũtumia wake. Karibu arĩa mararũgama nake. Ya mũtumia wake. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya ciana ciake, no twĩ ya mũtumia wake rĩu. Mwathani agocwo, marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ ngũthoma tribute on behalf of my aunt. My love, today I celebrate not just the man you are, but the life we have built together. You are my partner, my safe place, and my greatest blessing. Through every high and low, you have stood beside me with strength, patience, and unwavering love. You make ordinary moments feel extraordinary. And even on the hardest days, your presence brings me peace. Your kindness, your laughter, and the way you care so deeply for our family remind me every day why I chose you and why I would choose you again and again. Thank you for being my rock, my best friend, and the love of my life. I'm so proud to walk this journey with you, hand in hand, heart to heart, forever yours. Thank you. Ayo angĩ nĩ arĩa maramwĩtaga baba, ciana ciake. Ĩyo ĩngĩ ĩrũmĩrĩire nĩ arĩa maramwĩtaga mama. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Lucy Wangui. I'm the fifth born of my late father. Dear Dad, you are our hero, our guide, and our biggest supporter. You have taught us what it means to be strong, kind, and honest. Every lesson you have shared and every moment you have spent with us shaped who we are today. We are so grateful for your love, your sacrifices, and the way you always put our family first. Whether you are making us laugh, helping us through challenges, or simply being there, you make our world biggest and safe. Thank you for believing in us, cheering us on, and loving us unconditionally. We are so proud to call you our dad. We love you more than words can say. Until we meet again, rest in peace, Daddy. Thank you. Acio maramwĩtaga mama, karibuni. Muriega. Muriera rĩngĩ. Nĩkĩ mũmbekete ũguo kaĩ mũrĩ ahũtu? Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ. And ndasoma on behalf of the nephews. Thank you, Uncle. Thank you, Uncle, Master, for being such a wonderful presence in our life. We were funny, elevated, and truly irreplaceable. You stepped in, filled our space for us when we lost our brother and sister. And for that, we will always be grateful. We will deeply miss the moment we shared, the time we passed, the gathering, just to say hello. Your many stories that kept us laughing, and the heartfelt prayer you'll often during our gathering. Your love, warmth, and spirit will stay with us forever. Rest well with the angels, dear Uncle. You will be grateful missed. Thank you. Hao wengine nĩ tũguka
tuguka Ndimathomeirwo na ndikaguka. Guka, your guide and quiet strength that held our family together. We even named our WhatsApp group after you because your words, Master, it's what kept us united. In your presence, we found comfort, wisdom, and deep sense of belongings. You carried yourself with grace, and your sense of humor will never be replaced. We will truly miss your presence at our family gathering and the many stories that brought us laughter and joy. Though it pains us to say goodbye, we are grateful for every moment we had with you, the love we shared, the lesson we carried, and the strength you passed down. We will continue to guide us day. Rest peaceful, Guka. Your life was blessing, your moment a treasure. You will forever be loved and never forgotten. Thank you. Maundu macio mothe mathiĩte oro wega kana tiguo ni. Rĩu ngĩhĩtũkinyĩte na gĩtĩo kĩa Archdeacon witũ hamwe na kanitha witũ. Ngwenda gwĩta Mr. Kagoni nĩgetha oke atũkinyũkithie hau hake. Karibu. Karibu. Thank you. Muthondeki wa kameme gaka tafadhali. Ukaũthondekere. Archdeacon witũ na tungatĩri arĩa mũratungata hamwe nao na kanitha wothe wa Independent, my Lord Bishop, Bishop witũ wa Diocese ya Thika, Reverend Martin, na CEO wa Promisto Mr. Jimmy Kagoni na arata aku, andũ othe a baratha na family ya Master matongoretio nĩ nyina Achege na ciana ciake na arĩa maramwĩtaga mama na ageni arĩa othe mokĩte gũkũ nĩgetha macakae hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Angĩkorwo nĩ ũranyona ngeithia ũguo, ngeithia ũguo, ngeithia ũguo. Angĩkorwo ndũhithaga ithitũ njegeke, ngeithia wega ũguo. Ngeithia ũcio high five mwĩre no kũrĩagĩrĩra thutha-inĩ. Wona mũndũ tarakũgeithia ũmenye ũcio ti mũndũ mwega, ndũngĩikarania nake. Archdeacon nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte, nĩ tũkũmenyera mathaa maku, ndikwenda gũkũhĩtĩria. No nĩ ngwenda mũndũ ũrĩa wothe tũkũhe chance haha akorwo akĩaria, tũkorwo tũkĩona igũrũ ũrĩa rĩhana nĩgetha tũte gũkorwo tũgĩthera mathaa. Master ararĩ mũndũ ũramenyekanĩte kũndũ kũnene mũno. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja na kwa wega wa Ngai nĩ ndutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme. Mũthenya wa Sunday tabarĩra ĩtagwo kwĩbanga kwambĩrĩria thaa 4 nginyagia thaa 6. Na nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ tũrĩ na TV ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV, harĩa kwĩna makiri na makiri Archdeacon marerorera igongona rĩrĩ, angĩ me gũkũ bũrũri-inĩ, angĩ me nja ya bũrũri. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha mwĩtũranĩre hamwe na ithuĩ nĩgetha tũcakae Master twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Na tondũ niĩ ndikwenda kwaria maingĩ mũno, o toguo haratarĩrio haha, niĩ Master ndatũnganie nake tũthiĩte kũhingũra nyũmba ya mũtumia wĩtagwo wa Karitũ, tũteithĩrĩrio nĩ CEO wa Promito o toguo twaigua, na Mheshimiwa Jimmy Kagoni akĩnjĩra nĩ ngũkuonia mũndũ. Na Master agĩũka akĩruta mĩnyonyo yake o ta ũrĩa twĩkaga, akĩnjĩra mũndũ ũrĩa ngwendaga gũkũhe ũhoro wake nĩwe ũyũ. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria baratha ĩrĩa yambĩrĩirio katasi ya Mheshimiwa Jimmy Kagoni. Na o ta ũrĩa ngugĩte nĩ atĩ Master ararĩ ũmwe wa andũ arĩa ogĩ mũno thĩinĩ wa society. Gũtirĩ kĩũria ũngĩramũririe Archdeacon aremwo nĩ gũcokia. Na rĩu maita maingĩ mũno niĩ ndĩramũkiragia maita maingĩ, tondũ amũhe chance arie mbere ya arĩa angĩ, ekũrĩkia gĩũthi kĩu gĩothe kĩ hamwe. Koguo nĩ tuonirwo nĩ mũndũ wa bata mũno tũrendete, na nĩ tũkwenda kwĩ mweke ũyũ kũrehe ndũmĩrĩri ya macaka ya nyina Achege. Andũ makiri na makiri maratwĩrorera, nĩ marakwĩra pole na ciana ciaku na family yanyu nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Master. Nao baratha ndakĩona me haha, nĩ hĩndĩ njũkĩaingĩra, nĩ hĩndĩ okĩra, ndarĩ na thĩna, njũkĩone ũguo. Thank you very much. Because of the interest of time na nĩgetha twĩyende na tũhe mũtungatĩri gĩtĩo, tondũ na ithuĩ nĩ atũhe gĩtĩo, ngwenda kũ request mũndũ wothe ũgũka haha, ngwenda tũhũthĩre only 1 minute tũhiũhĩte nĩ ũndũ wa itu na kwĩ mũtungatĩri gĩtĩo, nĩ tũtigaikare haha nĩgetha tũcokerie kanitha service itũ mũthenya ũmũthĩ. No itainaikara itanathiĩ na mbere,
our Lord Bishop ni tutikite muno nitoi gukorwo wi hamwe na ithui is a great sacrifice na wi umwe witu na ndututiganagĩria riu ni ndirakena wikarite thi hau nigetha wiigue uria tuigua mugitongoria mwi haria mbere riu at least ni urathii ugithomaga uria turathii na mbere riu tuikare nawe hau uguo nigetha uthii ugithomaga maundu na tugacokia ngatho ndenda gwita uria gutunyita ugeni handu-ini ha family na otoguo ndaiga ni ndagika imwe icio ndagika twaheo ndagika oro 10 tu na nitukwenda gutengera na ihenya muno handu-ini ha family tuna mundu gwitwo Harrison wiha just a minute tuhe microphone igi kana muthondekere no na nguruga moro ha nigetha hote kumitengeria na ihenya nigetha twathikire mutungatiri na tote ningio na korora itu uria rihana ndagika imwe Mr Harrison Karanja nigetha ukorwo ukiaria karibu sana muhore iruhe agioka gutwariria ni ngatho munene muno wambere gucokeria Ngai ngatho na ritora gwitwo Harrison Karanja wa Migwi ni honokete na mwathani amenyereire uhodo ora wiho ni ati wahoro master ni wario muno ni mutungatiri witu Reverend Martin na uguo no uguo gwenda kuona kuhinyiriria kuga ati oguo murauga master ithuĩ twĩ family ni twarerwo ni mundu wa magegania master ari mundu mwega mundu muhoreri mundu raigagira kundu guothe kuri ciana agetikirika kuri yuthi agetikirika kuri atumia agetikirika ona kuri athuri tondu ni turakorwo twina master muno ona hare hakarithi turakorwo turi athuri muno na tungiragire master ni turoragia athuri othe master eku tondu no uratukenagia muno na uhoro wa master ndwambiriria riu ona tene agithoma master ni nguririkana tu celebrate twe kuria thukuru tondu akiri mbere itu hanini ni twagirie horo kungwira kanitha ule wa Gathukini na ni twaririkana uria crack okire guku na master no waktaga uhoro wa kareka ugutwika tariwe kiraka ni atukenirie muno kwoguo uhoro wake wa kwambiriria mathekania wambiriria riu ni mundu wambiririe tene ona ari thukuru na ni mundu turendaga Ngai ni mwega ahuruke uhoro ona ni twakena nduguo mukite rathimoi haya thank you very much muhurero hiru wega ndirarugama ha nigetha tuhote guteng'enia na mathaa hena andu aria mekwaria on behalf of the family na ngwenda tondu ni eri moke haha twina Mr Richard na Kamau moke haha Richard na Kamau ucio ni mwana wa master na twina mundu ngi gwitwo Kamau niwe Richard ni wewe Kamau is okay na twina mundu gwitwo Godfrey Murigi ni okay na Jennifer ndagika imwe mugane ndagika imwe muri atatu second 30 mote kwira Jais awa witu muriega amarita ojitagwo Richard Ithiro ngide ari mwanaka wa baba ni mukuru nigoda kumucokeria ngatho no ni twatigwo na igutha inene tondu oko we mundu ratumagiriria ta family baba ni arendaga tukure na wendo na kunyitanira no gutiro tukuga Ngai arekire kwenda gwake thank you tumuhuria ruhiru wega thank you Godfrey nawe ukwiririe nawe ugwete oro kaundu on behalf of the family Bishop atongoria othe kanitha pastors othe maikaro giki andu othe aitura family ya Kagoni ni tui muthenya wa muthenya muthenya wa gukena ona ukorwo mandiko marauga tunyitage tuhoyagire ari othe matigitwo ni andu ao na tugakena hari aria marakena muthenya wa muthenya munene muno tondu ni muthenya wa gukena tondu master Ngai ni aramuhete miaka mingi akamuhe miaka 8 na miaka 8 ni miaka mingi ndirauga 70 plus kuri andu mahetwo miaka 10 aria angi miaka 15 no master Ngai ni aramuhete miaka mingi ngigwa tohoro wa master na ciugo nguhi muno master ni mundu urendete thayu ira ucio muri nake thayu uture tondu master kule gothe arathiaga ni arahunjagia horo wa thayu na ni arendete andu muno na njira ndikiru na ni arahunjagia horo wa guikara andu me urumwe ningi undu ungi master arari naguo ni mundu uraiganagira kuri kana gutari na undu ucio ni unyita ni ukori muritu muno hari andu muhuro wa riwa
tondu muno mundu atari ni ageragia kwihutaniria na ngwataniro kana ukona mundu tai wako ni mundu arai na mbeca igathira ukona ni ehutaniria na andu no master ari kuiganira atari kana atari ni ari mundu wa kuiganira maundu mothe no ndu ucio ni mwega muno na ni undu mukinyaniru ningi ari wa andu othe mwana ona mundu mukuru arigananagia andu othe na njira ndikiru na nokio turagoca na gukumia ritwa ria Jesu ni undu wa legacy iria atigite na twina gikeno nie maritwa njitagwo Murigi master muciari wakwa ni anyino mwana master koguo ni baba munyinyi na mahinda mothe twakoretwo tuikanira master turoka guku mucii na tukamucerera ithu tumite mwena wa Nyeri na kuri mahinda aikaraga Nyeri okite agikara Nyeri mahinda manini na ni ahotire gukorwo ena ngwataniro nene na andu a Nyeri ni ahotire gukorwo ena ngwataniro nene na andu a Nyeri na athondekire urata na thiko ya keri agithio guikara Nyeri athondekire na urata thiko ya keri ko ni mundu wari wa andu na nokio twira Ngai ni thengio andu a Nyeri toya mukire iguru andu a Nyeri nuona ni aretwo ni andu a Nyeri family so ni twacokia ngatho ni andu othe mahotete gukorwo me thiina wa ikaro giki kanitha twakena ni inyue tondu riria twanyitia report ya kuhuruka kwa master ithu ta family twamakire muno tondu tutie twaigua ndwari yake na riria atwarirwo kiria-ini thibitari ndagitari agitwira ni ahuruka tukira ndagitari tukwenda kindu gitwa postmortem tori mundu ndagikihuruka gutu tutiramenya niki na riria ekirwo postmortem ndagitari augire mwiri wake ni kuhinyiririka urahinyirika kahora koguo hari ciga cia mwiri itathia ora ciagirire no yo ngimuona aronekana ari mundu wina afia ni mundu umagiriria muno na report ikiuma uguo na tukigania ta family na kanitha ni watunyitire mbaru twathia kanitha maundu macio na magitunyita mbaru ta family yothe undu ucio ugikorwo muhuthu hari ithuĩ na tugikena muno twacokia ngatho hari family ya master ni mahinda macio maraikanĩtira master hau ithenya riu atiga Ngai no ngĩihũria ithenya riu tondu niwe Ngai na nowe mwene maundu mothe andu othe awatuka Ngai amurathime ta family yothe ya Muritu Ngai athi na mbere na gutuika wega na andu othe itura rathimoi na Ngai amwika maundu mega asanteni thank you tumuhuria ruhi rwega thank you ni tondu wa gutwarithia uguo chidiko ni cio ndamuongerera ndeka nyingi tondu mathiko me mitambo-ini tota gucamba ati ni turatengeragia family na tugacamba nie nawe nikio giatuma njike uguo mundu ucio ngingwita ha finally etagwo Jennifer Muthoni ukioro haha ni Jennifer no kwari handu-ini hake karibu sana tutengenezere hii microphone na andu a family muma na rwimbo mwiharirie nigetha tuthie twatigio atatu nigetha twikiririe tucokie program itu kuri kanitha karibu sana sa ni uthie na mbere gakwiririe uguo kamero one gakwiririe uguo uria wona president akiaria muthondekere nginya nyite muriega nyitagwo Mwangi ndi mwanake wa Muritu Jennifer ni my mother uri haria mami rugama ndangihota guka haha no mami no ngeithia nacio akotwa na thina wa mwiri kidogo nikiatanda guka guku no kire all the way kuma watuka nigetha one muru nyina ni ahuruka koguo Jennifer ni woria ni my mother na ni amugeithia all the andu aria mokite kuma ciana nja andu a gaitheri mami ni watutamirie guku tungirereirwo guku no agitutwara Nyeri no hau no wega no Polimito I thank you so much for the support. We look forward for your support. I appreciate what you have done. Thank you. Thank you very much. Asante. Thank you. Tumuhuria ruhi rwega. Andu aria matanaigua githungu era Polimito ariage mucere na ikondo. Muhurire ruhi rwega. Haya, ndenda gwita uria kwaria handu-ini ha Inrose kana arata Mr. Kafare. Mr. Kafare uka mwathomaga na master na baina ndagika imwe guku angikorwo ndari kuo mujitikire njiti ucio ungi Gasifi Gasibi, thank you so much sir, karibu sana nawe uri na ndagika imwe hau.
athuri aria maratungata na inyuothe mukite na family ya Masters murega. Bwana Yesu asifiwe. Tukumie Yesu Kristo. Ritwa ni Joseph Maina Gachimbi. Nigenaga ni tondu ndaiguirirwo tha ni Yesu Kristo akihonokia. Tungataga na kanitha wa PCA Nderoda na nyina Chege ni my sister, niwe munini gwitu. Mami wao ni maitu munini na tutigitwo na aciari marari atatu, umwe ni arahurukire riu tutigitwo na aciari na nikio tukite. Uguo handu-ini ha in-laws ni kwenda kuga ni wega ni tondu riria master okire gwitu ndiendire kumenya ni mundu muthemba u. Twamenyanire uguo uraigua gukirwo itagucokera ni ndamenyire ni mundu mwega na tithero ni mundu mwega tondu my sister ndari acoka gwitu kuma moyana na Masters. Na tithero Masters ni mundu mwega tondu ndari thiri ni okire na akirehe mwati na harika tondu andu aingi maratigira ciana mathina. Riria athie to Master athiete kwenda gutuiririria baba akinyitie ha na matirame uguo tukiumagaria Masters aria mena thiri ni kwenda kumaririkania Masters matware ni tondu rimwe ona iritu aitu ni maragera raithi kuri ng'ombe. Ng'ombe ndingimiruta gwaku na thiri na ni marakua iritu aitu oro uguo mwiringaringe. To Masters ni kionereria kiega ni atuonereirie ni tondu ni okire na agika maundu macio na akigia kirathimo tukimurathima na no kiaturitie ari mundu mwega. Njoke njuge kungigia athuri angi atano ta Jimmy itogukiagire. Ugikorwo iheo icio cia athuri acio itingironekire tiga ni Jimmy ri nigetha tukiri iheo icio ingi ciothe. Uguo tukiririkana Masters ni araturirikania twibange na tuikare wega na nigetha turutithie iheo citu wira. Ndikwenda kwaria muno no ni ngwenda kuga ithuĩ kuma kũrĩa Nyĩrĩ tũrĩ aingĩ nĩ ndaigua kũrĩ angĩ andũ a Nyĩrĩ harĩa marĩ arĩa tũkĩte ĩni nĩ wega tumĩte kũrĩa Nyĩrĩ nigetha tũke tumagaria wa brother Master nĩ tondũ nĩwe ũrĩ na my sister ũrĩa mũnini na nĩ twagĩire ngwatanĩro ĩyo ũhoro-inĩ ũcio wa wendo. Rĩu ngwenda kuga Richard ndũkagĩe na thĩna nĩ tondũ Ngai ndatigaga vacuum na tondu ni wauga na ni waruta uira Masters ni ramonetie roho wake tungimũteithia muikare munyitanite na ngwataniro na ni mugukura na ni muthii na mbere. Ndikiririe na kuga atiriri Master titheru ni mundu mwega na twitikire Masters ni arathire o kahinda kau tondu andu aingi marathumburwo ni murimu makahuthira mbeca. Master Ngai ni amwendete na niki arahurukire uguo atena thina tondu ni mararwara kwanikwa na kwanurwo. Ngai ndangĩramũrekereirie maũndũ macio. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Tumuhũre rũhĩ wega. Thank you. Na ihenya mũndũ gwĩtwo Gatama nigetha nake Jimmy akorwo akĩharĩria. Wĩda rĩu ndagĩka ciume ĩmwe nĩkĩithie second 30 rĩu 30 tũthiĩ tũhiũhĩte. Karibu sana dadi. Atongoria othe a ndini ya mwena wa Gacanja nĩ wega gũkũ tũrĩ rĩu ASK akristiano othe murega ni no kwigua ndaigua ndira keha muno ni Gacanja tondu uria tuturite twi nake kahinda kanene muno. Ona riu ngoro yakwa no iraigue kihura njitagwo Njadino Gatama wa Gikonyo uguo maigua na gwitu ni haga itheri na mucii wakwa na wa Gacanja itiraihaniriirie na Gacanja ithe urikaine ari wa Mwangi na niwe wanjĩrire na niĩ ndĩ wa Mwangi uguo tũrĩ arika rĩmwe na harĩa ciana cia Gacanja ndiũkaga nĩ gwathiĩ ũguo Gacanja kĩmera manjĩtage guka niĩ manjĩtaga guka na Gacanja aratũraga as my brother. Nĩ tũraragia maũndũ maingĩ mũno ma kĩmũciĩ na tũngĩraririe handũ tũkinya tũhĩtanie kana rĩmwe nĩ twahĩtania nĩ ũndũ wa ũndũ mũna aracokaga goka tukaria tukagweta akanjira haria tukuhitanirie na tugathie tuthondekete maundu mothe magacoka tunomo na makagira. Undu uyu wa keri ngwaria horo wa itura as my brother gwitwana okamaita maingi agithie kanitha haria Muringa na agiuka uguo agoka agethamba hau itangi ngamukara agithamba akanjira giko ndingithia na kuraga giko kuma haitu nginya haha no makathie kanitha-ini na rĩ itangi rĩ rĩaku nĩ rĩakwa agethamba agathie agacoka gũka tukaria
tugakenanira muno na Gacanja undu uria arekaga munene ati itura-ini ritu riothe gutire mundu angiracereire kana angirathire gucerera mamenane na Gacanja. O uguo aragwetwo Gacanja arĩ mundu mwega muno na mundu mwende nĩ andu muno na mundu wa mathekania na tumaundu tuingi muno tugutuma mukene ati ona ndũngĩnogio nĩwe. Uga Gacanja nĩ atutiga atiga family na ndiramenya ũrĩa arekaga harĩ family turakoragwo nake muno na maundu maria mothe marathia na mbere namo ona kĩama ta kĩu gĩtongoragio nĩ Bwana Kaoni ũria mathio na mbere matikariganĩrwo family ĩyo mamateithie muno tondu onake Gacanja arakĩnjĩraga atĩ nĩ maundu manene aramekagira na nĩ oĩkaine thĩinĩ wa hakuhĩ thĩ yothe na Gacanja arĩ mwega muno na nĩ arakoragwo na maundu mega. Ũguo Gacanja athiĩ na thayũ na Ngai amũige handũ hega igũrũ. Thank you very much. Asante sana tuhũrĩre baba rũhĩ rwega. Rĩu nĩgetha tuthiĩ tutanagwĩta Kagoni nĩ ngwenda gwĩta former chief Mr. Wahili nawe ngũkũhe ndagĩka oro ĩmwe nĩ njũĩ maguta makwa matiganĩte ma gũgwatha no gatiba nĩ kahete MC 16 KD no uge kaũndũ na kaiguĩke rũgama harĩa ndagĩka ĩmwe awa one ũguo. Haya Bishop witu na mutungatiri wa parish ino itu ya Gaitheri acidiko ni wakuria kanitha wa Independent Family ona arata ndamugeiria thini wa ritwa ria Mwathani muriega nyuothe. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Chitagwo Jimu na Maina wa Macharia kana wa Hiri ni honokete Jesu ni Mwathani na mahinda maya. Rekenjerie na njira nguhi njuge ati uhoro ucio turaria wa Gacanja haha. Gacanja ni ndutite wira ngamuteithia kana ngamurutira wira ari womwe waria ndanakorwo ngitungata na ni ngwenda kuga ati ona uhoro ucio wa cukuru mundu ucio gwititwo hau mbere bitagwo Bidan twathomaga nake hamwe na Gacanja no akiri kirathi kimwe mbere itu kuria Gathuki-ini ni muhutiirio uhoro wa Jubilee yekagirwo kuria Gathuki-ini 1963 na hau niho andu aingi mamenyeire Gacanja tondu ni mundu wari very keen na tumaundu twake na ni ngukiririkana ona Jubilee one atwikire ni akuheo gati hau na maritwa maingi ta maguguo tondu eitaga Gacanja Githia Gakime kana Njitatu riu ni ritwa riturite kuma tene koguo ni tukimwina njira iyo arari mundu mwihorereri tarari na mugambo munene wa utinda akeria na ni arari na ngwataniro njega muno na andu othe nginya ciana nginya na andu aciakuru gikiugia atiriri Gacanja tugiroma kuria Gathuki-ini kiugo kiu ndamwira ati ari very keen ona nginya githomo-ini giake ni twaumaga turi class 3 tugathie class 4 nigetha tuonangie mathabu tondu ni mundu oi mathabu muno hindi iyo na mathabu maria mekagwo ma uria wetagwo Carey Francis na mari na hinya mwingi muno hari mundu toyu kana ona andu aria mekaga mathabu macio ni tugekenete ona gutwika ni akiherete ni gukorwo ni atiga family yake haha ni arari na ngwataniro njega muno na andu na riu koguo ngwenda kuga atiriri niho kire mundu wa kumuteithia Mr. Kagoni na ni atonyire muciucio wake akamutungata na akamuonia muturire ona hamwe na family akamarehe hamwe gikende kuga atiriri wira ucio rutitwo ni Jimmy Kagoni ni wira utangiriganira thiini wa muciucio wa master nyende kuga atiriri tondu sorry to say atumia marakinya hindi ya gutigwo ni aruri ao ukona mundu ni akugia ni akwaga hinya muturire-ini wake ngwenda gukwira ati we wihe hinya muno makiria ni tondu ni muratigirwo mugunda ni master na ni aramuonirie uria kwagi ni gwikwo tari guo kwina mbura kuhandagwo gitunguru gakahandwo kiria kingi tondu ti wega guthiaga nduka-ini kugura gitunguru kana kura thukuma na mugunda wiho riu koguo maundu macio mothe na ngwataniro iria arahotete gucokaniria family yake please mugerie kurumirira ciana na inywe muhe mami wanyu hinya na ni akugia na hinya giti kiu gutire hindi kirie nyenya gikarirwo ni mami wanyu koguo muge na mahinda mega ngwataniro iyo arari nayo muthie na mbere Jimmy Kagoni uthie na mbere na guteithia andu aya ni tondu itura riri biu ni tukwendete na tugua uthie na mbere na guteithio ni Mwathani hamwe na timu yaku twina madam assistant chief wa sublocation ino na ni njui ni agugiuka nigetha uka munene agiuke akene. Thank you very much na mahinda macio mothe mugukorwo muri guku muikare na thayu. Thank you very much. Thank you very much. Asante sana, tumuhurire ruri wega
Karibu sana. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Our Archdeacon, our Lord Bishop, Reverend Martin, Mheshimiwa Kagoni na kambuni yaku ya Promito, na inyuothe mũkĩte ageni aitũ mũrĩega. Hamarĩtwa nĩ Consolata na nĩ niĩ ngĩrĩ Assistant Chief. Ageni aitũ gũkũ gwĩtagwo Gaitheri na Gaitheri Gathuki-inĩ Sub-location na Gaitheri Gathuki-inĩ ĩrĩ Murang'a East. Na mũrĩ anyite ogeni inyuothe mũkĩte mũigue mũrĩ harĩa mwagĩrĩire nginya rĩrĩa mũriuma gũkũ. Ngĩaria hanini ũhoro wa Master. Master ararĩ mũthuri tũrahete gĩtĩo mũno na mũthuri tũrendete mũno. Na niĩ nginya rĩrĩa ndaikarĩire gĩtĩ gĩkĩ niĩ ndirĩ ndona arehetwo nĩ mũndũ atĩ nĩ amũtunyĩte kĩndũ gĩake kana nĩ amũrumĩte. Ũguo ithuĩ tũrauga ta thirikari ona ithuĩ no tũrĩirwo nĩ mũthuri tũngĩratũmire kĩama na kĩiguĩke. Na nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkĩte ũguo ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngiuga tiga tuge Ngai amũige handũ hega. Nĩ gũthiĩ athiagĩte no tũrĩmũkora. Njokerie kambuni ya Promito ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ũnyitĩrĩire Bwana Master na Ngai arokũrathima na nĩ tũkwĩhoka ona ũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na kũnyitĩrĩra acio angĩ. Na nĩ tũkenaga mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa weka gĩko ta kĩu gĩa tha. Na tondũ tũrerwo mahinda matirĩ mwena witũ na nĩma itu nĩ rĩrenda kũgwa gũkinyia hau na ageni aitũ mũthiĩ na ngeithi. Thank you very much. Asante sana, tumuhũrĩre wega. Rĩu ngwenda gwĩta Kagoni nake oke atwarithie hau hangĩ. Tumuhũrĩre rũhĩ wega. My Lord Bishop, Bishop witũ wa kuma kũrĩa diocese ya Thika na mũrata witũ na ũira wa ma nĩ ndetĩkia mbaratha ĩkoragwo kũraya thĩinĩ biũ. Archdeacon wa gũkũ gwitũ wa kanitha wa Independent, pastor na chairman witũ wa kanitha, Bishop chairman wa kanitha ũrĩa wa Independent, nĩ ithe wa professor. Nĩ ithe wa professor. Ũguo gũkũ nĩ wakorokete na ngũbia nyingĩ mũno makĩria. Atongoria a kanitha arĩa mũkĩte gũkũ gwitũ, kwaya na athuri a kanitha, nyina wa Njeri, nyina wa Kim ndamwona hau, arĩa othe mũkĩte, na nginyagia Kanyaru, andũ a kũrĩa a Master, nyina wa Chege na famĩlĩ yaku yothe, mũndũ ũgwĩtwo Chege, mũndũ ũgwĩtwo Richard, your sisters othe, arĩa mũciaranĩirwo na Master kuma kũrĩa Nyĩrĩ, arĩa mwaria haha, Faith na famĩlĩ yanyu, mũrĩ inyuothe. Ageni aitũ arĩa maumĩte kũndũ na kũndũ, arĩa mũrehirie andũ a kũrĩa Nyĩrĩ, arĩa othe mũkĩte, na andũ arĩa othe nao maumĩte kũndũ na kũndũ, ageni aitũ arĩa maumĩte Nairobi, arĩa maumĩte nderwo nyanĩrĩre kidogo ndiaiguĩka wega na ndiũĩ kana nĩ ngũgĩ wĩna thĩna wa matũ. Ageni aitũ arĩa othe maumĩte kũndũ na kũndũ, arĩa maumĩte kũrĩa Nyĩrĩ, arĩa maumĩte Nairobi, arĩa maumĩte Rũraya, kũndũ gũkũ Archdeacon kwĩna andũ angĩ maumĩte Rũraya, my Lord Bishop, arĩa maumĩte Rũraya na mokĩte nĩ ũndũ wa Master, andũ arĩa tũrutaga nao wĩra a gũkũ mambĩrĩirio nĩ kanitha ũyũ witũ wa Anglican, Reverend Martin na athuri aku a kanitha arĩa tũnyitanagĩra nao, andũ a kũrĩa kwa Promito na arĩa tũrutaga nao wĩra wa media, andũ a baratha othe arĩa tũtigĩtwo rĩu, andũ a baratha twambĩrĩirio nĩ chairman witũ wa baratha, na mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga nĩwe mũndũ witũ wa media, Ndegwa arĩ gũkũ, Bunda arĩ gũkũ na arĩa angĩ othe mũkĩte, andũ a gũkũ gwitũ Gaitheri, itũũra rĩrĩ, matũũra marĩa marigicĩirie, inyuothe nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ona rĩu Master ahurũkĩte no tuge Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you very much. Niĩ njĩtagwo Kagoni,
na nĩngwenda kũgweta kaũndũ kanini tũnyitanĩte na mũndũ gwĩtwo Master, tondũ hihi ndĩraria na ngobia ta 3 kana ta 4, na nĩngwenda kwamba kwa acknowledge andũ acio aigana ona ndagweta my Lord Bishop Archdeacon na kanitha. Nĩngwenda kwa acknowledge andũ aigana ona amwe arĩa maumĩte kũnene mũno na arĩa angĩ maratwĩrorera, na tondũ nĩkĩo twĩkĩrĩirwo macini ĩno nĩgetha matuone, nĩngwenda kũmũrehera ngeithi ciothe cia andũ arĩa othe mabuataga tabarĩra ĩno, especially a Baratha kũndũ na kũndũ, na arĩa maratwĩrorera kuma Australia, America, Canada na kũrĩa kũngĩ guothe. Nĩmwamũkĩra ngeithi ciao? Nĩhetwo ngeithi nyingĩ mũno my Lord Bishop Archdeacon na acio angĩ nĩhetwo ngeithi nyingĩ mũno, na ngerwo njũke ngeithanie mũno. Na nĩngwenda kũgweta andũ matarĩ aingĩ mũno mahane ta marũgamĩrĩra acio angĩ, tondũ ũngĩona mũndũ arĩ kũndũ gwĩtagwo Atlanta, Georgia, aririkanĩte na agatũma mũcumarĩ wake nĩ ũndũ wa Master, ũcio nĩ mũndũ mũnini? Ndĩtugaga gũkĩmũrecognize mũndũ ta ũcio. Ũngĩona mũndũ kũrĩa gwĩtagwo Ontario, Canada, akaririkana akauga tiga ndĩ hanene nĩingĩeka atĩa, nĩingĩoka mathiko ma Master, na akauga nĩ mahutĩtio mũno. Nĩngwenda kũrecognize andũ acio, na kũrĩ andũ marĩ gũkũ twĩna mũndũ wĩtagwo Vanessa. Mũndũ wothe umĩte akohe mũndũ ũyũ gũkũ ndaikara bũrũri-inĩ ũyũ na arĩ gũkũ, Vanessa amatongoretie ta rũgama arĩa mũkinyĩte. Angĩkorwo ndũikara bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ ũkinyĩte, nĩ njũĩ Richmond nĩ agũkaga, wetagwo Vanessa. My Lord Bishop Archdeacon aikaraga kũrĩa UK, Coventry nĩkuo arĩ. Twĩna mũndũ na nĩ njũĩ arĩ gũkũ na nĩ akũhũrĩire thimũ. Twĩna mũndũ gwĩtwo Peter, ona ciarĩ gũkũ, na Peter wa kũrĩa Richmond, America, na akĩarĩ gũkũ. Nĩ njũĩ amwe no ũkorwo nĩ njĩra maretha magĩũka. Thank you. Rekei tũmahũrĩre rũĩ andũ acio. He mũndũ wĩtagwo Joy aikaraga kũrĩa mwena wa Atlanta, Georgia, na nĩ aratwarĩire, nĩ atũheire nginyagia mũcumarĩ mũtungatĩri, atũheire ciringi 20,000 cia kũhurukia mũndũ gwĩtwo Master. Right? Ciama ndĩragweta ũguo tondũ rĩu ithenya rĩa andũ acio othe, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wagweta wa kũrũgamĩrĩra andũ acio othe, no tũkũgũrĩre macini andũ acio othe manyitanĩte nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Master. Tũngĩũka na ngũgĩtũmere nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Master. Mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩenda kũririkana gĩtĩo kĩa Master, tũma request yothe mũndũ atũikĩrie kanyamũ kanini, no tũke na tuge twarehe kĩheo kĩa Master. Nĩkĩo ũrona ngenda kũmaricognize. Twĩna andũ aingĩ mũno na nĩ matũhete nginyagia indo ciao, matũmanĩte kuma kũndũ na kũndũ bũrũri-inĩ gũkũ na kũrĩa na nginyagia thĩ cia nja. Twĩna James Shege wa Kuria, twĩna Paulina Agengo, twĩna Boniface Muchui, twĩna Mũthũi aikaraga kũrĩa na nĩ mũrata wa Njũkĩ mũno. Twĩna Mũthũi aikaraga kũrĩa mwena wa Boston, na nĩ andũmĩire nginyagia ona ciringi 5,000 kwĩcia nĩ irarandũmĩire. Twĩna mũndũ gwĩtwo Esther Ngigĩ, twĩna Agnes Carol, twĩna Simon wa Mai, twĩna Kamede Joseph, twĩna mũndũ gwĩtwo Paul Ndung'u, twĩna Elizabeth wa Mwari, twĩna Ernest Kariuki, twĩna Stanley Mwangi, twĩna Nelson Mbugua, twĩna Henry Karishu, twĩna mũndũ ũikaraga kũrĩa mwena bũrũri-inĩ wa Republic of Ireland wĩtagwo Jeff, na nĩ andũmĩire nginya kamũcumarĩ gake. Twĩna David Gachara, twĩna mũndũ gwĩtwo Eunice Kamau, twĩna Gideon Wangui, twĩna Humphrey Kanyeria, twĩna Samuel Gioshe na angĩ aingĩ othe. Ĩtĩkĩrai o rĩngĩ kwamũkĩra ngeithi ciao na wendo wao, tondũ nĩ mokĩte na nĩ marũgamĩrĩire na ndĩna magakorwo me gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ mangĩũkĩte nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra mũndũ gwĩtwo Master, na nĩkĩo tugĩte nĩ tũkũmekĩrĩra tabarĩra ĩno nĩgetha mone nginyagia igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Master. Master akoretwo arĩ wa Baratha, na nĩ ngwenda kũ-request Njũkĩ ũke haha, na nĩ ngwenda kũ-request mũndũ gwĩtwo Chairman mũke haha. Ũka haha Njũkĩ mwĩna Chairman. Master akoretwo wa Baratha, na aya nĩ andũ anene mũno thĩinĩ wa Baratha, nĩ andũ anene mũno. Kanyaru nĩ amenya ũrĩa ndĩroiga. Aya nĩ andũ anene mũno. Ũyũ etagwo Njũkĩ, Justus Njũkĩ Ndungo. Ahana ũguo, simba takuhĩrĩrio kahora. Justus Njũkĩ Ndungo. Ena mĩaka 67 na ndahotete gũkorwo ahikania kĩhinda-inĩ gĩkĩ.
nĩ arathĩgĩrĩirie kũhikania harĩa kĩhiko ti kĩhũthũ aratigana nakĩo. Arabaukinya ikinya rĩmwe thutha my Lord Bishop, ũguo aracoka oro harĩa thutha. Nĩ tũreciragia baratha no tũkorwo na andũ terĩ mena mĩciĩ, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũrarĩ role model ũrarĩ na family stable, mũndũ ũrarĩ na family ĩrũgamĩrĩire wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Master. Njoki aranungĩra kĩhiko hani. Arathiĩ arahotwo na my Lord Bishop, tondũ Njoki nĩ agĩte mũnyoka wa mũtumia mwega mũno. Ndiũ kana nĩ ngũkũrehera mũtumia ũcio ararĩ wa Njoki, ũgerie kũmarĩria kidogo tondũ nĩ nyumwaragĩria andũ Chiriko. Tũtigĩrĩre Njoki hau hararemerera hanini ahana nĩ eka atĩa, nĩ arũga. Haha twĩna mũndũ ũngĩ nake wĩtagwo chairman, etagwo Wanjeri, na arĩ na mĩaka 73. No nake ndahotete gũkorwo eka atĩa, ahikania. Na nĩ erĩgĩte kũgĩa mũciĩ mwega mũno. Na my Lord Bishop nĩ wekire wega mũno tondũ nĩwokire ũkĩmũhingũrĩra mũciĩ wake. Na nĩ mũthaka mũno mũciĩ wake. Ona rĩu nĩ mwega mũno. Twathiĩ kũmũria rĩu kamũciĩ tondũ nĩ kagĩra ũguo ndũgethe mũndũ mũikarage nake ũkwo biũ tiga na atumia. Na mararĩ nake mararĩ na ndũgũ mũno na mũndũ ũgwĩtwo Master. Na Master rĩmwe nĩ aramũrutaga mahĩtia mũno na Master nĩ augĩte mũndũ ũyũ nĩ tũheo chairman mũgima baratha-inĩ. Gũkĩrehe mbara mũno chairman akiuga ningĩehera no mũkuire inyuothe. Akiuga gĩkĩ nĩ gĩtĩ ahetwo kuma na igũrũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa, ũngĩmweheria gĩtĩ nĩ gĩake, akiuga nĩ gĩake. Haha twĩna mũndũ wĩtagwo Simba my Lord Bishop Achidikon. Last week nĩ ngũmwĩra kana arĩ na family kana ndarĩ, nĩ ngũcokia nĩ ndĩ na ũhoro. Last week nĩ twamũheaga power saw nĩgetha ahote kũruta wĩra wa mbaũ atũrĩte erirĩirie. Nĩ twendaga kũmũcokeria ngatho mũno. Rĩu tũkiuga kanyamũ twahetwo he mũndũ watũikĩirie kanyamũ, rĩu kanyamũ na nĩtũheagagwo kanyamũ nĩ andũ aingĩ mũno. Kanyamũ twahetwo nĩ twagayana tũkiuga tondũ Simba nĩ akoretwo arĩ mwega mũno rĩ, tũtikĩmenya kanyamũ gaka mũndũ ngiri igĩrĩ aikĩria ũ Simba. Master nĩ arehire thĩna mũno akiuga rĩu haha hatirĩ kĩhoto orona hanini. Mũndũ ndangĩtuĩka nĩ araheo power saw na ningĩ acoke ongererwo kĩ, ongererwo mbeca. Simba nĩ ta akĩrĩ mũndũ ũyũ no mũikarĩre na mũthiĩre. Simba arĩ na mũtumia mũthaka mũno, no ũkwo arĩ gũkũ mũtumia wake. Ena mũtumia wake, mũtumia mũthaka mũno. No rĩu ndũĩ kũrĩa andũ maikaraga tarĩ Discora. Cukuru ĩtarĩ ya gwĩka atĩa. Na rĩu of course haha twĩna host witũ. Host witũ Ngũgĩ wa Karanja, na nĩngwenda tũmũhũrĩre rũhĩ please. Tondũ tiga nĩ Ngũgĩ wa Karanja, andũ aingĩ tũmenyete Master, nĩtũcemanĩtie na Master, mũtingĩmenyete Master. Na Ngũgĩ nĩwe watwĩtĩkĩririe tũthiage tabarĩra-inĩ yake ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV, agĩtũhe platform, na nĩkuo tũthiaga every week o gũthiĩ kwarangia. Ũndũ ũrĩa hihi mũtangĩmenya nĩ atĩ andũ aya marĩ haha through courtesy ya Ngũgĩ wa Karanja, kũrĩ andũ aingĩ mũno matũrutĩire wũira wao, magatwĩra manakorwo nginyagia marwarwo itĩ mena stroke me gĩtanda-inĩ, no nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya baratha magatuĩka mathikĩrĩria baratha mageka atĩa, makahona. Haha gakorwo nĩ biru cia thibitarĩ tũrarĩhia, tuge mũndũ ũhonete nĩ ũndũ wa baratha, chairman no gũtonga angĩtonga, kana tiguo chairman? Nĩguo. Kana tiguo Njoki? Ũguo nĩguo kũrĩ. Athuri aya nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno, na tũthiaga kwaria maũndũ ma bũrũri na marĩa marathiĩ na mbere, gwaciranga ũguo, na nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno. Na rĩu ithuĩ nĩ tũgũthĩtwo igũtha inene mũno nĩ tondũ wa gũkwĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Master. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Richard anyandĩkagĩra thimũ kĩndũ thaa mũgwanja mena mũndũ ũgwĩtwo Karĩgi, na ndionire thimũ hĩndĩ ĩyo, the following day nĩ ndamenyire ithuĩ ta andũ a baratha nĩ tweka atĩa,
no mundu uria no kiguthitwo igutha inene muno ni mundu ugwitwo Ngugi wa Karanja, tondu mundu ugwitwo Ngugi wa Karanja tutininite mweri umwe kuma ningi mundu urari very popular thiini wa tabarira yake, mutumia turendete muno witagwo wa Muhu, nake ni hindi arekire atia ahurukire. Wakuri andu maracambagia Ngugi wa Karanja makauga ni uramenya kiria kiramaria. Ori akivenjire gukiumiriria. Please, thank you muno. Reke tumahurire ruhi magiikara thi. Ni mukwenda kugeithania? Geithania. Niĩ njaragia mbeca andũ aitũ, njaragia mbeca na nĩ mũgũthikĩrĩria na niĩ nĩ mũndũ wĩtigagĩra. Niĩ nguga njuge atĩrĩrĩ, Master arahanaga kana gatirĩ ũru, kana nĩ karĩ ũru, kagĩaga ũru geka atĩa, mũndũ ũcio atuĩka kĩ mũgima. Master ahanaga kana mwaigua Master magĩthiĩ cira kwa cibũ, ahanaga kana, ũraigua ahanaga kĩ kana gatirĩ ũru, no mũndũ na gatirĩ ũcũ. Nĩmwaigua njoke ndĩmwĩre mũndũ wĩtagwo Kamũigua, mũndũ wĩtagwo Daniel Gacamiũ, nĩndakũgeithia mũno, nĩũtũmĩte mbeca gũkũ 500,000 anengerire nengera mũndũ ũgwĩtwo Baba James Kagon, na nĩngũthiĩ harĩa hawa Ngarĩ ndĩirute ndĩmũnengere mũndũ ũgwĩtwo akenjaria ũhoro wa Daniel Gacamiũ. Daniel Gacamiũ ekĩte, Daniel Gacamiũ aumĩte atũmire mbeca kuma mabũrũri ma nanja, na mũndũ ũgwĩtwo Daniel Gacamiũ nĩũrahũrĩire thimũ nĩgetha mũhote kwaria na Baba James Kagon, na Baba James Kagon nĩndĩkũhe namba ciake mwaranĩrie. We watũmĩrĩre Baba James Kagon nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daniel Gacamiũ, mwaranĩrie nake, atũmire 500,000 na nĩngũkũnengere ũguo. Nĩ wega ndeto ithe wa Njeri mũnene wa baratha ithe othe mwakĩigua mũkĩrĩega. Ai nĩkĩ ũguo maigua noguo kũrĩ no ũndũ ũngĩ ke tekaya nĩ baba mũnyinyi Master wega ndakĩna ũndĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, guo mwaigua niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Shimba, na nĩ niĩ ndĩrarĩ patroni wa andũ arĩkũ. Mũthenya ũcio twathiaga baratha Saturday ĩrĩa ĩngĩ, nĩndahũrĩte thimũ gũkũ nĩguo Master eharĩrie, no andũ arĩa ndatũmaga matiakinyirie riboti. Rĩu nĩ ndambindirwo njũke njoe njũkĩ na njoe Kamũigua tumĩre nĩguo tũke twoe Master. No nĩ twacemanirie na Master o hingo uma mũgũnda, ngĩmwĩra we nĩwe ndagĩra na ndingĩrakire ndĩmwĩte ona korwo ateyaogete, tũrathiaga ũguo, ndĩramwĩraga ũtheru ũrĩrũ, twathiĩ akorwo nĩ kũrĩa tũthiaga baratha na mũramba ũthiĩ ikĩre harĩa tũmaĩ-inĩ ũkĩhutahutie nĩguo ũkĩoneke kĩ ndũnakĩrutwo na kũu gĩthaka-inĩ. Niĩ kĩrĩa nguga, mũthuri ũcio ũkomete haha wĩtagwo Master nĩ mũthuri wa bata mũno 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 mũno, tondũ ndarĩ ũndũ akaranagia wa mũndũ, na nĩ tũrathiaga kũndũ kũngĩ. Ta rĩu twĩrĩgĩte gũthiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Rironi, tũthiĩte birthday ya kana twĩtĩtwo nĩ macambĩki maitũ, ciana makĩria ciana ta 100. Rĩrĩa monire ũrĩa Master arahũra ndarama na karingaringa, matumagaririe stage kuma ta haha nginya ta kũrĩa stage, makuĩire Master ndarama atĩ athiĩ akĩmahũrage. Rĩu niĩ kĩrĩa nguga, hau Master akomete akome thayũ, nĩtũkonanĩra kũ? Mwathani agocwo. Ngai tũmahũrĩre rũhĩ rĩngĩ magĩikara thĩ, Ngai tũmahũrĩre rũhĩ magĩikara thĩ. My Lord Bishop, Archdeacon nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Master,
Master ni akoretwo na twana twake tuthomagira haha Gaitheri Secondary. Toka itu iri tuthomagira kura twa master. Ni ukuneana kana na ndugagukirie ukaneanio wega na ndugagukirie kahora. The deputy principal is here. Mwalimu weha. Mwalimu, karibu mwalimu, juga kaundu wi haha. My Lord Bishop, ni wajirite ni ukwenda tulihire twana tutu cukuru. Twiritu tutu ni twa master. Na nuona twiri ni twa mahatha, na gaka nako karia gatuthomera tribute kena ucakena confidence muno. Ako ni ka master na mathomagira haha. Na kugerera gitio gitu na mundu gwitwo master. Ni ati mathomagira kwa mwalimu ari haria, deputy principal wa guku gwitu Gaitheri Secondary. Na principal tondu ari haha ni agukonfirm ati mwaka uyu matire na thiri. Riu mundu gwitwo My Lord Bishop ari urenda guteithiriria riu bioka ari next year. Tondu master athie bangite mwaka uyu matire thiri na mwalimu ari haha no akonfirm. Thank you. It's true. Adwa matire na thiri. Na kejuge imirite ya Masakaya. Mwalimu witu principal Mombasa. Kagio kana mwalimu ke Mr. Modo the class cha waluse na tunarutia wira meguku ona ciana tutakoni samoro. Thank you very much Gaitheri Secondary, especially ndu wa kurehe Masakaya manyu. Aya nio matururagira airetu aya na tukwenda gwitikia ati mena hinya no hoti wa kumatua kiria mangienda even in future. Na riu mwalimu niwe twehokera o twara gukoretwo tukwihokeire. Please do your level best to ensure ati utheri wa kwa master tuiretu tutu umekure iretu acio. Ithuĩ we will do our best kunyitirira na githomo na haria kungihotekeka matigire nginyagia ni mathoma. No igwa mwaka uyu ni turihite next year bishop twinake tugithia thio uguo twina arata ingi guku a Vanessa agwa Karanja a Buda na aria angi uguo. We will try to do our best. Inyuĩ tuteithiririe imwena ucio ungi haha tugie na university material mathiete kukungi mbere. Asanteni sana timu ikarete. Nyina acege toka ndagika imwe. My Lord Bishop, Archdeacon na kanitha uyu etagwo nyina wa Acege na ni njui ni aukionekete haha. No inwe ukoretwo ari mutumia wa master. Na tondu ni murata wakwa ndangigiria njuge na ni ngwenda kuga uu ati ungika mathabu My Lord Bishop ni ukuona master aikanirie na miaka ya njonjo. Mundu mugi ndari mihere yake. No hindi o yothe andu acio ngi matangietikirie master. Mundu uria wetikirie master no na ngoga ni heo mundu uria wina ki. Tondu mutumia uyu niwe wetikirire kurugama na master. Na riu master araheo gitio kinene muno ni undu wa gukorwo ari na family, ni undu wa mundu gwitwo nyina wace. Ithuĩ wona tukinyitirira hau My Lord Bishop twana tu ni gutigirira riu gegetha mutumia uyu murigo ucio ungi wothe ugwagwe atigirwo riu atini akwota. Tondu anake acio angi akeni agima na mena andu ao ni mekwota gutindika. Ithuĩ no tuhoire mundu gwitwo na he mundu wa family wari uguo na chairman ni akugwetete uguo ati nyina Acege Ngai amuhe ugi wa gutongoria mucii ucio hindi yo master atariho nigetha riu ahote gutwarithia na andu ake othe makure wega na mahote gukindithika. Nitwetikirania uguo nake nyina Acege Ngai amuhe kirathimo giake na amuke wega. Asante sana mama ikarathi guys. Guku gwitu My Lord Bishop kwima turi andu a mithemba yothe na igua ni twina baratha na tondu ni riria twamenyire My Lord Bishop guku andu matumenyagira maundu maria matagiriire na tutire ngurudi. Riu andu a Nyeri maturite macambitie guku gwitu andu a Nyeri maugaga guku gwitagwo gaturi makauga waigua na riu na ithuĩ tukimenya kiria tukumuonia ni iheo iria twina ki
iheo iria twĩ nacio gũkũ wakaritũ arĩ gũkũ wakaritũ toka ithuĩ tũkĩmenya tondũ gũkũ gwitũ tũtiaheirwo ngũrũti tũtiaheirwo maguta tũtiaheirwo indo iria ingĩ ithuĩ na ithuĩ tũrĩmuonagia o iheo iria twĩ na kĩ twĩ nacio haha my Lord Bishop na nĩ njũĩ rĩu nĩ ũmenyete mũtumia ũyũ nĩ mũrata witũ etagwo nyina wa Karitũ na Karitũ arĩ gũkũ Karitũ tarũgama ũguo wĩ kĩandũ ũguo Karitũ ũka ũyũ etagwo Julius Karitũ na Julius Karitũ akoretwo kũrĩa gwĩtagwo SMEC ũkabaiza kwĩrĩria na nĩ ararĩkirie kahinda gake nĩ ararĩkirie kahinda gake ga kũrĩa SMEC rĩu onerekeire gũcokereria na gũkũ mũciĩ-inĩ oke maũndũ-inĩ make ndĩtiguo oke ikarage rĩu mũndũ ũgwĩtwo Julius Karitũ kũrĩ andũ matangĩamenyire atĩ my Lord Bishop Archdeacon na chairman kũrĩ andũ matangĩamenyire atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩnene mũno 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 ũyũ mũtingĩthiĩ nake Nairobi tondũ ndũngĩhota gũkĩra street cia Nairobi mwĩna Karitũ nĩ andũ arĩa mangĩmũrũgamia meke atĩa nĩguo Faiza kana tiguo gũtirĩ ndũngĩhota gũkĩra street-inĩ cia Nairobi mwĩna Karitũ ona akoretwo andũ aingĩ mũno makĩenda athiĩ America no we ndendaga arauga arenda gũikara na gũkũ mũciĩ nĩ ũkũgeithia andũ ndamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ tũkire mahinda maya nĩ tũronire master nĩ arambire kũhurũka macio nĩ maũndũ ma Ngai ona ithuĩ noho tũrorete mũtigĩra hau ũyũ etagwo Faiza ũyũ etagwo Faiza na Faiza nĩwe mwarimũ wa mũndũ ũgwĩtwo Karitũ na nowe nĩ tawe ũmũbangaga na akoragwo kũrĩa SMEC na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno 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 Faiza geithia andũ nĩ ndamũgeithia mũrĩega Karitũ na ikarĩte gaka ndaikarĩte wega thengio mũno tũkuga nyina Cege ũhe kwĩyũmĩrĩria Ayubu mahinda marĩa Jusufu akuaga nĩ arĩrĩ andũ ake gũkua nĩ ngũkua no Ngai gwakwa nĩ arĩikaraga na inyuĩ koguo na inyuĩ bamĩrĩ mwĩyũmĩrĩria Ngai wa master nĩ arĩũkaga na nĩ arĩmũikaragia ũrathimwo. Thank you very much. Ucio etagwo Faiza kai tũmũhũre rũhĩ na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno nĩ arutĩte wĩra mũthaka mũno tondũ tiga nĩwe na agateithĩrĩria Karitũ na rĩrĩa tũkwenda nginyagia Karitũ oke Nairobi na kũrĩa kũngĩ Faiza nĩoĩ maũndũ macio mothe na nĩ akũhota kũmũbanga haha naho twĩna njorua ya kothi mũndũ wa mũkunĩ no ũyũ my Lord Bishop ekĩirio hiki wake haha Archdeacon kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩguo kana tiguo ekĩirio hiki wake haha mena mũndũ wake na kuma rĩrĩa ahikire ndarĩ acoka kwao mĩaka ĩyo yothe nĩguo kana tiguo Karitũ ndarĩ acoka kwao na rĩu nĩ aracokirie mbete arauga mũthuri ona arĩ irima no kĩ yũkũgeithia andũ a Karitũ nĩ ndamũgeithia inyuothe nĩ tũkia nĩ ũndũ wa Pasita na Pasita ndararĩ na ũru tũkire tũkĩmumagaria niĩ no njugire nake agĩthiĩ horo wa Karitũ nĩendaga kũingĩra baratha mũndũ ũgwĩtwo master mena chairman kamũigua makĩrehe thĩna mũno makĩũria kerĩ ya atumia na wa Karitũ nĩ arutĩire nĩendaga onake gũtuĩka mũmemba wa baratha na nĩ mũtumia mũrata witũ mũno ũyũ nĩwe nyina wa Karitũ na nĩ wa gũkũ na mũtungatĩri wake nĩwe Reverend Martin na athomaga gũkũ nake no party ya family ĩno itũ na tũtimũtigaga na thutha oro na hanini nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo na igongona inene mũno nginyagia rĩa ũhiki arĩ na mindira nĩ ũkũririkana Bishop arĩ na mindira icuhĩte nginyagia gũkũ akiuga igongona rĩtingĩaga gwĩkĩrĩrwo kĩ thank you mũno thiĩ ikare harĩa wa Karitũ rĩa mũico nĩgetha njikare thĩ tondũ tũkĩte gũcakaya master na no nginya tũmũcakaye na njĩra ĩrĩa ithuĩ tũĩ master nĩwe ũrarĩ mũndũ ũrĩa ũĩ kũiga mathaa mũno thĩinĩ wa timu yothe ya baratha koguo ũraigua Simba akiuga akwambĩrĩria gwetha njũkĩ athiĩ ũcio ũngĩ no master ndagĩka-inĩ ya mũico arĩrĩkĩrĩria nake
tondu master ni aroi kuiga mathaa muno na master was extremely smart all the time, extremely smart. Mundu gwitwo chairman tariu ni mararuaga muno rimwe makiurania nguo ciha tondu chairman hingo ciothe twaheo gathuti chairman agiuka hindi wengi akauga ni rairwo twaheo gathuti ni rairwo riu master oragia thuti ciaku kaithiaga kunia cirithagio muno ngwiciria nikio mundu gwitwo master ugaga riu tukwenda gucenjeria chairman no nake chairman akiuga giki gititingika atia kwende ndorithie chairman hindi ria turacakayaga master ndamuria kana hihi baratha ni guthira mundu gwitwo kamuigwa aranjira baratha ndingithira no guthira aja no guthira utige baratha ndingithira na tutindaga na uguo ni twirigite guthie Nairobi my lord bishop Archdeacon kure safari park ni twirigite gukona igongona inene muno na twari kure na igongona inene muno twarikirerio gutucoka tugitwo ni mutumia murata witu witagwo nyina wa Kagoni. Nyina wa Kagoni tarugama uguo tondu ndakona mutumia ucio etagwo nyina wa Kagoni na ni ari kana getagwo Tani ni wa kuria Nyeri, andu a Nyeri. Mutumia ucio arutaga mawira ma cutting na ma fashion design, mawira macio ni mwarutaga na ni murata witu muno. Ni erigite gutu host kuria Rironi nikuo kuigwa gukigwetwo na turathiite na andu megwitwo Baratha tukwenda gucokia ngatho muno. Ithuĩ no tucokirie ngatho muno kanitha my lord bishop Archdeacon ni undu wa gwitikira umuthi guka gutugemeria uguo mutugemeirie nigetha tuhurukie mundu gwitwo master na gitio giake. Umuthi uyu master ekuhuruka na gitio kiria kimwagiriire na anyitirirwo ni andu kuma thi yothe otora tukugwetete na ari othe nginyagia mukite ni tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno muno muno. Undu uria munene muno ati tungiririkana na uguo ni ndiraumire ndirutite muno mundu gwitwo master ni ati ngoro yake ni irendete Ngai. No wario ri ungi wothe no mundu gwitwo master ngoro yake ni arendete ki ni arendete Ngai. No uguo andu aingi maragweta haha master anyita ndarama ambiririe kuringithia ndarama uguo aringithie ndarama ni ukuona mundu wina kiheo. Mutumia umwe mathomaga nake gwiciria mathoma nginyagia na chief na ikaraga murimo arandirikanagia ati master nginyagia mari anini niwe wa matongeragia youth ni kuina uguo kiheo giake gia kuina ti hindi kiambiriria oro na hanini. Ni no ndimucokeirie ngatho muno tondu no njage mweke ungi ndimucokerie ngatho muno andu a guku gwitu aria murarutire wira onako tinda ria gucokia ngatho aria muretikirie guthi gucakaya na nyina wa Chege andu arata itu aria muranyitanire na Baratha na njira nene muno ndimucokerie ngatho muno. O ringi kanitha my lord bishop gutiki mahinda maku Archdeacon gwitikira na ukamobilize the entire church guka ndimucokerie ngatho na njira nene muno muno. Kanyaru wari ku muthenya wa mbere nginyagia riria mundu gwitwo master Kanyaru etagwo Kanyaru bishop ni nyenda ugathii umenyete arata akothe Kanyaru takwiriria haha wetagwo Kanyaru na riu niwe tutigeirwo kiheo-ini kia uini ona aranjira riu kiithenya-ini riu ria Baratha tutigatire tugietha mundu wira ucio ni ta muthiru anjira wira ucio ni ta muthiru Kanyaru na ni akugeithania haha Kanyaru tageithania ndagika imwe njoke njuge kaundu gakui Bishop Fika in charge wa Gaitheri Archdeacon wakwa na pastor na andu othe mukite igongona ria master ndamugeithia muriega niona nguhiahiaga uguo tondu Sunday nigetha master huruke halo Sunday twahuraga ndarama nake kanitha-ini Monday ni ndamuonire hau mathiaga gutindika ndama hwa-ini Tuesday kiroko mutumia wakwa niwe wahuriirwo thimu matutiukirite akirwo ni uyu ndungi master ndariho augire mundu twai nake ira haya wendaga kuga atia oguo radio wa master nithu tuhuraga ndarama nake kuria kanitha-ini ona ndamutumite kuri we ni ndenda kujoini Baratha koguo ri master gwiciria andu aya Nyeri kuri muri hari na kiriko anga itoka ni get together ni ahatirite ni ngamutwara koguo ni ngigoka kwanyu koguo master rekei tumurekereria huruke nyina wa Chege wihe hinya tondu gutire undu umaga Ngai na thutha. Asante sana Honorable Kagoni.
Gwa Karanja mundu yetagwo Kanyaru na tiati aciarirwo atari na magego ni uria ciega ithiaga iguite kimwe gwake ciega igathie nyihite mwiri na tiati ndangigia mangi uyu ari PA wa Ngenya wa Kariuki ari PA wa Ngenya wa Kariuki niwe watumire Ngenya wa Kariuki mubunge witu uri wacokire gutuika minister athurwo guku wabici yake end floor kuria corner house ni uria wira uthiraga o undu na ihinda riaku rigu aranjira agicoka agiuka guku ni arutite mawira maingi muno no kiheo kiria ngwendaga mundu gwitwo wa Karanja kugerera my Lord Bishop na Archdeacon mamenye ni ati Kanyaru especially tari utavuriria kwina mathiko haria tuthia kuinira irima-ini angiambiriria kuinithia no ainithia mathaa meri ategutigithiria mothe marumaniriire nyimbo ireka atia irathie ciumite kiongo na ni mundu murathime muno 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 ungicoka riu wende MC ndirathie kugweteria uguo nigetha umenye riu mieke iri riho ungicoka riu wende MC mwega ti ungi no mundu uyu kubanga tumaundu tugathie tuthiete tumitara ti kumugathiriria ndiramugathiriria nigetha ingire mbaraga ndikugweta ndireka atia na hano master ndanyuaga njohi tiga no uria ndingigiitua kiriho gituike hathara ya mwana ni mundu endete Ngai muno ti ikare thikania muhurira iro ya giikara ndimucokerie ngatho muno na thank you very much MC ngucokerie kamero gaka o ringi ndimwire asante sana kuri murata wakwa ugwitwo master Ngai amuhe kihuruko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe umwaragire na mundu ugwitwo Karithi thank you muno Karithi uyu my Lord Bishop nake ni akwithitie baba na tukamuthika ruciu na tugakorwo haha na Karithi no araheaga master na baratha andu aitu irio ona ni ndonaga ni ndiragwetete handu hangi uguo ni ndona Karithi ni akwiriirwo na njira nene muno tondu Karithi akwiriirwo muthenya ucio ni baba wao no ningi hindi o muthenya ucio agikwirwo ningi ni murata wake ugwitwo master no kiria ndironaga ningi takimuthukitie muno ni tondu riu master arari customer na u customer aku uhoro niweka atia nwathira riu mundu uria ningi wina hathara nene muno ya kiwira-ini ni mundu ugwitwo Karithi tondu riu no ndrona ona ndreciria na guka gwake mathiko na githika murata wake ni kundithikania hihi gathiri karia kangikoro kariho nako gatuike ga kurikirira hau thutha na ndikuririkaniite hau thutha Bishop hau twina murata witu na ni muini Sinjo na ni muini muno guku gwitu tugire ri twendagia iheo tondu ni mwatucabiria andu anyiri twiriria ndagika imwe introduce tondu ndina kamero riu guku gwitu twendagia iheo nigetha andu anyiri magatigaga kuga ati turi aici makiuga turi arogi ni murona tuhana ta turi arogi ithui tamahutiria karibu hanini nigetha mamenye ithui turi mundu wa kuroraga ta itherũ Tirekoragĩraga imeko riũa njohi we igĩrĩire ta itherũ nĩguo ũrageria kũmĩtige karema cio mũceraga nao makwĩraga yathotĩrĩria ti arataku gũtirĩ ũtarĩ mũka no ndũrona wĩkunye monike no itithiraga. Thank you very much. Cero murata witu na ni muini guku nikwendaga nigetha andu anyiri mathie makimenyaga iheo iria twina cio guku mumenye tutikihana oro tutie tumundu oro uguo ni muono na Kanyaru. Asante sana Ngugi wa Karanja, karibu sana. Thank you very much. Archdeacon ndiramenya mathaa maria ukuhete riu ni hitirie ndakira mwena uria ungi no gutwikaga muti muraihu ri agogitinangaga na ihenya na Archdeacon tondu nindi na maguta ma gwita our Lord Bishop ririo irigia kanya uri twitira our Lord Bishop atugeithie na nitugukenia muno tucokie ngatho cia mwanya tuthiete oro wega ira ucio ungi ni kwega gutiri kurathuka andu a family muma na rwimbo na ngwenda tuinie rwimbo ru rumwe na nindi gucoka haha twarikia tuguthie kwi Archdeacon na Archdeacon tukuhitie turahitia andu aria maratwirorera thaa ici haha ni makiria andu 10,000 magitwirorera makirumirira mathiko
koguo niturakena muno ona we oraikara guku wira ucio ngikara wega ta mundu ngioneka TV-ini mwire gutiri kundu egugutwara mwire ni wamwira andu a family ro barwe tayari mutigiuke ukai na ihenya na Chidikoni ndirigite gutungana mutungatiri wina ngoro ta yaku nduri na thina na ithui ngoro yaku ihana ya Kristo ucio tungataga ni uratukenia muno. Haya ukai na ihenya andu a family nigetha rwimbo ruu mukiringithie andu a family ukai nyuothe andu a Nyeri mwiha andu a Nyeri ukai na family ya Njoki na Muritu family ya Njoki na Muritu ukai haha uguo na nyinasari na andu aya ni marutite wira wa goro muno maundu maria mutubangire inyu murigo uria murahuthirie murigo na njira nene muno na ni tukwenda gucokia ngatho. Aya karibu. Asante Bwana asifiwe. Amaritwa ni Faith Mwangi ndi wa Njoki uyu hurugite ni Mayanko na hindi ciothe turathia get together ithuĩ turari akwaya nake na ni arendete rwimbo ruru rwitagwo andu aria thingu na aria horeri na ni turahuraga ndarama nake so ni tukwenda kuhe mama gitio ni tondu ni arendete kuina na ni aratukenagia nyina Sarite ukahaha ni muiru wakwa nigetha atutware mbere nie ni ndirahuraga ndarama ni ndiratigirwo ni Aniko reheyo Estera gamba biu ena hau mbere tigeyo wengi nigetha mama ahuruke na thayo ni tondu ni aratukenagia no tutigukiina uria tuinaga tondu tungiina uria tuinaga ni Moroi Master no muone tutuni na tondu tikwenda muone tutuni tukuina umuthi undu ungi andu aria thingu na horeri mekoro njega cioireta nĩmĩ ciao itarĩ njambanio takĩmaigue ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mama na riũa rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthikuana ta itu rĩrĩ na mbura rĩarĩkia mbura na marĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa maĩ roigire mĩcagwe na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marima ũngĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua ũthikuana ta itu rĩrĩ na mbura rĩarĩkia kura mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ arĩ wonokio nĩ maĩ ma gwĩthamba ya mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Kei tumahore ruhiri wega wira uria murutite ni wira mwega muno na nitugucokia ngatho mbere ya njitite ya Chidikoni twina gitonga haria Chidikoni mwanake uria aimathie kwa Rigathi Gachagua uria rugama tutukuricogonize no ni tondu uria marari na ndugu na mundu gwitwo Master kei tumuhore ruhetagwo gitonga. Thank you very much. Jimmy Njino ariganwo ni Buda hau rugama kihara thank you ni kei tumu appreciate ucio ni matinda na mheshimiwa Jimmy Kagoni twina mundu gwitwo Ndegwa na ni muruti wira witu wa kuria Promito nikei tumuhurire wega. Haya umuthi haha haritie andu ogi na andu marahota uguo nikei ndimwitire mundu ungi riu nake ti mugi warutere rugama na ihenya rugama uguo oni uguo rugamire andu aria matari ugi biu muhurire iruhiri wega biu ucio etagwo warutere na mitambo itu yothe ni uratuma nigetha gutigirira maundu mothe makorwo me mega na tugacokia ngatho cia mwanya muno hatari gwika maundu maingi muno. Riu ndenda twiharirie nigetha tuthie kanitha-ini. Ni mwihariirie Chidikoni riu ndikwaria maingi ngwenda ukioro haha nigetha tutwarithie riu kuma hau uguo twi moko-ini maku na ugiturikane gutwitira muthikabu. Thank you. Ni wega na nyu muhurire iruhi. Bwana pewe sifa. Hallelujah. Ni wega ndirenda mutungatiri wothe apart from the bishop all the clergy that are in our midst
apart from the bishop. May they take their stand. It is my humble request that you wave the congregants. On behalf of you other, I take this opportunity to call our bishop on behalf of them. Wathani agucio. Bwana asifiwe. Geithia yoguo kwa ni muranyona. Archdeacon wa the AIPCA na timu yaku yothe, family ya maitu nyina wa Chege, ciana ciaku, the Promito fraternity murio family, na inyuothe mukite macakaya maya muriega. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Jitagwo James Kiranga wa Kamura, ngenagĩra Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia ona kũhe kĩĩrĩgĩrĩro, ũrĩa mĩaka 35 wetĩkĩrire ndĩmũmenye na ngĩmwĩtĩkia na nĩwe hunjagia ũhoro wake. Archdeacon niĩ ndirĩ wa gũkũ, tondũ gũkũ nĩ diocese ya Mount Kenya Central, ona kuma gũthiĩ Thika nĩ harĩ na diocese ĩngĩ ĩtagwo ya Murang'a South, no niĩ ndungataga Thika, na Thika diocese geography yayo ĩkavĩte Ruiru constituency, Juja constituency, Thika constituency, Gatundu South, Gatundu North, Gatanga and part of Murang'a South, mwena wa Kianda kũrĩa mĩthia-inĩ na Kĩrĩmĩri. Kũu nĩkuo tũtungatagĩra Mwathani, ona korwo njiarĩtwo Maragwa handũ hetagwo Bombo, kũu nĩkuo Mwathani atwĩtĩire ũtungata. Na niĩ njũkĩte macakaya maya tondũ no mwaka ingĩũkire, tondũ kũgera kũrĩ Honorable Jimmy Kagoni na Ngugi wa Karanja, arĩa nĩ arata akwa mũno, ndahotire kũmenyana na athuri aya na makĩria ona mũthuri ũhurũkĩte gwĩtwo Master Jimmy. Mũndũ gwĩtwo Mother Teresa oigaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twekaga maũndũ maya rĩ, tuonaga tarĩ o itata rĩa maĩ rĩragwa iria-inĩ, o nginya hĩndĩ twamenyirie atĩ iria rĩtingĩihũra rĩtarĩ na itata rĩu. In whatever small way, maybe according to you, nĩ ũcenjetie mĩtũrĩre ya athuri aya, na ndĩmwĩre Master nĩ athiĩ kwa Ngai mũkenu. Hũrai andũ a rũhĩ rwega. Nĩ athiĩte mũkenu tondũ andũ aya mararĩ na excitement nene, na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mararĩ ta therapy yakwa, tondũ ndaingĩra nyũmba akorwo nĩ kiumia hwaĩ-inĩ ndĩ mũnogu, no nginya thiĩ na thikĩrĩrie baratha. Na ona ya mũico ĩrĩa mekire mũthenya wa Saturday, nĩyo yarĩ Easter Saturday, yarĩ magegania manene mũno tondũ maragĩria maũndũ ma Easter. Kĩũria kĩa mbere kĩrĩa kĩoririo Easter nĩ kĩĩ na nĩ kĩĩ ĩririkanagwo, mũndũ wa mbere gũcokia arĩ Njũkĩ tondũ augire nĩ gũciarwo kwa Jesu. Njũkĩ augire nĩ gũciarwo. Master nĩwe wathondekire agĩkĩmwĩra Easter nĩ gũkua na kũriũka kwa Mwathani. Njũkĩ akĩmũria akuire rĩ, Master akĩmwĩra Friday, akĩriũka rĩ Jumatatu. Nĩ akiriũkie na ihenya, nĩ ariũkie na ihenya. Na no mwĩcirie, that is the discussion ĩtũikaragia, ona uma mũboe kuo atĩ ũgeka atĩa. Na niĩ no njokie ngatho mũno, nĩ kĩeha kĩnene mũno, tondũ niĩ na mũndũ ũrĩa wamenyithirie Master nĩ ahurũkĩte nĩ maendota. Na ndamũkorire mũciĩ nake akĩnjĩra, Daddy, imagine Master ametuacha. Na Master ndarĩ ona na wajukuu one on one, no nĩ tondũ wa through channel ĩrĩa na athuri aya. Waigua nĩ mathiĩte Mombatha, ahe mũtaro wathi Mombatha. Waigua nĩ mathiaga Nairobi,
Niĩ rĩa mũico rĩao hatũikaranie na tũkĩaria wega tũikarĩte mũkawa-inĩ wa Safari Park. Safari Park ti gwa Karĩithi. Ti gwa Karĩithi. Gwa Karĩithi nĩ haha. Safari Park ĩkũ? Na Safari Park ũngĩingĩra ũteharĩirie ona ngui iria ũgũkĩte cingĩendio itingĩrĩha cai. Kũu nĩkuo twacemanĩtie na athuri aya tũkũhoya atĩ Ngai ahe kamũigua na njũkĩ na cimba matukũ maingĩ, na tũmũhoere mũgĩe atumia rĩu. Wanjeri ũgĩtigĩtie kĩrĩu tokũhikania tiri ũndũ ũngĩ no cia haha no twage twethe araiga tũtingiaga no tũtigwetha ũmũthĩ. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe Jimmy atangĩgweta. Mũtumia ũyũ wetagwo nyina wa Kagoni rĩ, niĩ ndanjũĩ o niĩ ndĩmũĩ, ona ndacemanĩtie na Kagoni ũyũ, no arũmĩrĩire history ya andũ aya. Can you imagine ona atamoĩ akĩgĩa kana aigeta Jimmy Kagoni ũyũ acokaga kũmetha mathiĩ makone ũ na magĩthiĩ kuona mwana. Can you imagine? Ndikana we kwĩ mũndũ ũngĩrĩria ũtuo tondũ icio mũriganĩtie andũ othe mangĩgũtũkia rĩ, ndũnjũrĩrie no mũrore wega. Andũ othe mangĩgũtũkia rĩ, kanitha wa India ũngĩhana atĩa? Andũ othe mangĩgũtũkia rĩ, itũra rĩngĩhana atĩa? Andũ othe mangĩgũtũkia rĩ, bũrũri ũngĩhana? Nĩtũranyitana rĩu rĩ. Niĩ ndikwenda gũtinda haha no nĩngwenda kuga atĩ nĩtũtigĩtwo nĩ master, na mũthenya wa kiumia Archdeacon ndarĩ na igongona kanitha-inĩ ũyũ haha, na ndarĩkia igongona haha nĩndathire kwa nyina wa Chege na tũkĩgĩa na gĩikaro na tũkĩhurũka tũkĩhoya hamwe nake, no ũndũ ũmwe tũreranĩra haha ta arata a Jimmy wa Kagoni. Tũrũgamĩte haha tũkĩrwo nĩ andũ arĩa maratuona nĩ atĩ bamĩrĩ ĩno gũtirĩ mwana ũtagathoma. Na nyina wa Chege ũgũtuĩka part of us ona master athiĩte, nĩgetha ũmenye atĩ master ararĩ na kĩ na arata. Ici ciana tũgũciũmbanĩra nĩguo next year ndĩrarĩha fees. Ewe ĩngĩ nawe rĩho nĩ ũngĩ, ewe ĩngĩ nawe rĩho nĩ ũngĩ. Maũndũ marĩa mangĩ ngũgĩ mangĩthiĩ mũciĩ ũcio moneke nĩ matingĩarĩte. Hihi tũrabatara kũingĩrĩra nĩgetha kwagagĩre. Ndamũthaitha mũtikae gũikara mũtatũmenyithĩtie, na nĩgetha tũngĩmenya twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Koguo niĩ ndirĩ mũrata wa andũ aya kũgera gwĩ kanitha. And by the way, rĩrĩa yothe andũ aya matũrĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩ worio athiaga kanitha kũ. In fact tũroragia kanitha wa master akuĩte, tũtirĩ twamũria kanitha wake, ndarĩ orio kanitha wake kũrĩa athiaga akuurũkĩte. Nĩguo ndĩroragia master nĩ wa kanitha na nĩ mũndũ ũrarĩ mũhĩgĩrĩru mũno na maũndũ ma Ngai, na ũguo nĩguo ũkĩrwo master ararĩ na ũgĩ, na ndĩratuirie ndĩrerwo atĩ kiugo master kĩumanĩte ona ũgĩ o ũcio. Nĩguo Bwana Chief ndaigua atĩ arĩ mũgĩ na nĩkĩo ona etagwo master ona hĩndĩ ĩrĩa atakĩrĩ mũkũrũ mũno. Ngai akĩmũrathime, ndĩmwĩre atĩ nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania 9:27 atĩ mũndũ arĩkua gĩkuũ kĩmwe, nĩgetha thutha ũcio ũngĩ eterere cira. Ndamũthaitha tũtigeterere gũkoma, rekei tũmenyane na Mwathani na tũmumbũre, tondũ twakoma tũmũmenyete tũkariũkĩra gĩkeno-inĩ gĩtagathira. Githĩ tiguo? Na nĩndathomagĩra nyina wa Chege kiugo Saturday na ngĩmwĩra ũrĩa Ayubu augĩte. Ayubu 14:5 ndaugĩte mũndũ cetwo nĩ mũndũ mũka aikara ihinda inini nĩairwo. Ũngĩthoma mũhari wa 5 kiugo kiugĩte atĩrĩrĩ, kuona nĩwe ũtarĩte matukũ maitũ na mĩeri itũ agakĩmaiga mbere yake rĩ, na agekĩra mũhaka harĩa tutagakĩra.
gikuo kia master kirokire o haria kiragirire kuringana na mubango wa Ngai na koguo tureke ahuruke thayo thira benda kuhoera family ino na mwathani amuhe thayo nitumwendete tuthira benda kumuhoera na tuguthi na mbere na kwira Ngai amuhega wa kumuigana aya angi mukiri guku twendane tugithondeke bururi nigetha muico-ini bururi wona wagira tukwagirwo niguo ithuothe asante niwe hurirai Bishop Ruhe twina evangelist ugama Chege uyu no hunjagia kanitha ucio wa Muringa uyu wi haha ikandu uguo tumana pastor auma our MC mwena-ini wa kanitha na riu ndiramuhoya inyuothe haria uri urugame nigetha tuheo nyimbo igiri na nigetha Ngai witu atuoneke na atutu Mwathani munene na muigwatha egetheje roine na maithori
nĩehumbĩte nguo thakame yothe ya gũthaitha Ngai wa igũrũ ndakĩarie mũrĩithia agakena rĩakona nĩcioime ciothe gĩthaka nĩ Ngai wakwa nĩehumbĩte nguo thakame yothe ya Ngai wa igũrũ ndakĩaria agaciterera kiugo gĩa ithe rũthanjwo anengere Ngai Ngai wakwa nĩehumbĩte nguo thakame yothe ya Ngai wa igũrũ ti-itherũ Ngai wa matu-inĩ tweneana mbere yaku tondũ ũrĩ mwega, tondũ ũrĩ wa tha nyingĩ. Nĩtuonete guoko gwaku Ngai wa matu-inĩ kũrĩ igũrũ ritũ ona gũgĩtwĩka wega. Twagũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ ona nĩ tondũ wa gĩtũũro ũrahete ndungata yaku. Mĩaka ĩyo yothe Ngai wa matu-inĩ atũũrĩte Jehova Ngai wa matu-inĩ atũũrĩtio nĩ hinya waku. Na tondũ we nĩ ũkoretwo ũigĩte Ngai wa matu-inĩ mũkarara ũrĩa mũndũ atangĩagarara. Ithuĩ Jehova Ngai wa matu gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Ririkana ndungata ici igomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wombire mũndũ Jehova Ngai wa matu-inĩ wamombire arĩ a social being. Nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ mũndũ angĩhota gũtũra arĩ wiki. Na nĩkĩo Jehova Ngai wa matu-inĩ Adamu ona arĩ wiki nĩ wamũheire mũtumia. Gĩũke wĩtĩkĩre gũtũrathima gũtuoneke na gũtwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtirenda tuone gĩkuũ Ngai wa matu-inĩ kĩrĩa gĩkuĩtwo nĩ ndungata yaku. No tũrenda tuone ũtorani ũrĩa umanaga na kũrĩ. Tũrenda tuone hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We decree and declare you are in our midst, Almighty God. In the name of our Lord Jesus Christ. Ũka Ngai wa matu-inĩ ũikare thĩinĩ-inĩ witũ. Ũka tuoneke no tũteithie. Tũkĩaria kiugo gĩaku reke Ngai wa matu-inĩ ũtũrathime. Tũkĩaria kiugo gĩaku reke kĩrehe kũhonania. Tũkĩaria kiugo gĩaku reke kĩrehe kĩĩrĩgĩrĩro. Tũkĩaria kiugo gĩaku reke kĩrehe Ngai wa matu-inĩ ũhonokio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũka tũikarie na ũtuonekere. Na na ũndũ wa Jesu ndahona ndacokia ngatho. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndikai ũguo nĩ ũndũ wa Ngai Mwathani aheo. Nĩ wega marĩtwa makwa njĩtagwo Archdeacon Stephen Gĩtonga wa Mwangi. Rĩu njiguire ũrĩa uma haha atwĩra ithuĩ andũ a Nyĩrĩ atĩ nĩ twaugaga andũ a Gaturi tondũ gĩkiumĩte Nyĩrĩ na nĩ gũgĩkora twagĩkorire acũcũ aitũ na aciari aitũ matwĩraga. Haleluya. Mwathani aheo goci. Na ithuĩ tũtikiugaga na nĩkĩo tũrĩ gũkũ. Ndaigua wa Rũtere ũgakĩmenya nĩ Nyĩrĩ. Ndaigua Gĩtonga. Haleluya. Mwathani aheo goci. Nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai atwĩkĩte. Andũ a Watuka, niĩ ndĩ wa Watuka, no gagĩcoka tũgagĩthama Watuka tũgagĩũka handũ hetagwo Nyaribũ. Na inyuĩ nĩ njũĩ kĩria-inĩ. Na rĩu haitũ harĩ Watuka gwĩtagwo Mũthoni. Na rĩu nĩ wega nĩ tondũ andũ mathiaga magacemania. Tũgomanĩte haha nĩ tondũ gĩtũũro nĩ mbara. The life that we live in this world, it is militant. There is no way ũngĩtũra gĩtũũro ũtakũrwara. There is no way ũngĩtũra gĩtũũro ũtakũgirĩka. There is no way ũngĩtũra gĩtũũro ũtarĩ na kĩeha. This life tũtũraga nayo, ithuĩ tũthiaga thĩinĩ wa theology, we call it a militant life.
rimwe ugakena, riria ringi ukarakara, riria ringi ukarwara, riria ringi ukaya na maundu maritu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Riu tumenyage wi guku ukoragwo uri a militant life, na mundu uyu gwitwo Gachanja uyu uri haha ari thiini-ini wa gituro kingi tugita the triumph life. Ni tondu uyu ndagacoka kuhuta, uyu ndagacoka kurira, na nikio thiini-ini wa kanitha witu wa independent tugithikana ni tuthomaga thiini wa Revelation 21 ati ni makagirio maithori, ndakarira ringi, ndakanyota ringi, ndakarwara ringi. Haleluya, haleluya. Nawe uri haha, ona uri kihiko-ini giaku, ona uri mwira-ini uyu uraruta, ona mwita kagoni toguo muthiaga mukahĩngĩcana, mukamenya andu tigũtigana matiganaga, because we live a militant life. Na twarikia kumenya uguo, hindi ya turatura a militant life, ni tugiaga na ruo ngoro, tukagia na ruo rwa kurindiria maundu matanaikara wega, hindi ya maundu mathuka. Na murata wakwa, murata wa Mwathani, ndenda kwaria thimu ya muthenya wa umuthi. We have a God who knows our pain. Twina Ngai omenyaga ruo rwaku, twina Ngai wonaga ruo rwaku, twina Ngai uguceragira hindi ya ruo rwaku. Ndathomaga thiini wa theology, nithoma pastoral theology, ruo rukoragwo rugayanitio mana, na ruo rwa mbere ruria tukoragwo naguo na tugeragira rumwe twita anticipatory pain. No ni ruo ruria wonaga mutimia ni ambĩrĩria kwenda kũgĩa mwana, ona akĩrĩraga rĩ, it is the pain that bring good fruit. Ruo rũrĩa mũtimia agĩaga nĩgetha thutha mũtheri rĩ akauga nĩ gũkĩte mũndũ, nĩgetha ruo thutha mũtheri rĩ akauga nĩ gũciarĩtwo mũndũ. Hallelujah, hallelujah. Am I communicating to you? Yes. Rĩu nĩ ruo rwa mbere, kana hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na kiga kimwe giaku kina mathina, gigathie katuka ni amputated, kiga kiu arutwo uthia ukomiriria ruo urwetereire nigetha ruke thiini-ini waku, na rwarikia guka thiini-ini rwaku rucio rwaku rutuike rwa kwagira. Riu ruo ruu turwitaga anticipatory pain, ruo rwa keri turwitaga situational pain. Ruu ni ruo ruria rukaga ringi kihiko giaku ni kirageire mathina, ringi kihiko giaku ni kiraharaganire, ringi ni urari na biacara ni iraharire, ringi ni urairwo ngari urari nayo, ni urari na kindu urari nakio. Hallelujah. Iyo tumetaga the situational pain. It is pain that comes to you as a circumstance. Ruo ruu rukaga uguo, na ithuothe turi gituro-ini giki na mwaka tugacemanagia na mathina, na mwaka tugacemanagia na moritũ, na mwaka tugacemanagia na maundu ma mĩthemba ĩyo. Hallelujah. Amen. Tunaongea? Yeah. Tunaongea? Yes. Bwana apewe sifa. Amen. Ruo rwa gatatu ruria tugiaga naruo turwitaga the correction of pain kana transformation of pain. Na ruo rũrũ nĩruo wonaga hĩndĩ ĩrĩa Bibilia yandĩkagwo nĩ anabii, ciana cia Isiraeli igĩtwarwo werũ-inĩ mĩaka 70, nĩ tondũ nĩ ciahĩtĩirie Ngai. Rĩmwe nĩ ũnyitagwo gatwarwo kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ũtwaragwo Kĩng'ong'o nĩgetha ũthondekwo. It is the correction of pain ĩrĩa mũndũ agĩa nayo. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrekwo ũguo rĩ, ti kũninwo ninagwo, ti gũthũkio thũkagio, ti kũherithio herithagio, ĩndĩ nĩ gũthondekwo thondekagwo. Ĩyo tũmĩtaga the correction of pain. Na ruo rwa mũico rũrĩa tũgĩaga naruo mũtũrĩre-inĩ rĩ, tũrwĩtaga traumatic pain. Na nĩ ruo rũrĩa mũndũ oragĩrwo nĩ kĩga gĩake, atĩ mũtũrĩre-inĩ wake wothe rĩ ndakona kĩga. Nĩ ruo rũrĩa mũndũ oragĩrwo nĩ mũndũ wake. Mũndũ nĩ akoragwo na ciũria nyingĩ eyũragia, mũndũ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ aragia, mũndũ nĩ akoragwo na kwĩmena, mũndũ nĩ akoragwo na kĩmako, mũndũ nĩ akoragwo na kwĩrira, akona ta kũrĩ ũndũ atarekire nĩ tondũ ũrĩa arendete nĩ athiĩ, akona ta kũrĩ ũndũ atarekire. Hallelujah. Amen. Mwathani aheo goro. Oh yes. Na hĩndĩ ĩrĩa areyũria ciũria icio ciothe rĩ, ngoro yake nĩ inamaga, ngoro yake nĩ gĩa thĩna, ngoro yake nĩ onaga gĩtũro ta gĩtarĩ kĩega. No reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na traumatic pain nĩ tondũ wa ũmwe witũ
Ngai witũ nĩ onaga ruo rwitũ. Ngai witũ nĩ onaga thĩna witũ. Ngai witũ nĩ onaga gũgirĩka gwitũ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa maandĩko maya tũthomire mũthenya wa ũmũthĩ tũratũrwo gatũũra getagwo ga Saravethu. Na thĩinĩ wa gatũũra kau ga Saravethu nĩ kũrĩ mũtumia watũũrĩte kuo. Mũtumia ũcio arĩ wa ndigwa. Mũtumia wa ndigwa na ndaheagwo gĩtĩo. Mũtumia wa ndigwa onagwo ta thĩnĩkire mũno. Mũtumia wa ndigwa ona nĩ ahũthagio. Mũtumia wa ndigwa ona nĩonekaga ta atarĩ na mũndũ ũngĩmũteithia. Na thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Saravethu thĩinĩ wa Sidoni, o itũũra rĩtoĩ Ngai, nĩ kwarĩ na mũtumia wa ndigwa. Nake mũtumia ũcio wa ndigwa rĩ, arĩ na mathĩna arĩ namo. Tokũguĩrwo nĩ mũthuriwe gwiki. Ona kĩng'aragu rĩ, yarĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Koguo ũrĩa angĩehokirie mũteithie rĩ, nĩ arĩkĩtie kwehera. Na koguo ũrĩa angĩehokire akorwo arĩ hamwe nake rĩ, thĩinĩ wa rũgendo rũu rwa thĩna rĩ, ndarĩ nake. No mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, Ngai witũ ndarĩ ngima kwa njoroge. Ngai witũ ndarĩ ngima kwa ndege. Oka o harĩa hagĩrĩire. Rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ rĩ, Ngai witũ no arĩũka. Rĩrĩa maũndũ maritũhĩte, Ngai no arĩũka. Maũrĩra Ngai witũ. Hĩndĩ waikarĩte ũguo rĩ, agĩũkania arĩ na kĩrĩa rĩ, ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elisha. Na Elisha atĩkia gũtũmwo kũu rĩ, agĩthiĩ kwa mũtumia ũcio. Ngai ndaroraga kũrĩa umĩte. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra nginya andũ a Kagoni, ona akorwo mũrĩ agĩturi, Ngai ndaroraga kũrĩa mumĩte. Nĩ tondũ nĩaratũmanire nginya kũrĩ Gentile. Nĩ tondũ hinya wa Ngai gũtirĩ kĩndũ ũtagarũraga. Ngai ndaroraga ũrĩa andũ makugaga. No ũkorwo wĩ mũthĩni nĩ ũthakagĩrĩrwo. Ngai ndaroraga gũthĩna gwaku. Mũndũ angĩteithia. Ngai witũ ndaroraga ũrĩa andũ makwĩraga. No ũkoma na kwĩra atĩ kwanyu nĩ kwa rogi. No ũkoma na kwĩra kwanyu nĩ kwa mathĩna. Ũcio ũngĩ Ngai ndaroraga ũguo. Ngai ndaroraga ũguo. Yes. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Eni. Agĩtũma mũndũ gwĩtwo Elija. Na arĩkia kũmũtũma kũu rĩ, Elija akĩmwĩra atĩ wokire gwakwa nĩgetha ũnyonie thĩna wakwa, nĩgetha mwana wakwa atuĩke wa gũkua. Nake Elija arĩ na hinya wa Ngai agĩkĩũria rĩha. Arĩkia kũũria rĩha, akĩeheria andũ arĩa othe mangĩarĩ hau. Agĩgĩta Elija agĩkomera mwana. Andũ no mamene kĩndũ mauge nĩ kĩimba. No hinya wa Ngai nduonaga kĩimba. Andũ no mamene hallelujah. Andũ no mamene kĩndũ mauga wĩra waku hana kĩimba. Wĩra waku nĩ wakuire. Nake wakũririkana wĩra waku. Ndarora ũrĩa andũ maugaga. Ndarora andũ magũtuire. Okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Amen. Bwana apewe sifa. Agĩgĩthiĩ agĩtwarwo harĩ mũtumia ũcio wa Saravethu. Na ndũkariganĩrwo, ngũhe history hanini. Ahabu ahikĩtie mũtumia wetagwo Jezebel. Na hĩndĩ ĩrĩa ahikĩtie mũtumia wetagwo Jezebel rĩ, ithe wa Jezebel rĩ etagwo Athibar. Na nĩwe warĩ mũthamaki wa Sidoni. Na Sidoni rĩ nĩkuo Saravethu kwarĩ. Na Ahabu agĩthamaka rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elija rĩ agĩthiĩ akĩndikĩrĩra kũgĩe ng'aragu mĩaka 3.5. Na rĩu kũrĩ orĩra rĩ, orĩra gwa ithe wa mũirĩtu ũrĩa ũhikĩtio nĩ mũthamaki wa Israeli. Bwana pesiva. Rĩrĩa ũcio Ngai ndehĩngĩcaga. Ona thũ ingĩkorwo irĩ nyingĩ rĩ, arĩgũtwaraga thũ no kahotana. Ona ũngĩoneka to gũthira rĩ, arĩgũtwaraga kuo no kahotana. Ona mawĩra maitũ mangĩkĩrwo ithitũ rĩ, hinya wa Ngai woka rĩ, ithitũ itirĩkoragwo na hinya. No arathire kũu. Arathire kũu o kũrĩa angĩronirwo atĩ nĩkuo angĩranyitirwo arĩ raithi. No Ngai aramũtũma kũu. Athiĩ kwa mũtumia ũcio.
miromo yake arakahutia arakahumukira na arikia gukahumukira kana karia karokira Oh, yes. maundu maitu no makorwo Oh, yes. maundu maitu no makorwo makuite Nĩguo. no ni kuri muhumukiri wa maundu Nĩguo, Ngai. gutamakanio maundu maku makuite wana iguru wite Ngai cio muhumuri wa maundu ri arohamukira biacara citu arohamukira bururi witu arohamukira ciana citu ire cukuru ri arohamukira ri guthoma. Bwana pewe sifa. Amen. Halo. Aye. Halo. Aye. Kana karokira. Karikia gukira. Arakanyita guoko. Arakanengera nyina. Arakamwira oya kana. Aramunengera ari muku. Mwana ore ronekete tathirite. Aramunengera ari muku. Ngai uyu tutungatagira. Family yagacanja. Mumenye ni agaruraga thina. Nĩguo. Ngai uyu tutungatagira. Family yagacanja. Mumenye ni acenjagia. Nĩguo. Ngai uyu tutungatagira. Nimwe tukinya twakinya ruthingo-ini. Na mama ruthingo. Tondu gitoro gigutura. Ngai uyu tutungatagire. Ndaramakania. Na ukorwo gwaku ni kwina mathina. Na ukorwo kĩongo kĩna thina. Na ukorwo wĩra wĩna thina. Hallelujah. Ngai ũcio nĩeka maũndũ mega na agatuonekera. Nĩguo. Ithoma rĩa kerĩ tuthomire ũhoro wa injiri. Na hĩndĩ tũgũthomaga ũhoro wa injiri nĩ itũũra rĩretwo rĩa Naini o ta rĩrĩ rĩa Gaitheri. Na itũũra rĩu rĩa Naini rĩ nĩ kũrarĩ na mũtimia. Na mũtimia ũcio nake ararĩ o wa ndigwa. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa ararĩ wa ndigwa rĩ mũtimia ũcio arakuĩrwo nĩ mwana wake. Nĩguo. Andũ nĩ mararutĩte wĩra wothe ũrĩa mangĩhota. Andũ nĩ marekĩte wothe ũrĩa mangĩhota. Nĩguo. Na rĩu kĩrĩa maramũreheire na makamũthondekera no kĩrĩa hinya wa mũndũ wĩkaga nĩ tũrutaga mĩcumarĩ, nĩ tũgũraga ithandũkũ, nĩ tũrutaga mbeca. Ũcio nĩ hinya wa mũndũ. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ hinya wa mũndũ. Nĩ hinya wa mũndũ. Bwana pewe sifa. Amen. Ũcio nĩ hinya wa mũndũ. Na hinya ũcio wothe nĩ ũrarutĩtwo. Na maũndũ macio mothe ona kwenja irima nĩ renjetwo tondũ rĩathiaga ũguo. Ũcio ũrarĩ hinya wa mũndũ. Nĩguo. Mũtimia hĩndĩ aronire andũ makuĩte ithandũkũ makiuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Naini marĩ o harĩa kĩhingo-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akinyĩte mũico rĩ, nake Jesu aroka. Hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũico rĩ, Jesu nĩ okaga. Hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũico rĩ, Jesu nĩ onekaga. Hĩndĩ andũ mauga nĩ warĩkĩrio nawe rĩ, Jesu akauga ndarĩkĩtie nawe. Hĩndĩ andũ monania maũndũ maku ta mathira rĩ, gĩakorwo nĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Nĩguo Ngai. Jesu nakĩingĩra na mbũtũ yake agĩũka agĩkora mũtimia akĩmwĩra o kiugo gĩkĩ kĩmwe, mũtimia ũyũ tiga kũrĩra. Ndĩrenda gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrĩrĩte nĩ tondũ wĩra nĩ wathirire. Nĩ ũrĩrĩte tondũ maũndũ maku nĩ mathũkire. Nĩ ũrĩrĩte tondũ nĩ ũcambĩtio. Nĩ ũrĩrĩte tondũ nĩ ũmenetwo. Nĩ ũrĩrĩte nĩ maũndũ maingĩ. No Jesu arakwĩra atĩrĩrĩ, mũtimia ũyũ tiga kũrĩra. Nĩ ũrĩrĩte tondũ wa mwana waku atũraga akĩnyua njohi, atũraga gwĩka maũndũ matagĩrĩire. No Jesu arakwĩra atĩrĩrĩ, mũtimia ũyũ tiga kũrĩra. Nĩ ũrĩte tondũ wa mũthuri waku atũrĩte njohi-inĩ nyuanyuaga. No Jesu arauga atĩrĩrĩ, kĩrĩro nĩ kĩrakinya mũico. Kĩrĩro nĩ kĩrakinya mũico. Mũtimia akĩrwo atĩrĩrĩ, tiga kũrĩra. Akĩarĩrio nĩ Jesu atĩrĩrĩ, tiga kũrĩra. Ngoro ĩinamĩte agĩte mwĩhoko ona kana ihinda tarĩkinyĩte mũico. Haleluya. Mũtimia wa gacanja na ciana ciaku nĩ mũrĩrĩte ihinda inene. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri waku akuire na ithe wa ciana akuire, nĩ mũrĩrĩte ihinda inene. And I have come to prophesy today that our God is telling us today that cry no more. Our God is going to create a way where there is no way. Our God is coming to make provision where seems no provision. Our God is coming to redeem all that is lost. Tiga kũrĩra. Ngai witũ nĩeka maũndũ mega. Nawe hau nĩ ũcemanĩtie na maũndũ maingĩ. Ona ũkaremwo nginyania nĩ gũthomithia ciana. Ona ũkaremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ona warĩkia gũkĩra wonaga o nduma. Ona ũgeciria no wĩyũrage. Ona ũgeciria no ũthiĩ tondũ atimia gũkũ Mũrang'a njiguaga matwaraga ciana kũrĩa Mathioya. No ndĩrenda ngwarĩrie ngwĩre atĩ kũrĩa Mathioya rũĩ
no ndenda ngwarĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũ harĩ, ona ũrĩa maũndũ manene harĩ, I want to tell you today, hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũico rĩ, nĩ kũrĩ Ngai umagĩrĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũka ũgeka wega, mwenzako mwe nĩ kũrĩ Ngai ũkaga, hĩndĩ ĩrĩa twakinya mũico Ngai ũcio nĩokaga Ngai arĩkia gũka agĩũka akĩra mũtumia ũcio, agĩcoka agĩkua arĩa makuĩte ithandũkũ, na hĩndĩ ĩrĩa makuĩte ithandũkũ rĩ, akĩrĩhutia. Jehova Ngai witũ arohutia mathĩna maitũ. Haleluya. Jehova Ngai witũ arohutia ndwari citũ. Nĩguo. Jehova Ngai witũ arohutia itũra ritũ. Amen. Jehova Ngai witũ arohutia athuri aitũ. Jehova Ngai witũ arohutia anake aitũ. Akĩrĩhutia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahutia kĩndũ, there is the power of the touch. Nĩ kũrĩ na hinya wa ihutia. Ngai arĩkia kũhutia rĩ, ũrĩa wakuĩte rĩ, akĩriũka. Ngai ahutia wĩra waku ũkuĩte rĩ, nĩ ũriũkaga. Ngai ahutia maũndũ maitũ makuĩte rĩ, nĩ mariũkaga. Ngai ahutia itũra ritũ rĩkuĩte rĩ, nĩ riũkaga. Haleluya. Mũtikehũrĩre Ngai ũcio rũĩ. Yes. Ngai ũyũ ũhutagia au hakuhutia. That is one thing, the power of the touch. Ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ, when God touches our things, history changes. Nĩ kũrĩ rũgano rũcenjagia. O hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhutia, rũgano rwaku rũgacenjia, rũgano rwa kũmeneka rũgacenjia, rũgano rwa gũcambio rũgacenjia, rũgano rwa gũtiganĩrio rũgacenjia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahutia maũndũ maku, rũgano rwaku nĩ rũcenjagia. Arokũhutĩria na rũgano rwaku mena rũcenjeke. Thĩinĩ wa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ũndũ wa gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ ahutia mĩtũrĩre itũ ĩna thĩna, he brings transformation. Na ũkonekaga ta ũthirĩte gũthira, na ũkorwo maũndũ maku maonekaga ta mathirĩte gũthira, but when our God touches all what we have, he brings transformation. Na no akũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, arotũcenjeria maũndũ maitũ, arotũcenjeria gĩthĩna gitũ, arotũcenjeria kũmena gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Wa mũico, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahutia, he gives you a new name. Ũrĩa wakuĩte agĩtuĩka wa kũriũka. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkũgĩa na rĩĩtwa rĩngĩ rĩerũ. Onawe nĩ ũkũgĩa na rĩĩtwa rĩngĩ rĩerũ. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai ũhingagia. Na ũkorwo hĩndĩ ĩno mũrathomithĩrio mwana, na ũmwe wao arĩingĩra yunibacĩtĩ, oke acenjie rĩĩtwa rĩu. Arĩingĩra yunibacĩtĩ, atũme rĩĩtwa rĩa gacenjia rĩrikane. Arĩingĩra yunibacĩtĩ, he give you another name. Ũcio nĩwe tũcũthĩrĩirie, ũcio nĩwe tũrarora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Amen. Arĩkia kũmũhutia, I'm now coming to a conclusion. Ndikaraga mũno. Arĩkia kũmũhutia, mwanake agĩũkĩra, agĩikara thĩ, akĩmuoya guoko. Harĩa tũtarĩ na hinya nĩ kũrĩ Ngai ũtuoya. Harĩa ũtarĩ na hinya nĩ kũrĩ Ngai ũkuoyaga. Wanaiga wĩra mũno, no wĩra ndũrathiĩ handũ. Ngai akũnyita guoko, wĩra no ũrĩrũgama. Wanakorwo ũkuĩrĩirwo ta mĩena ya gacanja, no Ngai amanyita guoko, nĩ marĩũkĩra. Ngai arogũkĩria, arokũnyita guoko. Noguo erire mwanake ũcio akĩmwĩra raise up. Mwanake agĩũkĩra, arotũkĩrĩria mathĩna maitũ mothe, arotũkĩrĩria moritũ maitũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Kũrĩkia, I want to vanish with 5 lessons that we are running from the reading that we have read today. And the one lesson that we are rekindling here, we are seeing here, it is God restore life in the midst of loss. Nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa kũroneka kwĩna thĩna, hĩndĩ ĩrĩa kũroneka nĩ kĩũrĩte. Kanyuma na mahinda mega nĩ ikiamũhe the 5 type of losses. Na the 5 type of losses teno ĩha tũmĩta the actual loss. Ĩyo nĩyo losses ĩrĩa mũndũ atakona mũndũ rĩngĩ. Nĩtũkona rĩngĩ yake tũmĩta the situational loss. Nayo nĩ ũkaga, na hĩndĩ ĩyo katikuga we nĩ wakinya mũico. Nĩ kwĩna ĩngĩ tũmĩtaga maturation loss. Ĩyo nĩ mũndũ arĩkia kũgimara,
ukona mutimia tondå nä endete må irä tu wake, ukona mutimia tondå arä na må irä tu wake, ndangĩenda ahike arona tarĩ kũra arora, aikaraga nake. Haleluya, haleluya. Nĩ tondũ nĩ agũthiĩ kwa Kamau atuĩke mũtimia wa kũu, rĩu ndendaga mũtimia ũcio akorwo akĩehera kũu. Bwana apewe sifa. Na we ngĩtũmĩtaga necessary loss. Necessary loss nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we mũtimia mũrũa na mũthuri waku nĩ tondũ wa thiriti ya nyina Chege-rĩ, mũtikĩhane na nyina Chege nĩgetha mũranwo nake nĩgetha gwaku kwagĩre. Angĩkorwo kaũmbe gaku gatũraga kahingĩtwo harĩa gathiũrũrũkaga, tondũ gwitũ ng'ombe itithiũrũrũkaga, gwitũ tũcirekagĩrĩria, gathiũrũrũkaga handũ hamwe ũguo-rĩ, angĩkorwo koragwo kahĩnjĩte tondũ wakohire ũtũraga kwa nyina ng'ania-rĩ, ndũkĩtigane nake, ũtungata kagombe na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Haleluya, mwathani aheo ngoci. ĩyo tũmĩtaga necessary loss, na nĩyo tũrerwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. No mũhaka tũngĩte caitani, no mũhaka tũngĩte ciĩko itagĩrĩire, no mũhaka tũngĩte maũndũ matagĩrĩire, nĩgetha twarĩkia gũte macio-rĩ, tũgĩe na mwathani Jesu Kristo oke atũhonokie. Ta kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ-inĩ waku, wĩgitĩre mwathani witũ Jesu Kristo oke akũhonokie na agwĩke wega. Na kwoguo ũriũkagia kĩrĩa ũcokagia kĩrĩa kĩũrĩte-rĩ, arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ atwĩkaga wega. Ũndũ wa kerĩ-rĩ, when life break, God is still at work. Hĩndĩ ĩrĩa gĩtũũro gĩathira-rĩ, Ngai witũ arĩ o wĩra-inĩ. Atimia acio makĩona gĩtũũro ta gĩthirĩte, ona mũtimia ũcio watũraga Saravethu akĩona gĩtũũro ta gĩthirĩte nĩ ũndũ wa mũriũ, ona mũtimia warĩ Naini akĩona gĩtũũro ta gĩthirĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa onire-rĩ, Ngai witũ arĩ o wĩra-inĩ. Ndendire kũmenya kũrĩa aumĩte, ndendire kũmenya kana ti Mũisiraeli, agĩtũma Elija kũu. Ngai ndaroraga mũhĩrĩga, ndaroraga kabira, oka nĩ gũtua okaga gũtuga. Haleluya. Ũndũ wa gatatũ, death is not the end. Kuo ti kĩo mũico, gĩkuũ ti kĩo mũico, gĩkuũ tuonaga tarĩ mũico. No, it is a departure from this earth to another world. It is a transition from this world to another world. It is a separation of two united things. Na hĩndĩ ĩrĩa ciaheranĩra-rĩ, gĩkuũ ti kĩo mũico. Haleluya. Wakana, God still has the final say. Cũthĩrĩria andũ othe nĩ manogete na makarĩkia. Ona kũrĩa naĩ nĩ gwathondekwo ithandũkũ, na gũthondekwo ithandũkũ-rĩ, mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, Ngai nĩwe warĩ na kiugo kĩa mũico. Bamĩrĩ ĩno, mũndũ ũrĩa wĩna kiugo kĩa mũico no Ngai. Mũndũ ũrĩa wĩna kiugo kĩa mũico no Ngai. Ona rĩrĩ mũhinyĩrĩrĩkĩte, kiugo kĩanyu kĩa mũico kĩrĩ ona Ngai. Haleluya, haleluya. Mũini wa rwĩmbo raini arauga atĩrĩrĩ, harĩa aciari aitũ matakinyire, Ngai nĩagũtũma tũkinye kuo, indo iria ciothe mũtarĩ magĩa, nĩ wona wamona mbere ciugo ici. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakiraga ũĩ ũguo, ũgĩthomithia mwana waku mũtimia, ũmenyaga tiho mũico. Bwana apewe sifa. Niĩ kũrĩa gwitũ, kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa Tetũ, mũthuri ũmwe arathomithirie mwana wake, arathomithia na ararĩ wa kanitha ũyũ wakwa wa Independent. Na rĩu tondũ arĩ mũthure, arĩ mũtongoria harĩa arĩ deputy chairman. Rĩu nĩ aritũhagĩrwo tondũ nĩ ũhoro wa kũruta mbeca na kwaga, na kahũa nĩ gathũkire, na nĩguo arathomithia ciana. Rĩu agĩũka akĩnjĩra rĩu acindiko tondũ nĩ ndanyitĩte parish ĩyo, nĩ ndoka gũkũhoya nyambe ndige tondũ nĩ nditũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. Hĩndĩ yanjĩrĩirie akĩnjũria nĩkĩ, nĩ tondũ rĩmwe ndirona mbeca na andũ aya no mone tarĩ kũrega, nĩ tondũ ndĩna ciana ciakwa ithatũ cirĩ cukuru, no mwarĩ thĩinĩ-inĩ wa university, Nairobi University, arĩ na ciana 8. Na mũthuri ũcio ngĩmwĩra we tiga kũmaka, ona waga mbeca ũkamenyaga Ngai waku nĩ arona, ona wakorwo ndũrĩ ũkamenya Ngai waku nĩ arona. Haleluya. Amen. Mũthuri ũcio agĩkĩũmĩrĩria, mwana wake arĩkia wa mbere, athire akĩandĩkwo DO kũrĩa Kajiado. Haleluya. Mwanake wa mbere akĩandĩkwo DO Kajiado. Mwanake wa kerĩ akĩandĩkwo mũrutani, nake mũirĩtu wa gatatũ arĩ naci thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Na rĩu aciari andũ acio makĩhota kũhonia aciari acio
guthomithia yangi riu ni kwageire ihinda nio ndarutetwo kou ngatumwo guku thaya gwituika ndio ni kuri andu maguka gucera kuria kwao nigetha mone mucii kwao na koguo mokire magiaka nyumba ciana icio ciothe igiaka nyumba na muthuri ni areheirwo akari getagwo ka extrail riu ni ndoka kurathima nyumba iria yari ya ndoro ngimathamia ngimatwara nyumba ino ingi tondu Ngai witu no kona kio kia muico. Hallelujah. Bwana pewe sifa. Amen. Riu ndakihuraga nuonaga gwitu tukihuthagira mai na mwaki Gigikia mwaki atereke wega wa Ngai uroriruka toguo ndogo eno irariruka. Amen. Jesus. Amen. Riu hindi iria gwatuikire andu aria ni maroka macokire makiuga acidikoni uri uri uthaya uria wa Nyariho ni wogoka ku officiate igongona riu nie ngigethie ku officiate ngeririkana ciugo iria ndera muthuri wetagwo Mathenge ni kuri Ngai ucenjagia Amen. ni kuri Ngai ugaruraga githo kia mundu Ngai witu aromugarurira thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mworio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Twajikabidhi mikononi mwako wewe Bwana, kwa sababu wewe ndiye Mungu wa kuishi kwetu. Umetunenea hata wale wajane ambao walipokuwa wamefika mwisho, Bwana ulikuwa mwanzo wao. Hata mjane wa Gashanja na watoto wake ambao wanaona kama wako mwisho, our Lord, our Father, you are going to start with them. Amen. We pray, Father, that you are going to comfort them. Arutwo aku Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa Johana 14 makiona nĩ ũgũthiĩ makinyitwo nĩ kĩeha nĩguo Ngai makiona nĩ ũgũthiĩ Ngai wa matu-inĩ makiona ta matarĩ na gĩtũũro rĩngĩ nĩguo Ngai ũkĩmera matige gũtangĩka ngoro tondũ nĩ makwĩhokete. Oh yes. Noguo ndĩrera bamĩrĩ ĩno na noguo ndĩraria nĩ tondũ wa andũ arĩa maratangĩka nĩ mĩrimũ arĩa maratangĩka nĩ mathĩna arĩa maratangĩka nĩ ndwari ona arĩa maratangĩka nĩ maũndũ maritũ. Ngai wa matu nĩwe ũnyitaga andũ guoko. Ĩtĩkĩra kũnyita gĩkundi gĩkĩ Ngai wa matu ĩkĩgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩũka kũumagaria ndungata ĩno yaku. We ũretanire nĩgetha njũke ndĩmeane kũrĩ Ngai ũcenjagia. We ũretanire nĩ kũrĩ Ngai wamũraga. We ũretanire nĩgetha njũke ndĩmeane kũrĩ Ngai ũrathimaga. We ũretanire nĩgetha njũke njue nĩ kũrĩ Ngai watha. Iko maigĩrĩre tha no meke wega. Na na ũndũ wa Jesu ndahona ndacokia ngatho. Amen. Nĩ wega turenda kuruta iheo citũ nĩtũrutaga sadaka ya igongona no tũkoragwo twĩtĩkĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũitĩka gwa thakame na igongona rĩa gũitĩka gwa thakame Jesu Kristo niwe wokire agĩtuĩka substitute na ithuĩ enyewe tũrutaga indo citũ cia ngatho irĩ ta appreciation ya substitute ĩyo ĩgwĩtwo Jesu Kristo okire. Na kwoguo ngenengera pastor nĩgetha oke atwĩre ũrĩa bangĩte ũhoro wa sadaka. Twarĩkia hau thutha wa sadaka, it is the family and the Lord Bishop will take us through the prayer of the family. Not only the family, even us, because we are touched, we have pain in one way or the other, and also the entire country. Pastor, take the podium. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ona kwĩholu no twagiũka ona njiyũrĩtwo nĩ kĩeha ndĩ mũgũthaithi. Basi mwathani Ngai arogocwo mũrĩega inyuothe kanitha wa Ngai. Kiugo kĩa mwathani gĩatwĩrora kaũndũ kega atĩ kũrĩa kwĩna mathĩna kũrĩa kwĩna maũru Ngai nĩ arahutia gũgũkĩra. Bwana asifiwe. Agĩkĩrĩkĩria twĩra nĩ tũkũruta indo citũ na nĩgetha tũhote kweheria mathĩna mamwe marĩa matũkomagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Kwanetio sadaka thĩinĩ wa mathiko andũ angĩ makagĩa na itũmi na ciĩgwati cio tũma mage kũheana. No nĩ ngũkũririkania kĩrĩa kĩanatũma sadaka ĩtio no kweheria gĩkuũ. Mwathani Ngai arogocwo. Rĩmwe kĩriga gĩgũikio kwao twakĩra mũndũ ũkĩra we mwene na kanua gaku na magũrũ maku nĩgetha warĩrie Ngai ũkĩheana sadaka ĩyo
Oguo sadaka toro nĩ wetio rĩ, ndũkaheane tondũ mũtungatĩri nĩ etia, ũmĩarĩrie na warĩrie Ngai. Bwana asifiwe. Tiga gũkua rĩ, gũkĩrĩ na mathĩna mangĩ makomeire andũ, na sadaka yaku rĩ, no yũmbũkie mathĩna mathire. Sadaka yaku rĩ, no yeherie ruo ruo, na ũririkane nginya arata aku. Mũndũ wa Ngai, ndikwĩrĩtwo hunjie, ngwĩrĩtwo njĩte andũ arĩa megũtuĩra sadaka. Karibu reheme uko dada Joke nĩo mũtumia wĩtagwo wa Gĩthĩnji, na Esther, na Esther karibu haha wa Gĩthĩnji. Mũtumia ũngĩ ũrũgamĩte harĩa ũguo, na rĩu mũtumia ũrĩa wĩtagwo wa mũthĩra kũrĩa gwĩtagwo Thũita, nigetha ndĩmahe wĩra ũyũ. Haya ndũiyũhe nyina ũrĩa, nyina wa Shirũ kũrĩa Mũiri, nigetha tũrũgame haha ũguo tũgĩe na ihoya kuma kũrĩ Mwathani. Thank you. Sawa sawa. Atumia aya marĩ haha. Ngai ndũke ũkaha njĩra ya mũrika. Nyina ũrĩa ĩtagwo nyina wao mũtinjĩra gĩtanoka. Nyina njoka. Sawa, thank you. Aya Mwathani Ngai arogocwo. Ũkokai haha ũguo tona macini rero nĩ renda kũmuoya. Rona kũrĩa kũrĩ andũ arĩa. Atumia aya ũguo marĩ haha rĩ, manĩo ndĩrehokera. Ũmahe sadaka, no ũkĩmahe sadaka ndakwĩra ũmĩarĩrie tondũ kwĩna Ngai ũiguaga. Kũrĩ andũ marĩ indo nyingĩ mũno, nĩ ibataraga ũgitĩri kuma kwĩ Ngai kũgĩra sadaka yaku irotũgĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Ndĩra mũkũ ũyũ haha. Na rĩu kwĩ mũndũ hihi ũngĩkorwo no abatare namba ya thimũ ĩrĩa angĩheana nayo. Oya kanĩ sawa sawa, thank you. Rĩmwe pastor nĩ akendaga gũkĩaria getha gũkaigua ũrĩa arauga. Koguo atumia aya mũreke tũhoe nigetha Ngai amũteithie kuohora njaũ ya ndigiri ĩrĩa mwĩ nayo, na tuohore makundo nigetha Mwathani akĩatũkundũrĩre. Kei twĩre Ngai ũndũ. Mwathani rathima akristo othe me haha makĩheana iheo ciao, maheane nĩ tondũ Ngai nĩo mathurĩte, nĩo matuĩte ega. Rĩu ningĩ maciheane nĩ tondũ wa mĩoyo yao hamwe na family ciao, nigetha Mwathani ũmĩtũrire ũmĩmenyagĩrĩre. Na thĩinĩ wa Kristo twahoya ona twetĩkia. Ngwenda gũthoma namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩtua kũheana mbia ciaku na njĩra ya thimũ, na wona ndamĩheana ngwĩre ĩkuma rĩtwa Stephen, ĩretwo 0723 51 sorry njokere wega 0723517138 yandĩke rĩtwa Stephen wona waheana. Na koguo rĩu kwenda andũ a nyĩmbo mandongorie nyĩmbo nigetha akristo na mathiko mũrĩ nginya kũrĩa andũ arĩa mũthiĩ mũhoere sadaka nigetha tũhoe nigetha tuikate gĩkuũ itũũra-inĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Karibu. Andũ othe marũgame tũinĩre Ngai. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũtani mũingĩ, ngumana ũgacira gũcokerera, ngumana ũgacira gũcokerera. Ngata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa, ngumana ũgacira gũcokania rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Jehova mũnene wa ita ũrĩa wĩtongoreirie matihotagwo, ngumana ũgacira gũcokerera, ngumana ũgacira gũcokerera. Ngata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa, ngumana ũgacira gũcokerera. Petero na Johana makora kĩonje mendira matiarĩ nacio, magĩkĩra gĩtware, ngumana ũgacira gũcokerera, ngumana ũgacira gũcokerera. Ngata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa, ngumana ũgacira. Maikirie Danieli
wamarutira kuona tani moige gumana ugasira gucokerera gumana ugasira gucokerera utambukitie moko igũrũ rĩao gumana ugasira gucokerera nĩndĩrerwo njokere namba rĩngĩ nĩndĩrerwo njokere namba rĩngĩ nĩ 0 7 2 3 5 1 7 1 3 8 yumeritwa Stephen. Sawa sawa, ibo iendelee. Inyokangia kaora jarakaira wamatwiro nanejo nekakinyani kauroke na mwathani naganega imotagaria nakajesu imogatera monyatakia dikauta gananyata oya mojaru na merimo itingea dakota tianaraga kana mwaki Mariri wakaine wagane wagata imotagaria nakajesu aku monyatakia dikauta gananyata koigwa takonoga inyamo mamereria karathimwa gakinyokia rũgendo-inĩ nĩ wega aku mũtatakia nĩo ndikaũta we mũtheru we wa magegania we mũtheru we wa magegania twagote we wa magegania twagote we wa magegania tũrathime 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 Ngai tacenjagia ndĩmwendete Ngai tacenjagia ndĩmwendete Ngai tacenjagia ndĩmwendete ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda nĩkĩo ndĩmwĩhokaga nĩkũmwenda nĩkĩo ndĩmwĩhokaga nĩkũmwenda nĩkĩo ndĩmwĩhokaga nĩkũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda nĩkĩo ndĩmwĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ndĩmwĩra nĩkũmwenda eni nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda eni ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Sasa turenda gwĩta bamĩrĩ nĩgetha moke haha tũhoe tũrũgamĩte tũkĩhoya tũkorwo tũrũgamĩte na nĩ atungatĩri moke nĩgetha tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito turagia ndungata na igũrũ tito turagia ndungata ithagai ndakenire nĩ mũthurio rĩa wangori Jorodani tapayainĩ na metwa gũthiĩ arĩragacĩra na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩ wa Mesia nĩ ndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa wa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai turagia
Ito maweka ma aku engai ne mangga muna Gracia kunjekaga omagania andonde agya nake Galileya gogotokia nanane Ithuothe aria tukire mathiko-inĩ maya ma mũrũ ithe witũ Gacanja tũrĩetĩkia tũrĩ akristiano na nĩtwĩtĩkĩtie hinya kuma kwĩ Ngai ũrĩa ũheanaga hinya wothe wa kũũmanĩrĩria. Twĩtĩkĩra gũtumũra kanua gaku tũririkane bamĩrĩ ĩno ya Master nĩgetha mahinda maritũ mũno Ngai amahe thayũ rũtangĩhekana nĩ thĩ ũmaiyũrĩrĩre nĩgetha magĩe na hinya wa gũtoria kĩeha mahoere ndagũthaitha metanĩre na igũrũ nĩ tondũ kwa Ngai gũtirĩ dustbin Ngai hoya kiugo gĩothe gĩtamũkĩtwo mbere ya Ngai nĩ ihoya hoerai bamĩrĩ ĩno nĩgetha Mwathani amahe hinya mahinda maya maritũ mũno. Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ owe Ngai wa aciari aitũ a tene we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mũno mũno makaganagia nĩtũgũkũgatha nĩtũgũkumia rĩtwa rĩaku rĩegama twĩkũgocaga tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ona gũtikagĩa. Maandĩko maku maratwĩra atĩ kuma agu na agu we ũtũire ũrĩ o Mũrungu ndũgarũrũkaga ũrĩa ũrarĩra nĩguo ũrĩ ũmũthĩ na nĩguo ũgũtũra tene na tene. Ngai ithe witũ twataũkwo na ciũria nyingĩ mũno tũreyũria kĩrĩa gĩtũmĩte woe mũrũ wa ithe witũ mahinda ta maya na Ngai ithe witũ harĩa ngoro cia andũ aya ciĩna ruo no nĩtũĩ Mwathani witũ Jesu Kristo wakuire mũtharaba-inĩ nĩgetha kĩeha gitũ gĩtũthire wakuire mũtharaba-inĩ nĩgetha ũtũhe ũhotani mũnene na harĩa warĩ Ngai ithe witũ mwene hinya wothe mũrũguo Jesu akĩhũrwo mĩcumarĩ mũtharaba igũrũ no horarĩ rĩrĩa ũretire mũndũ ũyũ witũ na mũrata ũyũ witũ. Mwathani twagũthaitha na tha ciaku nyingĩ ũririkane bamĩrĩ ĩno nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ mahinda maritũ mũno na tondũ nĩ ũyũ ũhũthũ witũ rĩrĩa gĩkuũ mũthamaki witũ gĩoka gĩtũtigana na kĩeha na maithori. Mwathani twakũhoya wĩtĩkĩre kũũmĩria bamĩrĩ ĩno mahinda maritũ na tondũ Ngai ithe witũ wanomĩrĩria aingĩ na arĩa othe wĩtongoreirie gũtirĩ wanahotwo. Mwathani twagũthaitha nĩgetha ona aya matikae gũtorio nĩ kĩeha no makĩria matorie kĩeha na nĩgetha Ngai ithe witũ rĩu thutha ũyũ magĩe na hinya wa gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ na nĩgetha Ngai ithe witũ magokĩraga o rũciinĩ mena hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na gũtungata mũciĩ wao wa gũthiĩ na mbere na gwĩka mũthamaki witũ maũndũ mothe marĩ mbere yao nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. Twagũthaitha ũririkane mwarĩ wa ithe witũ Grace nyina wa Chege nĩgetha Ngai ithe witũ mahinda maya atigĩrwo mũrigo mũritũ wa twana tũtũ na rĩrĩa Ngai ithe witũ mangĩmwĩta cũcũ ũmũhe ũũgĩ ũmũhe ũtaũku ũmũhe ũguũrio ũmũhe hinya wothe umanaga na kũrĩ we nĩgetha Ngai ithe witũ rĩu oe wĩra ũyũ ena double portion ya hinya umanĩte na kũrĩ we nĩgetha atwarithie bana mũthamaki witũ. Twamũhoera ũmũhe ũũgĩ na nĩgetha Ngai ithe witũ agĩtara ciana ici ona agĩcikania ona rĩmwe gũcikũma. Mwathani Ngai ithe witũ ĩkoragwo nĩ ũhoro wa gũtũma mũico-inĩ bamĩrĩ ĩno ĩrũgame na ĩrũgame ĩna hinya mwerũ. Ririkana Ngai ithe witũ ciana cia mũrũ wa ithe witũ tũkĩririkana Richard Thirũ, Daniel Mwangi Chege, Susan Wachera, Joyce Muthoni, Ruce Wangui, Charity Wambui, Gladys Wanjikũ na Emmanuel Mũrĩgĩ. Mũthamaki witũ no ririkane arĩa Ngai ithe witũ mahikĩte mũciĩ ũyũ Ruce Wangarĩ na Irene Auma.
na nigetha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ona tũguka Ngai ithe witũ tũrĩ twa Peter Gacanja, Grace Waigumo, Richard Ithiru, Grace Waigumo, Claudia Atieno na Stewart Omondi. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kũrũgama na bamĩrĩ ĩno. Tũrũgamĩte haha ta ndungata ciaku handũ haha Ngai ithe witũ tondũ ũtũhete hinya na wathani nigetha tũtangathe kuohorwo kũrĩa mohetwo na tũtangathe ũhotani igũrũ rĩ bamĩrĩ ĩno. Mwathani twakũhoya ũmahotanĩre, na ithe witũ twatangatha na tũkoiga mũbango wothe wa caitani ona ndaimono ciake na arũmĩrĩri ake itingĩona mweke thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Roho wothe wa ngarari na wa gũtigithũkania na wa rũthũũro na wa rũmena na wa wũiru, andũ arĩa mokaga kũrehe mũhuhu na mũcene, nĩo twakũma na twagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩgetha bamĩrĩ ĩno ĩrũgame, nĩtũkwenda kwĩra caitani gũkũ ndarĩ na kamweke, gũkũ nĩ kwa ndungata ciaku, na kũgera kwĩ ndungata cia mũthamaki witũ ciaruta igongona nĩ cianangĩte mĩhĩnga yothe na mĩhaka yothe ya ũrĩa mũũru caitani. Kĩrĩkanĩro gĩaku kiuga atĩ nĩ ũhoro mwega mũno wa gĩkeno kũrĩ andũ arĩa othe marĩa moikaraga maiguaine, nĩ ta maguta manungi wega maitĩrĩirio mũtwe makaharũka nderu cia Harũni. Ningĩ ũringithanĩtio ũhoro ũcio na irera cia kũrĩa Herimoni, kuona kũrĩa guothe kwĩrũmwe nĩ ũrehaga irathimo ciaku Ngai. Twatangatha kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, na ciana ici Ngai ithe witũ no igakinyanĩra ũrĩa Ngai ithe witũ watuĩte igakinyanĩra kuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo. Matanya ma master igũrũ rĩ ciana ici, matanya ma master igũrũ rĩ mũtumia ũyũ no megũkinyanĩra tondũ we Ngai ndũkuĩte, ũrĩ o muoyo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku. Twahoya Ngai ithe witũ ũheane thayũ mũciĩ ũyũ, nĩgetha makoma magakoma na thayũ, magokĩraga kĩroko na hinya mwerũ wa gũtungata. Iroto iria njũru ciũkaga nĩgetha igucĩrĩrie andũ na kũrĩa matangĩenda kũrora, ona maguoyohie meciria na ngoro cia andũ, nĩcio twagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagĩthiũrũkia thakame bamĩrĩ ĩno na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa yoika ĩtigaire, ĩrĩa caitani na mĩguĩ yake ĩ mwaki ĩtangĩhota gwĩtiria. Araika aku arĩa wathanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 91 atĩ nĩ marĩũkaga gũtũtongoria na gũtũthiũrũrũkĩria ona gũtuoyaga kĩnda yaya rĩrĩa twagĩa na mathĩna, nĩwe twathĩrĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ngai ithe witũ oya bamĩrĩ nĩgetha ũmĩtue ũrĩa ũngĩenda ĩikare. Mwathani no tũrĩũkaga tũkagoca rĩĩtwa rĩaku, tuona ciana ici no cirakinyũkia, tuona no irahotana, tuona mwarĩ wa ithe witũ ena thayũ, tuona mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũmũhete ũũgĩ. Ngai ithe witũ no tũrĩkenaga na tũkagoca rĩĩtwa rĩaku. Ngai ithe witũ no tũrĩambaga kĩgongona gĩa gũcokeria ngatho, tuona mũthamaki witũ ũrĩa ũkũmahotanĩra. Twakiuga nĩ wega na twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno na twerekeria moko-inĩ maku nĩ ũndũ wake Kristo Mwathani na Mũhonokia twahana twacokia ngatho. Amen. Karaithĩ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro gĩkuũ wamonire wĩ mwe. Basi Mwathani Ngai arogocwo. Twenda ũhoro wa transport manager nĩgetha rĩu oke twĩre twĩha. Karibu. Thank you, Archdeacon. Tucokerie ngatho, kũratuĩka tucokerie ngatho kũrĩa mũciĩ. Ũguo nĩguo Archdeacon aratũ request.
Achidiko nĩ tũkwenda kũ request twĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrora mĩtambo-inĩ na gĩtĩo gĩaku na rũtha rwaku ũngĩtwĩtĩkĩria tũcokerie haha no tũigue tũkenete. Thank you asa hũra ya Achidiko nĩ rũhĩ rwega. Na Achidiko nĩ tondũ ũguo weka nĩ njokagia guoko koguo tũtanarĩkĩria nĩ ũkũmenya nĩ weka ũndũ mwega. Ĩni. So nĩngwenda gwĩta Mheshimiwa Jimmy Kĩgoni ũkĩũcokie ngatho. Wakirie ha? Na kritika nĩ wakirie gũkũ ka Mheshimiwa nĩgetha ũcokie ngatho. Nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mĩaka 78 ĩrĩa aratũhete mũthuri ũyũ mũrata witũ ũgwĩtwo Master. Oro ũguo for free for 78 years. Mũno makĩria tũkwenda gũcokia tondũ Master ena mĩaka 55 nĩ amũheire mũciĩ. Na tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ Master ena mĩaka 75 kĩheo gĩake nĩ kĩramenyekire thĩ yothe na tũma nĩ athiĩ tũcamĩte wega wake. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno makĩria kũrĩ kanitha wa Independent. Tũkwenda gũcokia ngatho mũno. Archdeacon nĩ mweka wega mũno na kwaya yaku na pastor nĩ mweka wega mũno. Nĩ mwatwĩkĩrĩra riri mũnene mũno makĩria na tũtikariganĩrwo atĩ nĩ mwoka kũtũhurũkĩria mũthuri ũyũ na itĩo icio. Mwĩtĩkĩre andũ arĩa othe mũthomaga nao kanitha nginyagia kũrĩa Mũringa Evangelist mũmere thank you very much. Na nĩ ũndũ wa nginyagia mahoya marĩa mũkoretwo mũkĩrehe mũciĩ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno. My Lord Bishop, o ta ũrĩa kugĩte mbere atĩ nĩ njĩtĩkĩtie biũ atĩ baratha ĩ ngoro-inĩ yaku biũ, nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno atĩ you kept your word ukiuga no nginyagia ũgoka kũhurũkia mũndũ ũgwĩtwo Master. Kwenda gũcokia ngatho mũno My Lord Bishop nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtiga program ciaku na maũndũ maku mothe no kũiga atĩ to gũgũkenia Master aragũkenia harĩa screen-inĩ, no angĩkorwo Master nĩ ahurũkĩte you'll make time ya gũka mahoya marĩa ũkoretwo ũkĩhoya na family ĩno, na to ũmũthĩ even on Saturday you made time gũka kũhoya na nyina wa Chege na kũmomĩrĩria kũrĩa kwa mũciĩ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho, tũtikwenda kuoya tarĩ ũndũ wa kawaida even to have your presence together with us. Tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno makĩria. Mathiko maya matirarĩ na committee ta ũrĩa tũkoragwo na committee cia kawaida. Ona arata arĩa marokaga mũciĩ marokaga marĩ arata o kawaida tondũ na Master ndarakĩrĩ wa mũhĩrĩga. No kũrĩ andũ aingĩ mũno a gũkũ gwitũ maracemanagia na makoretwo moete wĩra ũyũ. Nĩ tũkwenda gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Karĩithi ngatho na nĩ njũĩ nĩ acomoka. Karĩithi ngatho. Karĩithi nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno tondũ mũthenya ũcio Master hamwe na athuri arĩa mũthakaga gĩũthi kĩrĩa kĩa ndama harĩa Kahiga-inĩ, arĩa muonire Master nĩ aturirwo nĩ nda mũno na mũgĩtĩkĩra kũmuoya nĩgetha mũmũrehe nginyagia gwake mũciĩ ahurũkĩre. Ndagĩtarĩ witũ wa haha Gaitheri ũrĩa watũmanire ndawa ciake cia mbere nĩgetha Master atige gũturwo nĩ nda ndagĩka-inĩ ĩyo. Karĩithi ũrĩa wethire ngari mwena andũ acio angĩ nĩgetha Master atuĩke wa gũtwarwo kĩrĩa-inĩ. Andũ a family na andũ a kũrĩa Nyĩrĩ arĩa mwanyitire riboti immediately no na inyuĩ mũkĩmake arrangements cia gũka nginyagia kĩrĩa-inĩ. Andũ acio nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ higakorwo nĩ family yake yarirayagwo. Richard arĩ kũnene arĩ wĩra-inĩ arĩ o kũrĩa Roitoktok, mũndũ ũgwĩtwo Chege arĩ o kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Gakorwo nĩo mehokagwo matingĩamĩkire kũhota gũka no nĩ mwakinyĩra ikinya inene mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩgetha mũgerie gũthara muoyo wa Master. Na gakorwo nĩ hinya wanyu woragio ndĩna ma Master tũkĩrĩ nake, so mwamũkĩre ngatho citũ mũno makĩria. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa tũrutaga nao wĩra arĩa matanahota gũka, amwe a kũrĩa Promito kũrĩa wabici, no ona amwe arĩa tũkoretwo nao gũkũ. Mũndũ ta Buda narĩ gũkũ, mũthuri ũyũ Buda tarũgama ũguo ndagĩka ĩmwe. Mũthuri ũyũ mũkuona ũguo na twakaga nake manyũmba ũgwĩtwo Buda, ti rĩmwe kana merĩ okĩte na ngari yake agoka akoya mũndũ ũgwĩtwo Master na arĩa angĩ akamaikũrũkia either kana nĩ Mombatha kana nĩ Nairobi kana nĩ kũrĩa kũngĩ, na nĩ tũteithagĩrĩria mũno na ti ũndũ wa kawaida, na nĩ mũndũ wĩna maũndũ make no akahota gwĩ sacrifice na gwĩka ũguo. Amũkĩra ngatho citũ mũno on behalf ya andũ arĩa othe tũkoragwo tũkĩruta nao wĩra, amũkĩre ngatho citũ mũno.
nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ mũtungatĩri wa gũkũ gwitũ Gaitheri, Reverend Martin. Reverend Martin etĩkĩra kũrũgama ndagĩka ĩmwe. Mũtungatĩri ũyũ Archdeacon ndandirie atĩ gũcagũrania atĩ master ndathomaga gũkũ kana ndathiaga kũrĩa kũngĩ. Aratuire ũyũ nĩ mũkristiano wake, na mũtungatĩte na agathiĩ nginyagia kwao mũciĩ na agatigĩrĩra maũndũ. Hĩndĩ ĩyo ũraigua tũtirarĩ na committee, nĩ tawe ũrarĩ maitho maitũ kũgeria gũthikĩrĩria family ĩrauga atĩa, Karĩithĩ maragweta atĩa, mũndũ ũgwĩtwo andũ athuri a itũra marauga atĩa, na tũ coordinate ũguo. Ona nawe wacokire kuga nĩ ngũmũhe kĩharo gĩkĩ tũikarĩte haha, tondũ harĩa mũciĩ na nĩ tũgũthiĩ ho nĩ mũkũhona, andũ aya tũtingĩiganĩire ho na hatingiuma na mĩikarĩre, na agĩtũhe. Na agĩcoka agĩtwĩra ona twenda kũhũthĩra facilities cia kanitha wake, more than willing hawe na athuri ake gũtũhe facilities icio tũhũthĩre ũguo. Mũthenya wa Saturday nĩ twokĩte gũkũ, na mũthenya wa Saturday Reverend Martin nĩ atũrugĩire na agatũharĩrĩria na akĩhost arata aitũ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno Reverend Martin, asante sana. Tũtigwenda gũ take for granted wĩra ũrĩa ũkoretwo ũrutĩte mũnene mũno wa gũtigĩrĩra atĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo master nĩ ahurũkio na njĩra nene. Na mũthenya ũrĩa ndakũhũrĩire thimũ mũthenya wa Tuesday rũcinĩ ndakũmenyithia ũkĩnjĩra rĩu na Kenya bendiga marĩa mangĩ gwĩkaga na ndwarĩ gũkũ nĩgetha twambĩrĩrie kũmenya what do we need. Na hĩndĩ ĩyo twetagĩrĩra mũndũ gwĩtwo Chege na family moke matũhe riboti ya postmortem ũrĩa kũmerwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tũmenye mũthuri witũ gwĩtwo master nĩkĩ kĩa mũhurũkia. So mũkĩra ngatho citũ mũno on behalf yaku, itha wa Rĩrinda witũ ha retired na athuri arĩa mũkũrũgamĩtio, mũmũkĩra itha wa mwĩhaki nĩ ngũmuonete gũkũ na arĩa angĩ a kanitha, please mwĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ na njĩra nene nĩ tondũ wa wĩra ũcio wothe mũkoretwo mũkĩruta. Nĩ kwenda gũcokeria arata a tabarĩra ya Ngũgũ wa Karanja ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa kwenda master eho na atarĩ ho. Mũkarũmanĩrĩria ngatho icio na mũkamwĩka wega. Ona rĩu arĩa mũratwĩrorera kuma kũndũ na kũndũ mabũrũri mothe mwamũkĩre ngatho citũ mũno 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 makĩria. Nĩ mũtũhete nginyagia mbeca cia gũka kũhurũkia mũthuri ũyũ, na nĩ mũtũhete indo na amwe mũgatũhe nginyagia mahoya maũka kũhurũkia mũthuri ũyũ. Na mwanyu o ta ũrĩa ngũgwetete hau mbere, rĩu mumire kũrĩa rĩrĩa mũramenyirie ũhoro ũcio mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũkĩte. Rĩrĩa ngũgweta kwaragia harĩa nĩ ngũgwetete mũndũ gwĩtwo Vanessa arĩ haha na ndĩmwĩrire ikaraga kũrĩa UK, na twĩna mũthuri ũngĩ nake ũikaraga haha UK. Mũthuri ũcio my Lord Bishop aikaraga kũrĩa UK, na ũkiri oro nake amenya ona matirĩ mũndũ marĩ macemania nake, ona irio oro kũrĩa na akenda mũndũ gwĩtwo master na akaigua nĩ agũtiga maũndũ make agoka. Twĩna mũthuri ũrĩ harĩa wĩtagwo Peter na ngũmũgwetete. Tarũgama bwana Peter aikaraga kũrĩa gwĩtagwo West Virginia, sorry aikaraga Virginia, Richmond kũrĩa Virginia, na aumĩte okuo na ira tũrarĩ nake nĩ arokĩte kũnjerera wabici na aranjĩra niĩ no kaũndũ kanini ngeka rũcinĩ nyume kuona njũke nĩgetha tũke tũnyitanĩre. Haha ndĩna ma kwĩna andũ angĩ aingĩ maumĩte kũndũ na kũndũ, andũ monagĩra mũndũ gwĩtwo master kũrĩa mokĩte. It tells you wendo wanyu atĩ nĩ mũrũmĩrĩirie mũno. Mwamũkĩre ngatho citũ cia mwanya mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mwĩkĩte, na mũmenye atĩ tũtiũkĩtie ũndũ ũcio no hũthũ oro na hanini. We really appreciate. Chief witũ wa tene ũgwĩtwo Wahiri mena ithe wa Peter Kabare na Saturday twarĩ nao, na aya marĩ classmates a mũndũ gwĩtwo master, nĩo magatũheaga karũgano ka master ũrĩa mathomaga na master kũrĩa Gathuke-inĩ, na they were available even on Saturday rĩrĩa twacokanagĩrĩra andũ arĩa tũngĩcokanĩra nĩgetha tũmenye mũbango wa ũmũthĩ ũkorwo ũhana atĩa. Mwamũkĩre ngatho citũ mũno. Chairman nĩ aigua ta aciara gũcokia ngatho eciria nguona ta tarĩ ngatho ciakĩagĩra. Chief na wĩra ithe wa Peter nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa kuoneka. Mwamũkĩre ngatho citũ mũno, even avail yourself today nĩgetha mũke mwĩkĩre igongona rĩa mũndũ gwĩtwo master Lili. Mwamũkĩre ngatho citũ na njĩra ya mwanya mũno. Ageni a gũkũ arĩa mumĩte kũndũ na kũndũ, a nyina wa Kagoni mwamũkĩre ngatho citũ mũno kũrĩa mumĩte. Rĩrĩa tũrathiaga kũrĩa Baratha rĩmwe nĩ tũcemanagia Mũrang'a na tũrugagĩrwo nĩ nyina wa Maina na arĩ ha. Nyina wa Maina tarũgama, ndigũkuonete. Mũtumia ũcio rĩrĩa tũcemanĩtie kũrĩa Mũrang'a nĩwe tũhostaga na nĩwe tũrugagĩra na agatwĩkĩra tũmaũndũ tũingĩ twega mũno, na rĩu arĩ gũkũ nĩ okire kũhurũkia. Mũthuri ũcio arĩ gwake Saturday, hĩndĩ ĩyo atanoka kũhurũka arĩ gwake Saturday,
na riu ni okire nginyagia atigirire mundu ugwitwo master ni ahuruka na gitio kinene muno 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 muno. Riria tugucemania guku baratha rimwe tucemanagia haha haitu mucii, na tondu gwitu mucii gutie mundu ikaraga kuo tuhoyaga indo kuria gwa chairman witu wa tene wa kanitha na nyina wa kioria na mari haria mwamukire ngatho citu muno ni njui twana muhoya iti nigetha tuke tuikarire na baratha ona riu mutigatoime iti ringi ni undu wa baratha mwamukire ngatho citu muno nyina wa kioria mam na chairman mwamukire ngatho citu muno. Kuri anake mararirukire ira na marathi marenja irima haria na nimukuona uria haikarite achidiko ni ukuona ti kawira kanini ga kwenja kuhaririria haria muthuri eguthie kuhuruka. Matire mundu ramahurire thimu, matire mundu rametire handu na matinarihia na ni marutite wira mwega muno na ni tukurikiria wira wa master ni tondu wa wira uria urarutirwo ni anake acio. Anake aria makoragwo haria anduthi aria ange marutaga guku gwitu mwamukire ngatho citu muno muno makiria ni tondu wa gwitikira guka gutuhaririria haria tukuhurukia mundu ugwitwo master. Andu akuria Nyeri ndimucokerie o ngatho ro ringi mukite in big numbers na ni twamuona uria muhana mwacoka kuria mutuheanire ngeithi citu na mwitikire andu acio mumere andu agaitheri kwa master ni macoketie ngatho muno mukite ginyagia na tungatiri anyu ni ndamona guku as a church na uria othe mukite mwamukire ngatho citu na mwiri andu akuria Nyeri ati orona riu ni tucoketie ngatho muno. The immediate family nyina wa Chege na andu aku na aria muciaranirwo nao akuria Gitugi na ciake othe onenyu mukire ngatho tondu mutina tuhe ihinda iritu ni muratuhuthiirie uhoro uyu na njira nene muno na muratuhe mweke wa kumutungata tondu andu manenda gutungatwo na mageka atia no riu o matina turituhiria wira na hanini maratuheire mweke ni iria iragwo uria mukuona ona muthenya uria matanyite ati no tugie mathiko achidiko ni mendaga tuhurukanie o Saturday tondu hi marigagwo maundu maya mangika ni megwika ria twa requestire ati no mwende turugie moke Tuesday. They never complicated this. They made it so easy and we want to thank you so much. Gogo wa Karaja murata wakwa, thank you so much for giving us a platform nene ogwo ona umuthio tuhete platform nene ugatwe platform nene nigetha tuoneke thi yothe tumenyeke wira uria turaruta haha ona ke Ngai wa muya kurathime na gwike wega. We really appreciate. Shukuru wa Gaitheri, please, thank you very much. Nijwe mwana tukiririria rimwe tutari na mbeca na rimwe ciana igakorwo itari heirwo na mugatukiririria muno na mutire mwatu igatira ciana kana mugatwira ati mutikenda kumona ringi ku mumukire ngatho citu muno muno mokeria no muthi no mukite ku recognize that indeed aya ni arutu anyu na ni mukwenda kuma support. We don't take it for granted. Mwarimu ni tui mwe holiday but you also made it together with the class teacher wa kairetu gaitu to make sure ati ni mwoka kinyagia muthi inyuothe muigwa ni mucokeirio ngatho. Please tageithiria mundu ucio ki umucokerie ngatho at a very personal level umwire ni thank you o kaundu karia angikorwekite umwire ni thank you na thank you na thank you very much. Twarikiriria haha ukotariria uria ngwenda kuga ni wanyita na ihenya. Thank you. Uyu ni mwanake mugi no nake ni mwanake mugi na ni mwanake niwe kwiriirwo ni master na njira nene muno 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 tondu ni watuheire mweke ucio na ni njui ni ageria gwiciria ni atia tugwika no ni tukwenda kumwacua ati baratha ndiguthira ni guthie na mbere. Asante. Thank you. Nikaitu muhuriro hiru wega achidiko nikire rimwe wenaga tukienda kurugama haha taru hena mundu wanyona ndithikirite haria agotha miti itatu ndamuria ki ndabona no ngaragu riu achidiko ni ndina miti mutumo na matano wakwa tondu wanjetikiria njarie haha ndaguthongiri ithatu haha njikarite oro haria. Reverend Jane wa muita we kuria buru wa UK ni ndagucokeria ngatho na ni wanjetia namba ya Martin ndukanyume thutha ndaheana namba yaku nayo ikirio kindu ni tugutigo na achidikoni. Tutie na maundu maingi muno tugwika tigo gucokia ngatho na toguo Jimiga Faith na committee yanyu ya family wira uria murarutire ni wa goro muno. Ngai witu amurathime ni njui muratunganaga na tugitugweta maria mwikite haha tutingirikiriria tondu we ni urama representaga. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Toima haha kwa master ti kunene muno mucii tuguikuruka oro haha barabara-ini tukire nduka-ini mwena wa Kianda koguo ni handu tungithie maguru na riu hau ringi no twage gukorwo ati ngari na mundu gwitwo Grace wa kuria Kanyenya-ini nake mwamukire ngeithi ciake ni nguriganirwo ni hau. Thank you very much. Koguo tuguthie kuria mucii koguo tuguthie thutha wa ndeka ithano kamwira ngari gukinya hau uguo tugukorwo tukinyite hau mucii
twathie hau mucii niho tuguthie kurira irio hau ni twanyitana no hena maundu tukurumirira ithuothe ni turathie mathiko na twathie mathiko ithuothe ni tuguthie irima-ini hau ni twanyitana tucokete guthie mathiko achidikoni twathie andu aya angi tugathie irima-ini no gugatigwo andu angi mehema-ini makiria ithui tugithikana mutugo ucio ni muonete guku ndukuria nginya nie njuge ni twarikia guthikana turathire handu achidikoni ni njugaga mutumia aregaga tia hindi tu irima-ini no tiri turaikia njikirira irio ndenda kumeria dawa ati nameragia dawa na nyama guku kumeria na githai na tutirathaka nawe haya tucokete guthie mathiko twathie mathiko tugathie irima-ini twathie irima-ini mundu ti wa family ona matietanitio na mundu ucio ukuite akaringika akoyo agatindikwo agatwaro nyumba ati athie akahorere kuu guku waringika na nduri wa family andu a family ni tumoi turakwanura mbara tuguikurukia mukondo-ini wi hau na tutirathaka nawe ithui turakuhura mbara uterigite kuhurwo ni mundu guku tutirenda ithako ithui guku achidiko ndiraria gikanitha witu tutirathaka nawe tugukuhura na uthi mwena uriku koguo tuthie kuu tuteithiririe achidiko ni na kanitha witu tumateithiririe turute wira ucio na kahinda kanini muno turikie hau tume hau nja tuke turiane andu a family aya ni atana muno hena kanyamu matuigeire hau nigetha tuke turume na tuthie na mbere tukirikiriria twarikiriria ni tukwenda ku request ageni aitu ni tondu uria turendanite na master no uria arari witu ni tu requestite mikawa iria yothe iguku imuhe irio inyuothe mwaga kuiganiria twina cio we urabatara kuingira mukawa ukaria no warikia urihe warikia wiki atia urihe tondu we weka atia koguo warikia urihe riu tutwarithanie na njira njega mutige twakuria economy guku aiko hena mundu rendia nyanya hare rekei tumugure tiguo tutige economy no ni yathie wega na ni yarikirira wega na ni twanyitanira na njira njega koguo tuthie tuhurukie master na gitio kiu giothe na chidiko ndi no ndugiguongerera uke turikiririe nigetha tuthie ro haria mucii. Thank you so much. Ni wega riu tuguthio inyue mwarutithanagia wira nake mukumoya mukinyie haha nayo family imwoe imutware ngari-ini na arikia kumutwara ngari-ini nayo tugimutwara irima-ini riu ni kanitha to niguo gwathire na koguo ngohoya turugame mwathani Ngai mwena hinya wothe twaguthaitha wetike gutuma ati maundu maria mothe twaigua umuthe na matu maitu ma mwiri magwatanio hamwe na ngoro citu na undu wa wega waku ningi maciraga maundu mega thiini wa mithire itu na ritwa riaku rikumagio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Kirathimo kia Ngai na kia Ngai muri na kia Ngai Roho Mutheru kiroikara hamwe na inyue kiroikara na family. Pasta ndio tunangojea kuleta mwili. Maxwell.
Sawa. Kuja. Wewe ni mwenye sana. Sawa sawa sawa, pasta, shukrani. Nona wewe uketanio nakwa no agatora muoyo nejo yate mogori ale muoyo na niaka yoka ona muoyo tagathira ona ikonde ciakwa ciarĩte kwĩha nĩngamwĩonia niĩ mwene na maitho makwa kĩũmbe nĩ makamwĩra kĩhũndũ ũngĩ Kĩgo kĩna kũ? Sawa, okay ũguo. Tũtiarehire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ na ũndũ ũyũ nĩ wa ma, tũtiarehire kĩndũ kuo. Nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova acoka kũiyĩra rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Igũrũ rĩrĩtuonaga na thĩ ciothe nĩ igathira, thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩiyarĩrĩirio nĩ Ngai. Jerusalemu igũrũ ta mũingĩ agemerio mũthuriwe enoke mũnene ndaiguire nderũnyanĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra. Ndonire Jerusalemu ĩikũrũkaga mũhiki agemerio mũthuriwe harĩ no ngeki mũnene gũtũra nĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũre mũrĩakwa nĩngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra. Ndonire Jerusalemu ĩikũrũka ta mũhiki agemerio mũthuriwe harĩ no ngeki mũnene kũu gũtirĩ hekarũ ta iria twakaga gũkũ thĩ tondũ mwene wewe mwene wewe hekarũ yanyu. Ndonire Jerusalemu ĩikũrũka ta mũhiki
agemeire muthuri we harĩ no gagi mũnene gũtũra Ngai wanyu tũre mũgĩakwa ĩgamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeire muthuri we harĩ no ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira iria rĩrĩa inene rĩgakĩaga ningĩ ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa theru ĩgĩikũrũka ĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai ĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuri we ningĩ ngĩigua mũgambo mũnene ũkiuma gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ gĩtũũro kĩa Ngai gĩgũtũũra hamwe na andũ ake nake nĩegũtũũrania hamwe nao matuĩke kĩrĩndĩ gĩake nake Ngai we mwene arĩikara hamwe nao Ngai wao nake nĩarĩgiragia maithori mothe maitho-inĩ mao nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa na gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa na kĩeha ona kana kĩrĩro ona kana ruo maũndũ ma ira ma mbere nĩmarĩkĩtie gũthenga magathira nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene akiuga atĩrĩ nĩgũtũma maũndũ mothe matuĩke merũ nake akĩnjĩra atĩrĩ andĩka nĩgũkorwo ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ maũndũ macio mothe nĩmarĩkĩtie gũkinya niĩ nĩ niĩ Oliva na Omega kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ũrĩa ũnyoti nĩngũmũhe maaĩ marĩa ma gĩthima kĩrĩa kĩa maaĩ marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ ũrĩa ũgũtũũrania nĩwe ũkagaya maũndũ macio na niĩ nĩngatuĩka Ngai wake nake atuĩke Ngai wakwa ndĩrenda mũtumia akorwo arĩa akuĩ mũtumia na mũriũ ũrĩa mũkũrũ manyitithie hau arĩa mwanake wa mũkũrũ rĩu nĩgetha tũhote gũtĩĩa well our father in unity na toguo mũkũbĩti wa father in unity noguo gũtũra ũmenyereire rĩu maitũguo nĩaikarĩra gĩtĩ kĩa babaguo na kĩa maitũguo na koguo harũkia nyamũ ĩyo manyitanĩre hau nyitanĩrai hau hutiai hau metio na uge mũtarĩ woneka thĩ nake mũi tukakũnjiĩra anjiĩre tũinũke tũthiĩ tũkahurũke arata akwa na ciarĩ akwa tigwo ina thayũ mũmeneka na mũnyende niĩ no ngũthiĩ gĩtũmi ũrĩa wanjĩtirie gĩgakũnjiĩra na tũtũire twĩkĩrĩko atĩ nĩakanjiĩra nĩkuona Jerusalemu ĩrĩa acio manyitĩrĩrwo na hau sawa tuendelee Peter lakini manyitĩrĩrwo mathi na hau manyitĩrĩrwo halo we mũmanyitĩrĩre we nĩgetha ũndũ ũcio wagera mũcikeni nĩ ũguo mweheria irĩu haya nĩ sawa we Peter Gacanja Gĩthia nĩgũtua twĩte cira nĩ ũgũthiĩ ũtigane na thĩ nake Ngai waku agetĩkĩra ũguo nĩ kaba ngumo nja ũkĩra maguta ma goro marĩa manungaga wega ona mũthenya wa gũkua ũkĩra mũthenya wa gũciarwo nĩ kaba gũthiĩ gũcera mũciĩ wĩ kĩrĩro gũkĩra mũciĩ wĩ gĩkeno nĩ tondũ gĩkuũ nĩgĩo kĩninaga andũ othe na arĩa marĩ muoyo no matũũre maririkana ciugo icio matanathama thĩ tondũ mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaraga ihinda inini na yũirwo nĩ kĩeha aya ruta aya nĩ ũguo mweheriei ndaga rĩrĩa Mwathani witũ ambatire kĩrĩma-inĩ arĩo wiki nĩetirie hinya na ũmĩrĩru
wakota saita ani nĩaigire makinya makwa mothe marĩa niĩ ndagereire no mona inyuĩ mũkagerera mo na mũnyuĩre ikombe icio mwanyuĩra ikombe cia ũmĩrĩru iria niĩ ndanyuĩrĩire nĩ cia ruo ningĩ nĩ cia kĩeha na matirina thĩ na tũramenwo tondũ tũrĩa ageni na tũtiria mũcukani na tũtiria mũrathimo gĩake Ngai witũ arĩ matu-inĩ mũtikamakio manene iria irĩ mbere yanyu kana mũmakio nĩ iria inene. Yesu ni mune. Wachungaji wote ambao tuko nao tondu Ngai mwene hinya wothe nienda na undu wa tha ciake nyingi koya roho wa ndu wino itu yakua Peter Gachanja wa Githia iria turendete ni undu ucio nitwiga mwiri wake tiri-ini, tiri ni ucoke tiri, muhu ni ucoke muhu na rukungu rucoke rukungu. Twina kirigiro kiama na tiga itheru ati mundu uyu ugwitwo Peter Gachanja ni ati mundu uyu ugwitwo Gachanja ni akariuka ona mwe utagathira ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo uria ukagarura miri no itu mithuku na mwiri wake wi mwago na undu wa mawira ma hinya maria matuma atorie indo ciothe ituike ciake. Ngicoka ngeigua mugambo oimo iguru ukiuga atiri andika atiriri ukena ni aria akuo ta Peter Gachanja oria marikuwa me thiini wa mwathani gwata riu thutha uyu nake roho mutheru auge eni nigetha mahurukio maira maritu. Mwathani muigwire tha, mwathani muigwire tha, ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tio muthiri cia utuigana na utuoere mehia maitu o ta uria twagira matwiagia na ndugatware magerio-ini no utuonokie utuonokagia uru-ini. Amen. Ngai mwene hinya wothe we maroho ma andu amakua makwihokete mwathani maturaga hamwe nawe ninge we na thici aria metikitie iria ciatigana na minoga ya thi imite ikara na ikano tare na uru kuri we ni twaguthaithana manindo ni wetikite gutigithukania ndugu ino itu Gachanja na mathina ma thino na mehia twaguthaitha ati witikire na undu wa utugi waku mwega gutara uhinge andu aria thure niwe ihinda ritari iraya na utume uthamaki waku uyue guka nigetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakuo mehokete ritwa mehokete na maritwa rĩaku rĩamũre makahingerio maũndũ marĩa mega twĩrĩgagĩrĩra na tũgakenaga namo twĩ na mĩĩrĩ no itũ na maroho maitũ nene-inĩ waku ũtathiraga ũrĩa wa mĩĩrĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa nĩwe kũriũka na ningĩ nĩwe muoyo ona ningĩ ũrĩa wothe ũkwĩhokete ona akua no agatũũra muoyo ona ningĩ mũndũ wothe ũtũire akĩhokete ndagakua mĩĩrĩ na mĩndĩ ona ningĩ ũrĩa watũrutie na mũtũmwo waku mũtheru wetagwo Paulo atĩ tũtige kũigua ũũru nĩ ũndũ wa arĩa makomete me thĩinĩ waku o ta andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mekaga. Twagũthaitha twenyihĩtie ithe witũ ũtũriũkĩrie ũhoro-inĩ wa gĩkuũ kĩa mehia tũtigane namo tũthiage na mĩthiĩre ya ũthingu nĩgetha atĩ rĩrĩa tũgakua tũkahurũka thĩinĩ waku o ta tũkwĩrĩgĩrĩra atĩ Peter Gachanja ndungata ĩno itũ nĩ yahurũka na twagũthaitha atĩ na ũndũ na hĩndĩ ya kũriũka kwa andũ arĩa kwa andũ othe mũthenya wa iriũkĩro ona ithuĩ tũgakorwo tũrĩ agĩrĩru a gwĩtĩkĩrwo nĩwe na atĩ tũkaheo kĩrathimo kĩa mũrũguo mwendema kĩrĩa akarathima andũ nakĩo othe mamwendete na arĩa mamwĩtigagĩra rĩrĩa akamera ũkai inyuĩ ciana ndathime ciawa gwata ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo kĩambĩrĩria gĩa thĩ ĩtĩkĩra gũtũhe macio baba wa igũrũ we ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mũtũthaithanĩra mũtũteithia Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Rĩu ndĩrenda mũtimia ũrĩa namũteithĩrĩria nĩ anengerwo kĩrĩa wĩtĩkĩre
nigetha uhote kuhona tukona process ya maundu matano hindi iria gikuo gioka nimwe ni tugia na shock ni tugia na denial ni tugia na bargaining na ni urona ria arona makirira ni bargaining no itekera uguo ni tondu wa acceptance nigetha hone na ni wathika muthuri guo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ciana icio ci hau ciana kono ihote kunyitanira giciko kiu manyitanira giciko kiu ona ucio enda kuoya ni kerume na nigetha thengio tondu aruta giciko-ini kiu othe oyai munginyitanira giciko-ini kiu we munyitirire haya ni twakuohora ithe witu thiini wa ritwa ria Ngai ithe ikiai thiini wa ritwa ria Ngai ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Haya ni mathengio haya aria maramwita guka ni mathengio niguo ni uguo na ukirieteka grieving is part of life ni uguo mweheriai aria maramwita guka mari haha na aria maciaranĩirwo nake na andu akwa mutimia tondu hetagwo ni andu na thoni yao mushukueni ndego andu a familia mweheriai wa familia wawe karibu ili tuweze kumaliza familia kama wewe ni wa familia we are giving that chance na watu ya kanisa kwa sababu nataka muimbe tukifungulia wale watu wengine watu wa kanisa wale watatuongoza na wimbo moke maikia andu a kanitha nigetha tuthie hau alongside the family so that we can save time and be mundu wa kanitha mathi magikagia na mundu wothe ukinyetie miaka 70 tunamheshimu kwa sababu nyinyi ndio mababa wetu ndio mababu zetu tunamheshimu kwa sababu isipokuwa ni nyinyi hatungekuwa huku mundu wothe ukinyetie miaka 70 ndagatigirirwo kau no kuo turathie tondu twigukinyia miaka 40 na kendo ri wakagoni ri turorete ku turorete oku kana tiguo mundu wa ni wacio ndirahe hao watu wa miaka 70 haya leo ndenda kuhingurira andu othe naye watu ya kanisa sijui kama hii kipasa sauti itafika huko mtuongose kwa nyimbo ukai na haha ukai na haha iki kigoco ni kia baba haleluya tondu ni anyamba kumaririne maginya oge audetini ne mwathani ne dutukoraya ne mwathani oyare kogaya kaigua amwetereire ngirĩrĩire akĩnduta irima rĩa mũhoro gĩkĩ kĩroca nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambatie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aurĩti-inĩ ĩmenyete no ndĩmũgendi njetereire o mũthenya ngwendera tuoka baba
Go,
Yesu. Utawacha bibi yako utakwenda mbinguni. Utawacha bibi yako utakwenda. Yesu. Mbinguni tayari. Mbinguni tayari. Yesu. Gai wa marania. Gai wa marania. Yana tubu ina dona gai. Yana tubu ina dona gai. Yana tubu wasa dona gai. Yazoni goda ga do ga kwa. Hauke holokia. Yesu dani gae. Lewa Muhammad hiyo. Wadi bana geriro. Yesu dani gae. Ige na gana go. Ado digwana. Yesu mandani gae. Mandani wangu jagani dawa. Go. Ayo hidup aku. Hari dia. Enak gila. Lagu dia sama. Lagu dia lagi. Nah dia jadi jago. Memang juga. Jadi jamnya. Gai tadi malam kami gai. Dewa tadi waiga. Dewa tadi waiga. Dina. Dewa tadi waiga. Mana? Dewa tadi waiga. Dewa tadi waiga. Maria, tiramos coro con toda esa María, tiramos coro, tiramos
Dejaga Monako, Ama, Koto Adwaga, Amadiaga, Ye Panaga Canon, Yodiore, Yes, Yakumagia, Yadana Toria, Idwa, Jaga, Karaku, Tagaya, Yana, no, Ticana, Koduko, Toto, Quaja, I am not going to I'm toga vie toga kaneon toga batineki eka iwa mwana ke ega samaki tonya balira negwa biajak aki gato ito ya tule yo barune ika patira inya aki gato so ya meruku na ya meiria inere na dore na igwe tuoke maine akio negetheru na kelema kena na gokaire na kere maine keue na rwembo ana agato makaine rwame amo na aria meba betana ine makagoba na lekae Negocia na muadade, musa de inyora, dere maka koyo, mach. Otuaga kana, a ver, abuana, a la rumate, agua, yetiga kuga, babane, Petasakia, Gavaku, you got never, oh, you do it. Natanaya, Maro, Mata. Igarigo, Nakuga never. Toto never dira, Idagaro, Tokoragia. You toka, Aquanura Jeria. Now, okay, I don't know, Mother. Go Mama, get with her. But don't go on. Arataco, no more. Let you on Nigeria. What do you want you, Monanda? What's your daughter? Noah. Ikagai. But in the time, I will leave. Todo pau ya yo magai. Eka taiga madani dokaria you never. Eka di mage eka kera ke baba. Eka ka dosia kago. Dotiga dia ko igua karu beta kai. Yele taima abara di wadena Guadani dokaria you left. Yoga di mage kekera kababa. Totiga iria Amwasika. Totiga iria Totiga iria nĩ wega nĩ gũkinya haha ndĩrenda pastor na deacons aya mokire na evangelist muhande mũtharaba ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Gacanja. Pastor akorwo arĩ mbere arĩ gatagatĩ mũnyitĩrĩre mũhande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩ andũ aingĩ maragia ndeto cia mũtharaba ũyũ wa Idi, makauga atĩ Idi ĩkoragwo na mĩtharaba ĩtatũ, na niĩ ndinona twahanda mĩtharaba ĩtatũ. Twahanda mũtharaba kĩ? Mũtharaba ũmwe. Kanitha wa Idi ũyũ mugaga wambĩrĩirie 1920, na hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie 1920 kanitha
wa AIPCA waumire harĩ thĩinĩ wa kanitha wa Orthodox. Ũngĩthiĩ thĩinĩ-inĩ wa kũrĩa Jesu athikĩtwo ũgũkora mũtharaba ũyũ, tondũ kanitha iria ciothe cirĩ thĩinĩ wa East Europe ikoragwo irĩ cia Orthodox na ikoragwo na mũtharaba ũyũ. Koguo harĩa the Church of Nativity harĩa Jesu abatithĩirio ũgũkora mũtharaba ũyũ. The Church of Scripture ũgũkora mũtharaba ũyũ. Wathiĩ kũrĩa kũrarwo Russia ũgũkora mũtharaba ũyũ ũrĩ haha ũguo. Na nĩ ũkora gĩtũmi kĩa mũtharaba ũyũ. Kanitha wa Anglikani ta wa the Lord Bishop ũcio waumanire na mwena wa Catholic thĩinĩ wa 1716 AD. Na hĩndĩ ĩrĩa twekaga church history ciothe tũkoragwo tũgĩcitha na ũrĩa cikarĩte. Na koguo kanitha ũyũ wa AIPCA warehirwo nĩ mũndũ waumĩte America, a black American wĩtagwo George Makwea. Agĩũka athiĩrĩire kũndũ gũgwĩtwo South Africa. Agĩkora mũthunjia ũrĩa warĩ kũu wetagwo William Alexander BD. Na nĩwe wokire agĩthiĩ agĩetha andũ ana. Ũmwe warĩ wa Mũrang'a, ũmwe warĩ wa Nyĩrĩ, ũmwe warĩ wa Mĩrũ, na ũrĩa ũngĩ warĩ wa Kĩambu. Acio akĩmathomithia nĩgetha moke mambĩrĩrie kanitha wa African Orthodox Church in Kenya. No hĩndĩ ĩrĩa okire nĩgetha mambĩrĩrie andũ a AIPCA by then, na nĩho Bio wa Kainange maumire thĩinĩ wa kanitha wa PCA. Na nĩkĩo kũraigua kĩthũngũri kwa Wairera kwarĩ na cukuru yatongoragio nĩ kanitha wa AIPCA. Na kũu nĩkuo gwathiaga andũ mathomithagio nginyagia theology. Na koguo makiuga kanitha witũ ndũgwĩtwo African Orthodox Church, ũgwĩtwo African Independent Pentecostal Church. Na warĩkia gwĩtwo ũguo 1953 ũkĩambĩrĩrio gwĩtwo African Independent Pentecostal Church of Kenya. 1970 ũgĩcenjio ũgĩtwo African Independent Pentecostal Church of Africa. Rĩu nĩkĩo mũigua nĩ AIPCA. Ta ũguo na itambaya ici ũguo gwathire. Thĩinĩ wa kanitha witũ wa AIPCA nĩ tũrĩ mũtugo, tondũ kanitha wa Indi ũtongoragio nĩ maũndũ matatũ. Ũtongoragio nĩ liturgy, ũgatongoragio nĩ kĩndũ gĩtagwo the Bishop Conference, na ũgacokio nĩ kĩndũ gĩtagwo the tradition. Na tradition itũ tũkoragwo nayo. Twakinya mweri wa kana Jesu Kristo agĩũka gũkua, nĩ tũkoragwo na iruga rĩa maguta matheru. Na nĩ mũronire president agĩũka Kagere tondũ mararugĩirwo Nyĩrĩ. Nĩgetha kiumia kĩu gĩothe tũgĩtaga Holy Week. Na kiumia kĩu gĩothe andũ a Katholeki magĩthiĩ na njĩra na mũtharaba. Ithuĩ kumagia thaa thita mũthenya wa Friday tũthiaga gwĩthomithia njĩra ya mũtharaba. Na nĩo tũthomaga ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ. Na tũkĩaria ũhoro wa ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ, ũgĩkĩ nĩ kĩmwe, uga kĩmwe. Ciothe igakorwo nĩ ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ. Iria ndũandũke ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ, tũngĩciga mũno ngoro-inĩ citũ, ciatũruta gũcaria mũkũri ũrĩa watũkwĩrĩire mũtĩ igũrũ. Nĩ mwakĩnyita? Haha nĩho handĩkĩtwo INRI. Haha nĩho harĩ na magũrũ make. Gaka inamĩte nĩ footrest. Athecwo nĩ athunire kũgũrũ. Na Jesu Kristo nĩ athikirwo nĩ arutirwo. Nĩkĩo thĩinĩ wa mũtharaba Jesu Kristo ndarĩ ho, tondũ nĩ aumire. Na thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, thĩinĩ wa Korintho 1 wandĩke 1 Corinthians 1:18 ĩtwĩraga naguo andũ arĩa marĩ njĩra ya rĩũrĩro-rĩ, ũhoro wa mũtharaba-rĩ nĩ ũrimũ harĩo. No arĩa marĩ njĩra ya ũguni-rĩ, ũcio nĩguo hinya wao. Na koguo toguo Gacanja honokete, na ithuothe tũhonokete. Our power is derived in the cross. Bwana apewe sifa. Na rĩu ngwĩciria inyuothe nĩ mwarĩkia kũmenya ũguo. Rĩu ndĩrenda ihũa rĩa mũtharaba rĩnengerwo atimia aya marĩ na itambaya rĩũke haha hakuhĩ. Nake mũtimia akorwo akuhĩrĩria ihũa rĩa mũtharaba. Namo mahũa macio makorwo makĩgayanwo ihũa rĩa mũtharaba.
macio mako makiganwo munyita haha muri aiganona tini muranengera ni inywe muroya muige amwe mwena ucio we maitu rekurathi ate amwe mwena ucio aria angi mwena uyu ni munyitanire uguo ni hau mutharaba mutimia ihua ria ngoro nacio ciana ikorwo ikehariria ihua ria ngoro kai mathire kumahura ni kumonete maya mangirauga matuike ma kuheanwo ihua ria ngoro rinengerwo mutimia wa Gacanja mahua maturirikanagia gituro igirira thiini wa itwa ria Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru mahua matuonanagia itwa ria gĩkengi rĩrĩa rĩatũrĩtwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa Isaia 40 wathi gũthoma thĩinĩ wa Isaia 40 mũndũ akira akĩnyaukaga agĩcoka na thĩ ũguo nĩguo gĩtũro gitũ gĩikaraga ihua rĩa ciana icoke hau thutha children nĩgetha tũcũcũtũke arĩa maramwĩta guka nĩo magũkorwo hau thutha igĩrĩrai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru arĩa maramwĩta guka wale walikuwa wanamuita babu mtoto haya twina comrade ake akagoni mahone maige comrade ake the comrade you have the red here to read comrade mena ihua rimwe the comrade are there so that they can also pay their respect igirirai hau these are their comrade forever you will be in our life igirirai thĩinĩ wa itwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru arĩa angĩ metanĩtio nao nĩo twatigia ihua rĩmwe arĩa metanĩtio nao rĩngĩ acio nĩ arĩa Nyĩrĩ kũrĩa kwa Ashidiko ni witũ Mũritũ arĩa metanĩtio nao marĩ hakuhĩ watu ya Nyeri kuna uga yenyu hapa andũ a kũrĩa Gĩtaro moke maigĩrĩre ni haya mahua maya jugire maheano mahua maya jugire maheano kama wewe uko na ua dada leo mahua maheano nikana mundu wothe we na ihua akuhererie haha mundu wothe we na ihua akuhererie haha athia handete mathi mahandete muthiurukerie Deja cia kugai gĩkũgoca mũthamaki nĩ ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩatĩkĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda nĩguo ndĩinanya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno endelea arĩa makũnyararĩte ona korwo matũraga hinya na ũhoti waku wabokogema ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ndarajude gochaga
na koro matora gyo. Hey, help space. Oh, ne kote. No kuka mageuka. Hi, what? Yes. Hey, no more. Ai con no que mueve, na na. Gai anda no to go na na. Ya go na na. Gai no to go na na. Gai no to go na na. Gai no to na. No na na. Hey, quiet, no go na na. Hey, quiet, no na na. So, yo trano Jara gaida madrine kiugo inekana Oreiro leu netwala thima mutharaba uyu na Resurrection Garden ino ya ndungata yaku Gacanja thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana apewe sifa. Rekei tuge kĩrathimo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru gĩikare hamwe na inyuĩ na twane hamwe na inyuĩ kĩmuoneke na kĩmũcenjerie mathĩna manyu na maũndũ manyu rĩu ona tene na tene. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre kwagĩra nĩ ũndũ waku nĩ tondũ ũtangĩũkire gũtingĩagĩrire. Ngai amũrathime mũgĩcoka na mũgĩe na maũndũ mega. Na tondũ nĩ ndauga kĩrathimo ndauga ona irio iria ikũrĩo nĩ hoere nĩ ndathime nĩ njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Kwaheri.